Tũrakwambararia nĩ tondũ wa ũtugi waku, tũragũtĩĩa nĩ tondũ wa hinya waku, ona tũgakwenda nĩ tondũ wa riri waku. Thengiũ mũthĩnjĩri mũnene, kuma hĩndĩ ĩrĩa mĩrango ya nyũmba yaku ĩhingũrirwo, Mwathani, nĩtũkuonete wĩ wa mwena witũ. Mwathani, nĩtũkuonete wĩ hamwe na ithuĩ. Mwathani, tũkuonete kĩgongona kĩa matu-inĩ, na nĩkĩo rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ twĩ hamwe na ndungata ciaku, mũthĩnjĩri mwega, arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa nyũmba yaku na arĩa tũnyitanagĩra nao. Mũthamaki wa thayũ, tũrambararia moko maitũ tũgagũthaitha, mũrĩithi mwega, wĩtĩkĩre Ngai Ithe witũ no twĩtĩkĩrie mũthamaki ũkorwo hamwe na ithuĩ, ũkorwo hamwe na ithuĩ na ithuĩ tũkorwo hakuhĩ nawe. Ũtũtuge ũrĩa ũkwenda na ũtũrathime ũrĩa ũkwenda, ũtũhũthĩre ũrĩa ũkwenda kĩgongona kĩa matu-inĩ. Macio nĩmo mathaithana marĩa tũrĩ namo, mũthĩnjĩri mũnene, nĩ tondũ gũthaithana nokuo kwama, mũthĩnjĩri mwega, nĩ tondũ nĩ gũtũmaga maũndũ maingĩ magĩrĩre. Mũrĩithi, tũgatĩĩa rĩtwa rĩaku we ũiyũrĩtwo nĩ tha kĩgongona, tũgatĩĩa rĩtwa rĩaku we ũiyũrĩtwo nĩ hinya, mũthĩnjĩri mũnene, tũgatĩĩa rĩtwa rĩaku we mũnene wa Isiraeli, tũkarĩambararia mũno tondũ nĩ itheru. Mũthĩnjĩri, kuma mahinda marĩa twĩrĩgaine twĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ, Ngai wa ngai ciothe, nĩ tũkuonete wĩ wa mwena witũ. Kuma hĩndĩ ĩyo, mũthĩnjĩri mwega, nĩ tuonete guoko gwaku gwa kũhonokania. Nĩkĩo tũrakwĩra nĩ wagĩrĩire kũgocwo, nĩ wagĩrĩire kwambarario, nĩ wagĩrĩire gũkumio. Mwathani, ndũrĩ hĩndĩ ona rĩmwe, Ngai wa ngai ciothe, ũrĩa watera mathaithana marĩa ũthaithagwo nĩ ndungata ciaku thĩ, ona maithori marĩa ndungata ciaku ikũrĩragĩra igĩgũcaria, ndũrĩ wareka morĩre thĩ kĩgongona. Nĩkĩo tũracokia ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Twĩ thĩinĩ wa nyũmba yaku kĩgongona kĩa riri, twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku we ũiyũrĩtwo nĩ tha, twĩ harĩa mũthamaki wa athamaki ũtuohagĩra mehia, twĩ harĩa twambararagĩria kĩgongona, twĩ harĩa Ngai wa Ngai ũiguagĩra mathaithana, twĩ harĩa ũiguaga mahoya ma andũ aku, twĩ harĩa mũthamaki wa thayũ ũtũthondekagĩra nginya njĩra iria tũkũgera. Mwathani, nĩ tũragũcokeria ngatho rũcinĩ rũrũ nĩ tondũ we wĩ mwagĩrĩru mũno na wĩ mũtheru mũno. Mũthamaki, wĩ mũigua tha, wĩ mũtugi, wĩ mwĩhokeku kĩgongona, gũtirĩ tawe, mũthĩnjĩri mũnene. Thengiũ nĩ gũtũrokeria wega waku rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Thengiũ nĩ gũtũrokeria ũhoti waku rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Thengiũ nĩ gũtũrokeria riri waku rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Thengiũ nĩ gũtwenda rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Tũraiga gũtirĩ na Ngai ũngĩ tawe, tũraiga gũtirĩ na ithe ũngĩ ta waku, tũraiga gũtirĩ na ũhoti ũngĩ ta waku, tũraiga gũtirĩ na ũtheru ũngĩ ta waku, tũraiga gũtirĩ na ũhoti ũngĩ ta waku. Nĩkũhoyaga mũthĩnjĩri mwega, wĩtĩkĩre Ngai wa ngai ciothe indo ciaku cia wĩra iria ũrutaga wĩra nacio, gũtikagĩe ona kĩmwe gĩgũtwagarara. Mwaki waku wa Roho Mũtheru ũgĩe na ithuĩ, Ngai wa ngai ciothe, ũtuage na ũcine magongona mothe ma nduma. Mũthĩnjĩri mwega, ũtuage macoki mothe ciana ciana citũ onayo. Ngai wa ngai ciothe, mwaki waku ũmĩtuange. Mũthĩnjĩri, tũrakũhoya nawe mũthingu na gũgũthaitha, Ngai wa ngai ciothe, tondũ nĩ tũĩ mathaithana nomo matũmaga bũrũri wagĩrĩre, nĩ tũĩ mathaithana nomo matũmaga athuri magĩrĩre, mathaithana nomo matũmaga atumia magĩrĩre, mathaithana matũmaga anake na airĩtu magĩrĩre, ona ciana cia tũhĩĩ, ona athĩnjĩri aku. Ngai wa ngai ciothe, nawe tũmaga magĩrĩre nĩ tondũ wa mathaithana. Na rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ tũragũthaitha na ndungata ciaku arĩa marĩ gũkuhĩ na kũraihu kĩgongona, tũroretie mothiũ maitũ na igũrũ, twambararĩtie moko maitũ na igũrũ na kũrĩ we wee igũrũ. mũno, Nimeguza hii column na nikarealize kũrĩ itaanguka. wewe hinya mũno, na kũrĩ wewe ũhoti mũno. Tũkiuga wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru. Hapa Tũkiuga wĩ mũthamaki, wĩ haikuwa imeshika mũthamaki, hapa, wĩ ilikuwa imeshikilia mũthamaki. temporary na ikaanguka. Ikiguza kidogo tu ni kuanguka itaanguka. Wamĩhothirie kũgerera wĩra waku, ũkĩmĩhothia kũgerera ndungata ciaku, nĩkĩo tũrambararia tũgĩgũthaithaga mũthamaki mũnene, wĩtĩkĩre Ngai wa ngai ciothe, magũthĩnjĩre ũrĩa ũkwenda mũthamaki, makũrutĩre wĩra ũrĩa ũkwenda mũthamaki, makwamũranĩrie Ngai wa ngai ciothe, magongona maku mamometĩrie mwaki, namo magongona ma mwaki waku mũthamaki, mamakĩrie ũbumba mũrĩithi mwega, nawe wĩtĩkĩre mathaithana mao, ona magongona mao mũthamaki. Nĩtwagũtĩĩa rũciinĩ rũrũ, nĩtwagũtĩĩa rũciinĩ rũrũ, nĩtwagũtĩĩa rũciinĩ rũrũ. Tukiugaga nĩwe mũtheru Ngai wa ngai ciothe, igũrũ rĩakuo mũthĩnjĩri mũnene, tũgakũhoya nĩ tondũ wa wĩra waku. Tiga nĩ wĩra waku Ngai tũngĩathirire tene Baba, tiga nĩ wĩra waku Ngai tũtingĩraina rũrũ Mwathani, tiga nĩ wĩra waku Ngai wa ngai ciothe, ũkawenda mũthĩnjĩri mũnene, na ithuĩ ũgatwenda Ngai wa ngai ciothe, na ũgatwendithia wĩra waku. Tũtingĩhithĩka hitho ndũngĩhithĩka hitho harĩ ithuĩ Mwathani Ngai witũ. Nĩtuonete hinya waku Ngai wa Isiraeli, nĩtuonete ũhoti waku gatũrũme ka ũthingu. Nĩkĩo tũtingĩkirĩka kuga nĩ ũhotaga Mwathani, ona korwo bũrũri mũgima ũguo gũtirĩ Ngai, ithuĩ tũrĩ kuo Mwathani. Ithuĩ nĩtũkuonete kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai, koguo tũtingĩkirĩka kuga ndũhotaga. Nĩkĩo tũrokete rũcinĩ rũrũ rũnene ũũ Mwathani, ũka gũkwambararia Mwathani, ũka kuga nĩ ũhotaga Ngai. We wĩ kĩhoti wa mothe Mwathani, nĩtuonete hinya waku Ngai, nĩtuonete ũhoti waku Mwathani. Tũkũmathagia nĩ tondũ nĩtũĩ nĩwonekaga Ngai, tũkũgocaga nĩ tondũ nĩtũĩ twakũgoca nĩtũrathimaga Mwathani. Nĩtwagĩũka rũcinĩ rũrũ gatũrũme ka ũthingu, ũka gũkwĩra we wĩ Ngai, ũka gũkwĩra we nĩ ũhotaga Mwathani. Nĩtuonete gũtwĩkĩingĩra ciama Ngai kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani, nĩkĩo Baba witũ tũragũcokeria ngatho. Nĩtuonete Ngai maithori maitũ ti ma tũhũ, twanaita maithori kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani, tũkona ũhotani waku Mwathani. Akĩtuokire ngoro citũ cinamĩte Mwathani, tũtingĩahotire kuga nĩ ũhotaga Ngai, no rĩu twanĩrĩra tũkauga nĩ ũhotaga. Tũtingĩkirĩka Ngai witũ, ona korwo twerwo tũkire tũtingĩkirĩka. Mawega maku marĩa ũtwĩkĩire nĩmo matangĩtũma tũkirĩke Mwathani. Nĩkĩo nĩtũkwambararia rũcinĩ rwega Mwathani, twakwĩra we wĩ Ngai mwĩhokeku, wĩ Ngai mũtugi Mwathani, wĩ Ngai ũtuohekanagĩra hĩndĩ ciothe Mwathani. Rĩu Ngai witũ twagĩũka kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai, ũkũrehera mabataro maitũ Mwathani, marĩa matwagithĩtie hinya Mwathani. Tũkĩneana bũrũri witũ moko-inĩ maku Ngai, maũndũ marĩa marĩ kũu Ngai we nowe ũkũhota Mwathani, nĩ tondũ mathaithana nĩ mahotaga Mwathani. Gũtirĩ ũndũ kumaga na thutha Ngai wa Isiraeli, gũtirĩ ũndũ wĩkĩriga kũrĩ we Mwathani. We watũũre ona tũrĩ nda cia aciari aitũ Mwathani, koguo Ngai witũ nĩwe ũgũtũrũĩrĩra na ũtũrũmbũiye Mwathani. Ngai witũ twanarĩrĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani, tũkĩrĩra nĩ ũndũ wa ciana citũ Mwathani, na nĩtuonete ũhotani Mwathani, nĩtuonete ũhotani mĩciĩ-inĩ itũ Ngai, nĩtuonete Ngai ũgĩka maũndũ manene mawĩra-inĩ maitũ Mwathani, ũrĩa nĩtuonaga ta ũtahotaga Ngai, no Ngai witũ rĩu nĩtũkuonete Baba, nĩtũkuonete gatũrũme ka ũthingu. We wĩ Ngai kĩhoti wa mothe Mwathani, wĩ Ngai witũ rũcinĩ rwega Mwathani, tũka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire. Twanokĩra tene tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ Ngai, twanokĩra ona tũgĩthiĩ maũndũ-inĩ matagĩrĩire Mwathani, no ũmũthĩ tũkĩrĩte tũke nyũmba-inĩ yaku Ngai, nĩũni cigĩkũgoca na ithuĩ tũkwambararia nacio Mwathani, cikiuga nĩ ũhotaga na ithuĩ tũkauga nĩ ũhotaga. Nĩ mawĩko marĩa twĩkĩire Mwathani, gĩtũrathime hamwe na kanitha waku Mwathani, tũrathimĩre kĩgongona gĩkĩ Mwathani, gĩtũrutĩte kũraya Mwathani, angĩ tũtiakũĩ Mwathani, tũtiũĩ nĩ ũhotaga Ngai, no kĩgongona gĩkĩ nĩgĩtũrutĩte Mwathani, nĩgĩtuonetie Ngai witũ ũrĩa tũbatiĩ gũkũgoca na gũgũtĩĩa Mwathani. Tũtiũĩ gũkũhoya, tũtiakũĩ Mwathani, tũtiũĩ ũrĩa ũgocagwo Ngai, ona tũtiũĩ gũkũmathia Mwathani, tũtiũĩ atĩ no tũroke kĩgongona-inĩ gĩaku rũcinĩ rwa tene, tuokaga kĩgongona-inĩ tarĩ mũtugo Mwathani, no rĩu nĩtũmenyete Ngai witũ atĩ ti tũhũ gũkũmathia Mwathani, ti tũhũ Ngai witũ, ti tũhũ gatũrũme ka ũthingu. Nĩtuonete hinya waku Ngai, tũgĩgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kĩgongona gĩkĩ Mwathani, tũkĩneana bishop moko-inĩ maku Ngai, ona tũtiamũĩ Mwathani, ona tũtionete TV-inĩ Ngai witũ Mwathani, no nĩ tha ciaku Ngai ũgĩtwathĩrĩria magũrũ ndũngĩgirĩka ona korwo moiga ndũrĩ kĩgongona-inĩ mwathani niĩ ndĩtagĩire mwagai waku njũĩ Ngai nĩ ũhotaga njũĩ wĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ mwathani njũĩ nĩ wĩkaga mwathani nĩ tondũ nĩ niĩ wĩkĩire mwathani niĩ no ndute wĩra njuge nĩ ũhotaga niĩ no ndute wĩra njuge nĩ ũhotanaga mwathani ndiakũĩ ũyũ ũũ Ngai witũ no rĩu nĩ ngũmenyete mwathani nĩ nyonete kuona ciana ciakwa maruo-inĩ mwathani nĩ nyonete ũkĩrathima wĩra wa moko makwa Ngai ingĩkirĩka atĩa kuga Ngai atĩ ndũrĩ kĩgongona-inĩ wĩkuo Ngai wa Isiraeli nĩtuonete hinya waku Ngai nĩkĩo tũragũcokeria ngatho ũkĩrehe ndungata ciaku moko-inĩ maku mwathani oi Ngai witũ twana makora twĩna maruo mwathani twana matwarĩra mabataro maitũ mwathani matirĩ matũcokithi mwathani matirĩ matũma ngoro citũ ciname twana moria ciũria Ngai mwathani ĩndĩ mwathani twana moria no nĩmo magatũcokeria na ũũgĩ nĩkĩo tũramwĩra Ngai witũ marathima mwathani mekage maũndũ mega na ma ũtugi Ngai witũ rĩrĩa me maruo-inĩ Ngai witũ monekanagĩre na kũrĩa twanatũma ngoro ciao ciname mwathani tũrekere Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha tũtioĩ mwathani tũtioĩ kũmarĩrĩra nĩ ũũru Ngai tũrekere Ngai wa Isiraeli maguta maku mwathani Ngai witũ marĩa maitĩrĩirie gatũrũme ka ũthingu manatwarĩrie kĩrathimo Jehova Jire na tũgakona kĩrathimo kĩu gĩkĩruta wĩra mĩtũrĩre-inĩ itũ Ngai witũ kĩnake maũndũ ma ũtugi na ma ũthingu mwathani ndũkanareke mwathani ngoro ciao cikaina motungata-inĩ ũyũ mwathani mekĩrage hinya gatũrũme ka ũthingu mongagĩrĩra ũũgĩ gatũrũme ka ũthingu nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mwĩhokeku ona ithuĩ twĩ ta acirika mwathani twerehe moko-inĩ maku Ngai tũhe ũũgĩ Ngai wa Isiraeli wa gũgũtungata tuonie mwathani ũrĩa tũrĩkũhoera mũthamaki wa thamaki tuonie Ngai witũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũũgĩ Ngai mwathani gwaku gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ mwathani nĩ ithuĩ tũremagwo nĩ gũgwĩtia Ngai tuonie ũrĩa tũrĩgwĩtagia mwathani tuonie Ngai wa Isiraeli nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtugi tũrĩkwĩra Ngai witũ tũrathime no tũrathimĩre ciana citũ mwathani gwate ihinda-inĩ rĩrĩ Ngai witũ ciana citũ cirahũthĩrwo ũũru mwathani twagũthaitha Ngai witũ maikũrũkĩrie ũũgĩ ũrĩa umĩte gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũthamaki nĩtwaraga ciana citũ kũhũthĩrwo ũũru Ngai nĩtwaraga mũthamaki wa thamaki oi Ngai witũ mahe ũũgĩ wa gũtaũkagwo rĩrĩa marahũthĩrwo ũũru mwathani nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mwĩhokeku twĩrirĩirie gũgũtungata mwathani twĩrirĩirie gũtwarana nawe mwathani twĩrirĩirie gũkinyũkithanagia nawe mwathani tũnyitage guoko gatũrũme ka ũthingu nĩguo tũkagera njĩra-inĩ iria ciagĩrĩire mwathani mwathani tuone tongorie tũgakora kũrĩa gũtagĩrĩire Ngai gĩtũnyitage guoko gwaku mwathani tũnyitage na guoko gwaku Ngai nĩguo tũgathiĩ na njĩra iria ciagĩrĩire oi Ngai witũ reke tũtige gwĩtongoria reke twĩtĩkĩre gũtongorio nĩwe mwathani nĩ tondũ we gũtirĩ hĩndĩ ũgatũhĩtithia njĩra oi Ngai witũ nĩ twagĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtwarahũra rũcinĩ mwathani ũgatũrehe kĩgongona-inĩ gĩaku nĩ twakenio nĩwe Ngai witũ nĩ tuona hinya waku mwathani nĩ tuonete ũhotani waku Ngai ti wĩra wa tũhũ mwathani kũroka kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai ũka gũkũmathi mwathani tũkĩte twĩna agenda ĩmwe tu o gũka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire o gũka gũkwĩra nĩ wega baba gĩtũrathime mwathani gĩtuĩke maũndũ ma ũtugi mwathani o kĩrĩa ũmwe witũ erirĩirie mwathani coka gũtuĩka wa kũmũhe mwathani nĩ tondũ we wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mwĩhokeku oi Ngai ndũkanareke tũkerira gũtungata ndũkanareke tũkona tarĩ wĩra wa tũhũ Ngai nĩ tondũ we wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mwĩhokeku rũcinĩ rũga Wega-inĩ waku na wa mũrũguo Jesu twahona twacokia ngatho. Amen, amen. Baba wa matu-inĩ, ndathengerera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene gĩkwĩra gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa kũrarania hamwe na ithuĩ ũtukũ wa nduma Ngai. Moko-inĩ maku Mwathani, ngĩhoera akibishop Mwathani nĩ ũkĩona nĩ agĩrĩire Jehova atũhe handũ tũke gũgũthaitha Ngai. Ndaneana ngoro yake na kũrĩ we rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Cũthĩrĩria wĩ nao mũthamaki ĩiname nĩ tondũ wake Ngai. Wotũmaga mbeca mũthamaki ciume mĩena na mĩena, nĩ tũĩ nĩ tũkũrũgamia wĩra ũcio Ngai. Ngai wakwa, mwathi wakwa, ithuĩ nĩ ithuĩ twĩte itugĩ mũthamaki, na nĩ tũkũhũthĩka nĩguo tũnyitĩrĩre wĩra ũcio Mwathani. Ndaneana mũthamaki service ya ũmũthĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ mbere-inĩ yaku mũthamaki, ĩtuĩke kĩonereria gĩaku na igongona rĩaku itheru. Tũkĩambĩrĩrio nĩ mũthamaki nĩ yuthi Jehova arĩa arĩ mbeũ njĩthĩ mũthamaki ũkoragwo wĩnyitĩire Ngai. Ndahoya mũthamaki harĩa marĩ Jehova maririkane magĩũka gũtungata Ngai. Rĩtwa nĩ thayũ Mwathani. Ndarĩria itĩ ici mũthamaki ciĩ mbere itũ, Baba wa matu-inĩ, kũrĩ arĩa megũrĩrwo Ngai. Baba wa matu-inĩ, ndetia roho waku mũthamake athamake itĩ-inĩ ici Jehova. Acirika arĩa othe megũka, Mũrungu ihũrĩtwo nĩ thayũ o harĩa marĩ, mũthamaki mwene hinya wothe, marehe Jehova Ngai nĩguo moke magwethe mũthamaki na makũmathiĩ. Maingĩra na mũrango ũyũ mũthamaki, mũndũ ainamĩte ngoro Jehova ũmũinamũre ngoro. Gũkũ tũkagũgũthaitha mũthamaki na kũrehe mathĩna mothe Ngai, nĩ tondũ ugĩte tũkũrehere mĩrigo yothe mũthamaki Ngai, nĩ ũgũtũhurũkia. Nĩ ndagĩgũthaitha wothe ũgũka mũthamaki arwarĩte Ngai, ndũkareke inũke atarĩ mũhonu mũthamaki. Angĩũka mũthamaki ngoro yake ĩinamĩte, mũthamaki ũihũrĩtwo nĩ thayũ, ũtuĩke wa kũhonia ngoro ĩyo, Mũrungu ũihũrĩtwo nĩ thayũ. Ndetia ndarathima mũthuri wothe ũgũka gĩikaro-inĩ gĩkĩ, mũtumia mũthamaki, mwanake ona mũirĩtu Ngai, ona hamwe na ciana nini Ngai. Tũkĩambe tũgĩathĩrĩria wendo waku na thayũ waku ũhoro wa service ya mbere mũthamaki ya athuri, ona ũtuĩke mũthamaki wa kũmarathima na kũmeka wega hamwe na atungatĩri arĩa matungataga Ngai. Thengio gatũrũme ka ũthingu, ona service ya kerĩ Ngai ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Twetie roho waku mũthamaki athane Ngai. Ngai mwega, ndaneana Lucy mũthamaki Njoki na nĩwe senior pastor witũ Ngai. Thengio nĩ tondũ nĩ ũmũrĩithĩtie na ũkamũmenyerera Ngai. Baba wa matu-inĩ, ndarĩ anoga nĩ wĩra ũyũ Mwathani arutaga mũthamaki erutĩire Ngai, nawe roho waku mũtheru ũkamũteithia Ngai. Mabataro make mothe mũthamaki nĩ ũmoĩ, ndamũneana na kũrĩ we Ngai, mũhingagĩrie Jehova. Angĩgagwĩta, Mũrungu ihũrĩtwo nĩ thayũ, ndũkanamũhithĩre ũthiũ waku Ngai. Angĩgagũkaĩra Jehova, ũkamũigua hamwe na mapasta marĩa me rungu wake Ngai. Ndagũthaitha tondũ marutithanagia wĩra me hamwe mũthamaki, nĩ ndakũhoya matikanamũkararie Ngai. Thengio Mũrungu ihũrĩtwo nĩ thayũ. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ arutaga wĩra mwega Ngai, ũhoro wa gũtũcokanĩrĩria mũthamaki, ona ũhoro wa gũtũma tũhote gũthaithana. Nĩ ndagũthaitha Ngai nĩ tondũ wake, mawĩra make hamwe na bamĩrĩ yake. Thengio Mũrungu ihũrĩtwo nĩ thayũ. Ona ithuĩ tũkire gĩikaro-inĩ gĩkĩ mũthamaki gũgũthaitha, ndũnogetio nĩ ithuĩ mũthamaki, na tũtikũnoga na no tũgũthiĩ na mbere na gũthaithana. Nĩ ndagũthaitha na ndagũtĩĩa, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ndahoya na ndetĩkia. Amen. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru, awa mũthingu, nĩ ndoka mbere yaku Mwathani witũ kĩroko kĩa ũmũthĩ, mũthamaki wa Isiraeli. Ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus Church, mũthamaki mwega nĩ Esther Wambui wa Mwangi mwathani. Ngĩambararia rĩtwa rĩaku na ngĩrĩnenehia mũthamaki mwega. Ngĩkwĩra Ithe witũ wa matu-inĩ makĩria ya mothe ũtũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ mwathani, marĩa mangĩgiria tũigue kĩroko kĩa ũmũthĩ tũgĩgũthaitha mũthamaki mwega. Twĩ mũhĩrĩga wa Sara na mũhĩrĩga wa Iburahimu mũthamaki wa Isiraeli. Tũrekere mwathani Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ, nĩgetha tũgĩgũthaitha rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ ũthaithĩke mũthamaki mwega. Twerekereria harĩ we mwathani witũ, tũgĩkwĩra nĩ wega mũthamaki mwega nĩ gũtũtua matigari baba itũ, tũgakorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Theophila Church itũũra rĩa Njũtha-inĩ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ awa mũthingu, tũkĩambararia rĩtwa rĩaku na tũkĩrĩnenehia mwathani, ona tũkĩrĩgoca mũthamaki mwega. Ndagũtĩĩa na ndakwambararia Ithe witũ, tũtiarahũkĩte nĩ kwagĩrĩra mũthamaki wa Isiraeli, ona ti gwĩka wega mũthamaki mwega, ona ti gũthiĩ na mĩthiĩre mĩega mũthamaki mwega, nĩ tha ciaku ũtũiguĩrĩire mũthamaki mwega. Twerekereria na kũrĩ we mwathani Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ, tũgĩkwĩra ũtũhũthĩre o ta indo ciaku mwega mwega. Ndungata ciaku guoko-inĩ gwaku mwathani, iria wamũrĩte na ũgathura na ũgaitĩrĩria maguta mũthamaki mwega. Makĩria ya mothe ngĩneana Archbishop John Gĩthire guoko-inĩ gwaku, arĩ we mũthamaki founder wa kĩgongona gĩkĩ mwathani, ndamwambararia na kũrĩ we mwathani. Mĩguĩ yothe ĩngĩikio yerekeirio na kũrĩ arĩ mũthamaki wa Isiraeli, mĩnyite ũmiunange na ũmĩhũndũre na kũrĩa yumĩte mwathani. Angĩtegerwo mĩtego baba itũ mũtegũrĩre mũthamaki mwega. Marima mangĩenjwo gwe mũthikĩre Ithe witũ wa matu-inĩ, tondũ nĩwe wamũthurire na ũkĩmwamũra mwathani, na ũkĩmũitĩrĩria maguta. Ndamũneana guoko-inĩ gwaku mwathani. Baba itũ mĩguĩ yaikio yerekeirio na kũrĩa yumĩte mwathani. Baba ikithia ona kũrĩa kũngĩkorwo gũcemanĩtio kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩ tondũ wake mwathani, gũkabangwo itĩ na metha gĩcirĩrĩrwo mwathani Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ, nĩgwekwo ũru mũthamaki mwega, mũrũagĩrĩre mbara ciothe mwathani mwega, mũhumbage itua nda mũtuage kĩriga mũthamaki mwega. Nĩndagũtĩa na nĩndakwambararia mwathani, ũkĩmũhitha ũhitho-inĩ waku we wĩ igũrũ mũno mwathani Ngai witũ itũ, nĩndakwambararia na nĩndakũgoca mũthamaki mwega, nĩ tondũ wa ndungata ona iria ciĩ rungu rwake mwathani, mekage maũndũ mega na ma ũtugi mwathani. Ithe witũ nĩwe wamamũrire na ũkĩmathura, ti baba itũ nĩwe wonire nĩ magĩrĩire gũkorwo me kĩgongona-inĩ gĩkĩ mwathani, ona igongona iria ingĩ marĩ mwathani witũ kinya nja ya bũrũri. Ndamambararia na kũrĩ we mwathani Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ, wona ũru mahithage mwathani. Rĩrĩa maragũthaitha baba witũ me kĩgongona-inĩ Ithe witũ, maheage bĩba ya gwĩtĩkĩrĩka mũthamaki mwega, nĩ tondũ nĩwe ũmamũrĩte na ũkamathura mwathani. Morwo nĩ hinya ũkamongagĩrĩra Ithe witũ, merereka ũkamatirĩrĩra mũthamaki mwega. Jehova ona kũngĩbangwo itĩ kũrĩa kũbangĩtwo rũcinĩ rũrũ makĩrutĩrwo magongona mwathani witũ nĩ ũrĩa mũru, ng'aũranagia itĩ icio na metha mwathani, marũagĩrĩre mbara ciothe mwathani cia kĩmwĩrĩ ona cia kĩroho mũthamaki mwega, tondũ nĩwe wametire mwathani Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ. Ndamambararia na kũrĩa mwathani witũ magĩgũtungata mwathani ũrĩa ũkwenda mwathani. Baba itũ githĩ tiwe ũthuthuragia ngoro citũ na meciria mwathani, arĩa matarutarutaga kiugo gĩaku kana kuongongerera mwathani. Baba itũ mekage maũndũ mega na ma ũtugi, nĩwe waugire mwathani witũ ũrĩa ũkongongerera ciugo ibuku-inĩ kana arutarute nĩ akongererwo matũhũ mwathani. Baba itũ mateithagie kuga kiugo gĩaku ũrĩa kĩrauga mwathani witũ, na ithuĩ twakĩigua baba itũ tũgagĩathĩkagĩra mũthamaki mwega, tũkahingagia maathani maku ikũmi ũrĩa marauga mwathani, atĩ Tũtikanagĩe na Ngai ũngĩ tiga we Mwathani witũ. Tũtikanagwete rĩtwa rĩaku na itherũ tondũ rĩ hinya Mũthamaki mwega. Tũhotithagie Ithe witũ Mũthamaki mwega. Ndagũtĩa na ndakwambararia Mwathani. Ngĩneana kĩgongona gĩkĩ guoko-inĩ gwaku Mwathani. Gĩkĩ tũteng'eraga kuo tũkenyitĩrĩra cia cia kĩgongona Ithe witũ. Rĩrĩa tũteng'eretio nĩ thũ tũkahũma Mwathani, tũkaga twenyitĩrĩra hĩa cia kĩgongona Ithe witũ, tũkahũmũkĩra kuo Mwathani witũ. Nĩ thengio Ngai witũ, amũkĩra ngumo na ũgoci riri na gĩtĩo. Ndaneana ona acirika othe a kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani, meke maũndũ mega na ma ũtugi Mwathani. Ithe witũ wa matu-inĩ, ona arĩa me njĩra-inĩ magĩũka Mwathani, tũnyitanĩre hamwe mahe tha cia rũgendo Ngai witũ Mũthamaki mwega. Arĩa maroka na ngari, arĩa maroka na magũrũ Mwathani Jehova, mahiũhahiũhi tũnyitanĩre hamwe Ngai witũ. Ndagũtĩa na ndakwambararia Mwathani. Thengio Ngai witũ, ngĩambararia bũrũri witũ guoko-inĩ gwaku Mwathani. Ũyũ watũmbire no tũiga kuo Mwathani witũ, nĩgetha tũkũgocithagie twĩ kuo. Ndaũneana guoko-inĩ gwaku kĩroko kĩa ũmũthĩ Mũthamaki mwega. Thamaka kauntĩ ciothe 47 Mũthamaki wa Isiraeli. Baba itũ, thamaka kona ciothe cia bũrũri ũyũ Mwathani witũ, tondũ nĩwe ũrathamaka Mũthamaki mwega. Baba itũ, thamakĩra atumia na athuri na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge Mũthamaki mwega. Weka na ũguo Ithe witũ, ngumo na ũgoci gũcokerere, nacio irathimo ituĩke citũ Mwathani Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ. Nĩ ndagũtĩa na nĩ ndakwambararia Mwathani witũ. Nĩ ũngĩthamaka mwaka ũyũ wa 2026 Mwathani Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ, ona mwaka wa 2027 tũraũneana guoko-inĩ gwaku Mwathani, ũgĩtũthurĩra mũthamaki wa mũthingu, nĩ tondũ umaga Baba witũ kwenda-inĩ gwaku Mũthamaki mwega. Mũcagũre no mũitĩrĩrie maguta Mwathani Ngai witũ, we nĩwe tũcũthĩrĩirie Mũthamaki mwega, ũrĩa ũtekũhinyĩrĩria thũ ciaku na ngĩa ciaku Mwathani Ngai witũ. Mũthamaki mwega, nĩwe twetie kuma gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene Ngai witũ, na tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, twamwĩtia Mwathani witũ, tũĩ nĩ ũgũtũhe Mwathani Ngai witũ, nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku Mũthamaki mwega Ngai witũ wa matu-inĩ. Baba witũ, ngagũthaitha kĩroko kĩa ũmũthĩ Baba witũ, tondũ ũroria atĩrĩrĩ, nũ ũtigarĩte ũragocithia rĩtwa rĩaku kana ũrarĩrũmbũiya? Reke tũkorwo twĩho kĩroko kĩa ũmũthĩ Mwathani, twĩ mũhĩrĩga wa Iburahĩmu na Sara Mũthamaki mwega, tũkĩrũmbũiya rĩtwa rĩaku Mũthamaki wa Isiraeli. Ũratwĩra tũgũcokerere Awa mũthingu, ona twĩna mehia mahana thakame Ithe witũ, nĩ ũgũtũrekera no twerũhĩrie hinya Mwathani. Tũrekere kĩroko kĩa ũmũthĩ Mũthamaki mwega, nĩgetha twĩtĩkĩrĩke harĩ we Mũthamaki mwega. Tũgĩgũthaitha rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, nĩgetha tũigue Mũthamaki mwega, tũgĩkũgoca wamũkĩre rũgoco rwitũ Mwathani. Baba witũ, tũteithie gwathĩkĩra kiugo gĩaku ũrĩa kĩrauga Mũthamaki mwega. Awa mũthingu, tũikũrũkĩrie Roho waku mũtheru Ngai witũ, nĩgetha tũruta tũrutĩke Ithe witũ, na tũkania tũkanĩke Mwathani. Kĩrĩa ũtahandĩte thĩinĩ witũ kĩhandĩtwo nĩ mũcukani kĩmunye Ngai witũ, no kĩribaribe kĩũme Awa mũthingu, gĩtikanaringũke rĩngĩ kinya Jesu Kristo agacoka kũgĩra kanitha. Kĩrĩa ũtakĩte thĩinĩ witũ Awa mũthingu, momora, na nĩgetha ũtwake kĩrĩa kĩrĩkũgocithagia Mũthamaki mwega, nĩgetha twambararagie rĩtwa rĩaku Mwathani. Tũteithie Ithe witũ gũkwĩnyihĩria na gũgwathĩkĩra Baba witũ, tondũ rĩtwa rĩaku rĩ hinya Mũthamaki mwega. Ndagũtĩa na ndakwambararia Ithe witũ, nĩ gũtũtua matigari rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, gũtwarahũra Mwathani witũ, tũgakorwo twĩ hema-inĩ ya gĩtũngano, tũkĩambararia rĩtwa rĩaku Mwathani na tũkĩrĩgoca Mwathani. Baba witũ, ndaneana kinya arĩa me nja ya bũrũri ndungata ciaku Mwathani, rũa mbara ciao ciothe iria moĩ na iria matoĩ Ngai witũ, merereka matirĩrĩre Mũthamaki wa Isiraeli, magwa marũgamie Ithe witũ wa matu-inĩ Mũthamaki mwega. Ona Ona arĩa Ithe witũ maikĩirio mĩrimũ yumĩte kuzimu Mwathani, marahũre ibarĩ-inĩ cia mĩrimũ Mũthamaki wa Isiraeli, nĩgetha marahũke tũgũtungate Mũthamaki wa Isiraeli. Ngai witũ, nĩ ndagũtĩa mũno kĩroko kĩa ũmũthĩ. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtikagĩa mũthamaki mwega tige Ngai wa Isiraeli, Isaka na Jakubu, na nĩwe witũ. Kĩroko kĩa ũmũthĩ Mwathani witũ, tũrũĩrĩre mbara ciothe cia kĩmwĩrĩ ona cia kĩroho Mwathani Ngai witũ, tũhotithie gũkinya nginyo-inĩ ciaku tũkume thutha, tondũ arĩa wĩtongoreirie matihotagwo Mwathani. Arĩa makwĩhokaga wĩ mwĩhokeku Mũthamaki mwega, arĩa magũcaragia Ithe witũ nĩ wonaga kaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Tũrũĩrĩre mbara ciothe Mwathani, rũĩrĩra ndungata ciaku Mwathani Ngai Ithe witũ. Ao mũthingu ona twageria kũmũrĩkwo na ndurumeni cia kwa mũcukani, tũtikonekana Ithe witũ, tondũ twĩ thakame-inĩ ya Jesu Kristo wa Nazareti, ũtũirigĩire na rũgiri rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Baba witũ, tũhumbe ituanda tũtue kĩriga Mwathani witũ, ũngĩona ũru tũhithe Mwathani. Kũrĩa kũngĩkorwo gũcamanĩtio kĩroko kĩa ũmũthĩ gũkĩrutwo magongona nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ Mwathani gĩa Theofilo Church itũũra rĩrĩ rĩa Njatha-inĩ, ona igongona iria ingĩ Mwathani witũ, Baba witũ Mũthamaki mwega, haragania magongona macio mothe Mwathani, ng'aũrania itĩ iria cikarĩirwo kuo Mwathani mwega, ng'aũrania metha iria ibangĩtwo kũu Mwathani, aho mũthingu, nĩgetha tũhote gũgũtungata kĩroko kĩa ũmũthĩ. Ngai witũ wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku Mwathani, twerekererie harĩ we kĩroko kĩa ũmũthĩ Mwathani, ũgĩtũtua mathanwa ma wĩra waku Mwathani. Awa mũthingu, tũtingĩhota tũtarĩ nawe, tũtingĩmenya ũtarĩ ho Ithe witũ, ona tũtirĩ ũndũ tũngĩka ũtarĩ ho Mwathani. Baba witũ, ngoro nĩ ciendaga no mĩĩrĩ ĩkaga hinya Mwathani, tũhotithie Ithe witũ wa matu-inĩ. Ndagũtĩĩa na ndakwambararia Ngai witũ, ndanenganĩra arĩa othe makomete mathibitarĩ Mwathani kĩroko kĩa ũmũthĩ Mũthamaki mwega, marwarĩte mĩrimũ ĩtiganĩte Mwathani, angĩ marerwo matirĩ maĩ mĩĩrĩ Mwathani, angĩ marerwo matirĩ na mĩrukĩ Mũthamaki wa Isiraeli. Awa mũthingu, githĩ tiwe ũratũmbire na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ? Awa mũthingu, ũratũhuhĩrĩria mĩhũmũ yaku Mwathani. Awa mũthingu, rĩrĩa ũrathecirwo mbaru na itimũ, githĩ ndũraumire maĩ na thakame? Reke matonye mĩĩrĩ-inĩ ya andũ aku, marahũke ibarĩ-inĩ cia mĩrimũ, moke tũgũtungate Mũthamaki wa Isiraeli. Arĩa merĩtwo matingĩhona, Ngai witũ rĩ, nĩwe ũhonanagia, ti ndagĩtarĩ Mwathani. Angĩ marathimwo mĩrimũ ndĩroneka Mũthamaki mwega, angĩ nĩ airumi, angĩ nĩ agũikĩrio nĩ mũcukani Mwathani. Harahũra andũ aku ibarĩ-inĩ cia mĩrimũ kĩroko kĩa ũmũthĩ Mwathani, we nĩwe ũhonanagia Ithe witũ, ti ndagĩtarĩ kana cindano kana ndawa Mwathani. Baba witũ, ona ti naci Mũthamaki mwega, arahũra andũ aku ibarĩ-inĩ cia mĩrimũ, marahũke moke tũgũtungate Mwathani. Jehova Ngai Ithe witũ, wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku, nĩ tondũ nĩ ũkũmahonia kinya arĩa matwarĩtwo nja ya bũrũri Ithe witũ, atĩ nĩkuo kwĩ ndagĩtarĩ iria ingĩmahonia Mũthamaki mwega, nĩwe ũhonanagia Ithe witũ Ngai witũ. Ndagĩtarĩ athondekanaga nawe ũkahonania. Honia andũ aku Mwathani witũ, mĩrimũ ĩngĩ nginya ĩkĩriga nginya ĩngĩ ĩrathimwo ndĩronekana Mwathani, nĩwe ũkũhonania Ithe witũ, nĩ tondũ nĩwe ndagĩtarĩ wa mandagĩtarĩ. Twerekererie na kũrĩ we kĩroko kĩa ũmũthĩ, tũkĩneana ciana citũ Mwathani witũ guoko-inĩ gwaku, cianake na cia airĩtu, cia tũhĩĩ na tũirĩtu, morĩire Baba witũ ũramara-inĩ na ũtharia-inĩ, ũici-inĩ Mũthamaki mwega, ona ũragani-inĩ Mũthamaki wa Isiraeli, angĩ ndawa-inĩ cia kũrebia Mũthamaki mwega, angĩ Mwathani witũ Mũthamaki mwega maingĩrĩte ũgũrani-inĩ wa arũme kwa arũme, angĩ wa atumia gwa atumia. Mwathani witũ, nĩ ndetia ciana citũ ũthamaki-inĩ waku kĩroko-inĩ gĩkĩ Mwathani witũ. Ũraugire Indo iria njega nĩ citũ na ciana citũ mwathani. Ũhonokio reke ũtuĩke witũ na ciana citũ kĩroko kĩa ũmũthĩ. Mwathani witũ mahonokie na ũmakũũre mwathani. Baba witũ kũrĩa morĩire mwathani witũ marute kuo ũmarehe ũthamaki-inĩ waku mwathani. Gũtirĩ mũthuri ũngĩhota kũhonokia mwana wake, gũtirĩ mũtumia ũngĩhota kũhonokia mwana wake. Mahonokie kĩroko kĩa ũmũthĩ mwathani. Anake aitũ na airĩtu aitũ na tũhĩĩ twitũ na tũirĩtu twitũ twamaneana guoko-inĩ gwaku mwathani. Ona me macukuru mwathani, magongona marĩa mararutĩrwo nĩgetha moragane mwathani. Ngai witũ matigithũkanie namo mwathani. Magongona mothe marutĩirwo kuma kusimu rungu rwa iria tũburi-inĩ thĩ nyũmũ ona rĩera-inĩ. Tigithũkania ciana citũ namo mwathani witũ. Woi Ngai witũ ririkana rũciaro rwitũ mwathani, nĩruo rũciũ rwitũ mũthamaki mwega, nĩruo ngoma teng'eranĩtie naruo mwathani, kinya twana tũnini twa ngenge mwathani. Tũririkane mũthamaki wa Isiraeli, tondũ wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru mwathani. Twaneana ciana citũ guoko-inĩ gwaku, wĩhonokanagia mahonokie na makũũre. Marĩrie Ngai witũ nĩ megũkũigua rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Ithuĩ no tũmarĩrie tũremwo mwathani, no mũgambo waku nĩ mekũigua mwathani. Ngai witũ nĩ thengio, Ngai witũ nĩ gũtũhe ciana, tũhonokerie ciana citũ mũthamaki mwega, tondũ wĩ mwega ithe witũ na wĩ mwagĩrĩru. Ngai witũ twamaneana guoko-inĩ gwaku, wĩhonokanagia na ũgakũũra mwathani. Mahonokie rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ hawa mũthingu. Twamaneana guoko-inĩ gwaku kwĩna hinya na ũhoti mwathani, kũmaruta kuma ikĩtio nĩ mũcukani. Magongona mothe marutĩirwo mwathani, moyo mahũndũre na kũrĩa maumĩte mwathani. Mĩrimũ yothe ĩngĩbangwo igũrũ rĩ ciana citũ, wonje wothe kana ikuũ ciothe mũthamaki mwega, cihũndũre na kũrĩa ciumĩte mwathani. Ciana citũ nĩ igũtũũra muoyo mwathani, itũũre ikũgocithagia mũthamaki mwega, matũũre me ngombo na ndungata ciaku mũthamaki mwega, nĩ tondũ baba witũ nĩo ndungata cia rũciũ mwathani. Twamaneana guoko-inĩ gwaku mwathani. Nĩ thengio mwathani witũ nĩ gũtũtua matigari kĩroko kĩa ũmũthĩ. Amũkĩra ngumo na ũgoci riri na gĩtĩo mwathani. Tũtinarahũka nĩ kwagĩrĩra Ngai witũ, nĩ tha ũtũiguĩrĩire mwathani, nĩ tetha baba witũ tũgũcokerere mũthamaki mwega. Ithe witũ nĩ thengio mũthamaki mwega nĩ gũtũtua matigari ithe witũ. Amũkĩra ngumo na ũgoci riri na gĩtĩo nĩ ciaku mwathani. Baba witũ tũkĩambĩrĩria igongona rĩa ũmũthĩ mwathani, ikũrũkia roho waku mũtheru atuĩke kĩambĩrĩria mwathani, gĩtagatĩ nginya kĩrĩkĩrĩro mwathani Ngai ithe witũ wa matu-inĩ. Harũrũkia mũraika wa kĩgoco tũgĩkũgoca mũthamaki mwega, tũkũgoca ũrĩa ũkwenda mwathani, mwathani witũ. Ona mathaithana tũgĩgũthaitha mwathani rĩ, korwo mbere itũ na ithuĩ thutha waku mwathani Ngai ithe witũ wa matu-inĩ. Wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku, twerekereria harĩ we mwathani, ũgĩtũtua kĩrĩa ũrenda mũthenya wa ũmũthĩ, ũgĩtũtua ngombo na ndungata ciaku cia wĩra, nĩgetha tũkũrutĩre wĩra ũrĩa ũkwenda mũthamaki mwega. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru, ndahoya ndetĩkia na ndacokia ngatho. Amen, amen, amen. Jehova Ngai etire Musa na mũgambo wa mũraika, nĩ niĩ Ngai warĩa me muoyo, ndirĩ warĩa akuũ, ndagwĩta ngũtũme Misiri, nĩ njiguĩte kũnyarirĩka kwa rũciaro rwa Iburahĩmu, ona ruo rwao mahereirwo maĩ werũ-inĩ, moimĩte thĩinĩ wa ihiga, narĩo ihiga rĩarĩ mwathani, na maĩ nĩ roho, nĩ ndĩraga arĩa me muoyo. We wonanirie ũhoti waku, no thamaki wa Firauni. Na guoko kwa Musa marigithathi ma Misiri moragirwo nĩ mũraika tondũ itugĩ cia mĩciĩ yao itiarĩ thakame. Jehova Ngai etire Musa akĩmwĩra ĩra maathani magũtongoria Isiraeli matuĩkage tawa. Amen. Maithori maya ndiraita nowe ũĩ ithaya mũndũ wa thĩ no arigwo nowe ndũhithĩka hitho ndakũria nawe njokeria tondũ nĩ Wanyamũri ririkana ihenya inene ndatemire ngĩgwĩtaga nyumĩtwo thutha nĩ mbũtũ ĩrĩa itarĩ na thana ndagwĩtire ũkĩnjĩtĩka na ũkĩnjĩra nyũmĩrĩrie mbara nene ndahurirwo ciĩga ciothe ikĩrekania na indo iria ndagwĩtĩrie wanjĩrire ndĩcigĩte no njeterere kahinda gokire rĩrĩa koneke mbura nene yanjurĩire ngĩheha ngoro na mwĩrĩ ndigĩcirio nĩ rũbũtũ rũkiuga ndĩhoyaga ma no nginya rũndute muoyo nawe ũkĩmaconorithia ndathĩnirio nĩ ũndũ waku na ndigana gũgũkana nawe ndũigana kũngana nditherũkirie na ngĩnyua no nginya ngacokia ngatho maũhuyũko mbura nene yanjurĩire ndĩtharĩte ona ikĩhũka no njũĩ njetereire wendo no kĩhe itirika mweke moke mekĩre thaĩri ithaĩri rĩrĩa mekĩrire gũtirĩ nganja ciagĩire nĩ woigire no kĩndĩta atĩ nĩ warega ũgĩ wa kamũndũ kũgĩa mbere ndũrĩ hĩndĩ ũkaheneka kĩara-inĩ kĩrĩa ndaikĩtio ndwaiguire thithi kũnduta no kĩhera mũtheru anjĩrage ũrĩa waiga ndũrĩ thiritania nawe nginya ngagaya muoyo na maithori maya ndiraita nowe ũĩ hitho yamo mũndũ wa thĩ no arigwo nowe ndũhithĩka ithĩka hitho ndakũria nawe njokeria tondũ nĩ wanyamũrire ndirikana ihenya inene ndatemire ngĩgwĩta nyumĩtwo thutha nĩ mbũtũ ĩrĩa ĩtarĩ na thana niĩ ndagwĩtirie ũkĩnjĩtĩka no ũkĩnjĩra nyũmĩrĩrie mbara nene ndahurirwo ciĩga ciothe ikĩrekania na indo iria ndagwĩtirie wanjĩrire ndĩciagĩte no njeterere kahinda gũkirĩrĩria kuoneke mbura nene yanjurĩire ngĩheha ngoro na mwĩrĩ ndigicĩirio nĩ rũbũtũ rũkĩaga ndĩhoya nginya rũndute muoyo nawe ũkĩmacono norithia ndathĩnagio nĩ ũndũ waku na ndigana gũgũkana nawe ndũigana kũngana titherũkirie ngĩnyua no nginya ngacokia ngatho mũhuyũko mbura nene yanjurĩire ndĩtharĩte one kĩhiũka no njũĩ njetereire wendo waku no kĩhe ijika mweke moke mekĩre thaĩri rithaĩri rĩrĩa mekĩrire gũtirĩ nganja ciagĩire nĩ woigire no kĩĩta atĩ nĩ warega ũgĩ wa kamũndũ kũgĩa mbere Ndũrĩ hĩndĩ ũkaheneka kiro-inĩ kĩrĩa ndaikĩtio. Ndoiguire thithi ũkĩndu no kĩhero mũtheru anjĩrarage ũrĩa waiga. Ndũrĩ thirito-inĩ nawe o nginya ngagaya muoyo. Ngai, twagũcokeria ngatho mahinda maya, mũthĩnjĩri mwega na ndungata ciaku, tuoete moko maitũ na igũrũ tũgĩkwĩra nĩ wega kĩgongona kĩa matu-inĩ, o mũndũ o mũndũ, mũthĩnjĩri mũnene, kĩrĩa akwĩra baba witũ Jehova Ngai, nĩ wetĩkĩra kũigua na nĩ wetĩkĩra kũhingia. Mũrĩithi mwega, twagũtĩĩa na twakwambararia na twakwĩnyihĩria tondũ nĩwe mũtheru. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, ona gũtirĩ ũhoti ũngĩ ta waku. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Mũriũ na Roho Mũtheru, twahoya ona twacokia ngatho. Amen, amen. Jesu mwega mũtheru, igua rĩu mwana waku nĩngwenda gũkũinĩra o kĩroko gwathera. Nyoni rĩu nĩikũgamba tarĩ rwĩmbo ikũina, nĩwe ũgũkumio nĩ tũgambo twacio. We mũrĩithi wa nyoni, ũhe irio na niĩ na ũhe Roho Mũtheru, nĩwe irio cia ngoro. Rĩrĩa ngũruta ruta wĩra kana hihi ngĩthaka, ndenda ndirikanage ũndũ ciothe no ũnyine riũa nĩwe watũma rĩra gũtũkenia, rĩrutĩre ũtheri indo ciothe irĩ thĩ. We mũrĩithi wa nyoni, ũhe irio na niĩ na ũhe Roho Mũtheru, nĩwe irio cia ngoro. Jesu mwega mũtheru, igua rĩu mwana waku nĩkwenda gũkũinĩra o kĩroko gwathera. Nyoni rĩu nĩikũgamba tarĩ rwĩmbo ikũina, nĩwe ũgũkumio nĩ tũgambo twacio. We mũrĩithi wa nyoni, ũhe irio na niĩ na ũhe Roho Mũtheru, nĩwe irio cia ngoro. Ningĩ ngĩruta ruta wĩra kana hihi ngĩthaka, ndenda ũririkanage Hingo ciothe no ũnyine. Ningĩ ngĩruta ruta wĩra kana hihi ngĩthaka, ngwenda ndirikanage Hingo ciothe no ũnine. Riũa nĩwe watũma. watũma nĩ ũke gũtũkenia rĩrutĩre ũtheri indo ciothe irĩ thĩ. Amen. Nĩ twagũtĩa rĩngĩ Ngai nĩ tondũ wa wega waku. Thengiũ Mwathani nĩ gũtwenda, thengiũ nĩ gũtũiguĩra tha, thengiũ nĩ gũtwĩciria meciria mega ona ma thayũ. Ndungata cia Ngai nĩ wega kũrokaga mbere-inĩ ya Ngai nĩgetha atũrutĩre wĩra na atuonie ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka na atuonie ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũikara ona atuonie ũrĩa twagĩrĩire nĩ kũmũcaria ona gũthiĩ mbere-inĩ yake na kũmwarĩria ona atũrute maũndũ maingĩ marĩa mabataranagia thĩinĩ wa njĩra ĩno ya wĩtĩkio. Ũkĩrĩ mwega mũrata wa Ngai, ũkĩrĩ mwega mwana wa Ngai, wĩ mwega ndungata ya Ngai. Ngai akũrathime mũno na agwĩke maũndũ mega na ma ũtugi. Tũrageithania thaa ici tondũ rĩrĩa tũingĩrire thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, handũ ha kwamba kũgeithania twĩkorire nĩ tũgũire mbere-inĩ ya Ngai na tũgacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩria mĩrango yake ĩkahingũrwo tene mũno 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 makĩria ma mũno, tũkagĩa na ihinda rĩega rĩa kwaranĩria na Ngai witũ. Ngai nĩ amũmenyereire ndungata na ithuĩ tũrĩ amenyerere, wega wake nĩ ũtũiganĩte, tũraraha wega wake na tũkaiga nĩ tũhonokete nĩ tondũ nĩ atũhonoketie na nĩ tuonete bata wa kĩhonoko tondũ nĩkĩo tũraina tũtegũtigithĩria, tũkahoya tũtegũtigithĩria, tũgakena twĩ mbere-inĩ ya Ngai witũ tũtegũtigithĩria tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi na nĩ mũigua tha. Nĩ wega nĩ ngwĩnyihia mũno mũno makĩria ndĩ mbere-inĩ yanyu na ndĩ mbere-inĩ ya Ngai, mwĩtĩkĩre tũtwarane twĩ karĩko kamwe, tũingĩre thĩinĩ wa maandĩko ma ibuku rĩake rĩtheru, maandĩko ma ibuku rĩa Macakaya, Macakaya, Macakaya ni maombolezi na Kiswahili, lamentation na Kisungu, Macakaya, Macakaya ithatũ ndungata cia Ngai, tũhumbũrie Macakaya ithatũ, twambie mũraini wa 25 kana twambie mũraini wa 20. Nĩ twakinya hau ndungata cia Ngai. Macakaya ithatũ mũraini wa 20. Maandĩko marauga atĩrĩrĩ, we ũtonete Macakaya ĩrigainie na Jeremia, waima Jeremia ũgũthiĩ Macakaya. Maandĩko marauga atĩrĩrĩ mũraini wa 25, maũndũ macio ngoro yakwa no ĩmaririkaine ĩkainama thĩinĩ wakwa. Ũngĩthoma kuma harĩa kĩambĩrĩria-inĩ kĩa Macakaya ithatũ mũraini wa mbere, nĩ ũkuona mũraini wa mbere ũratwĩra atĩrĩrĩ, niĩ rĩ nĩ niĩ mũndũ ũrĩa wonete thĩna nĩ ũndũ wa rũcamiũ rũrĩa rwa matũkũya make. Ũgĩũka haha 20 nĩ ũrona nĩ araiga atĩrĩrĩ, maũndũ macio ngoro yakwa no ĩmaririkaine ĩkainama thĩinĩ wakwa. Na maandĩko nĩ matwĩraga wega atĩ Jehova Ngai ahũraga mwana ũrĩa endete kana aherithagia mwana ũrĩa endete. Na nĩgetha Ngai atũrute na atũtigithũkanie na maũndũ marĩa marĩa maritũ manakorwo magĩtũhĩngĩca nĩgetha tũtwarane na Ngai, nĩ kũgĩaga na gacamiũ we wĩ mũitĩrĩrio wa maguta nĩ Jehova agĩgũcokia njĩra-inĩ yake. Na kuoguo nĩkĩo ũyũ araiga atĩ nĩ ũndũ niĩ-rĩ nĩ mũndũ ũrĩa wonete thĩna nĩ ũndũ wa rũcamiũ rũrĩa rwa matũkũya make. Tondũ ndungata cia Ngai nĩ tũthomete na tũgathomerwo mũno tũkaigua atĩ mũndũ athia atwaragwo na kũrĩa atangĩenda gũtwarwo. Ũrarorio nĩ Ngai na gũkũ ũkamũtungate nawe ũrenda gũthiĩ na gũkũ. Tondũ nĩ hahanaga ta hagĩaga na ngucanĩrio ya ũrĩa mũũru. Ũrĩa mũũru ndarĩ ngũĩ na andũ ake. Ona gũtuĩka onao no makoragwo na nditi ta iria ikoraga andũ arĩa a Ngai. Ũcio nĩ amenyaga nĩ amũtoretie kuoguo ndangĩmũrutĩra ngũĩ. No we wamũrĩtwo na ũgathurwo nĩ Ngai nĩgetha ũkinyĩrĩrio harĩa Ngai endaga ũmũrutĩre wĩra, nĩ hagĩaga na, na ngũrũtano nene mũno agĩgũcokia njĩra-inĩ ciake na agĩkuonereria njĩra nĩgetha ũgerere njĩra ĩyo. Tũiguaga na kiugo gĩake wega atĩ njĩra ĩno nĩ, nĩ, nĩ njeke tondũ njĩra ya rĩũrĩro nĩ njariĩ no njĩra ya gũthiĩ kwa Ngai nĩ njeke. Na nĩkĩo twĩragwo atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũkuĩte mĩrigo ndũngĩhota kũiganĩra njĩra ĩno tondũ nĩ ĩgũtũma ũhate. Namo maandĩko magatwĩra atĩrĩrĩ, ũkai kũrĩ niĩ inyuĩ mũtitikĩte mĩrigo mĩritũ na nĩ ngũmũhurũkia. Hau nĩho rũcamiũ rũkagĩra tondũ ũkĩgeria kwaũrwo mũrigo mũritũ nĩ Roho Mũtheru, ũkĩgeria gũteithĩrĩrio nĩ araika Ngai arĩa atũmaga nĩgetha magũtigithũkanie na mĩrigo ĩno, nĩ hagĩaga tarĩ haro harĩ hagakorwo hena rũcamiũ. Nake mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Jeremia akiuga atĩ niĩ nĩ niĩ mũndũ ũrĩa wonete thĩna mũno nĩ tondũ wa rũcamiũ rwa Jehova. Maandĩko makaiga atĩrĩrĩ mũraini wa 21, ũhoro ũyũ nĩguo ngwĩririkania na nĩkĩo ngũikara o na nĩkĩo ngũikara o ndanyĩte. Ũhoro wa Ngai ũrĩa tũrutĩtwo, ũrĩa tũiguĩte, ũrĩa Ngai atwĩguũrĩirie naguo, ũrĩa tũmenyete, nĩguo ngwĩririkania na nĩkĩo ngũikara o ndanyĩte. Gũtanya rĩ, nĩ gweterera, ũtanye wetereire atĩ Ngai nĩ ekũhingia ũndũ ũrĩa wothe ũiguĩte. Nĩ egũtũma ũndũ ũcio ũkinyanĩre wega wĩ harĩa ũrĩ, agũtware na njĩra iria ekwenda. Gwakinya nĩ ihinda rĩa gũkwĩra, rĩu nĩ ihinda rĩa kũmatha, ũkamwatha, ũkamũmatha gũtarĩ kũringĩrĩrio, ũkamũcaria gũtarĩ kũringĩrĩrio. Maũndũ macio nĩmo ngwĩririkania o ndanyĩte atĩ kũrĩ maũndũ mega maroka. Hĩndĩ ĩno ngomete kĩrumia-inĩ gĩakwa kĩa ũrĩrĩ, ngwĩririkania maũndũ marĩa mothe ndanaigua na kwĩrwo na kũririkanio atĩ Ngai nĩwe ũhonanagia na nĩwe wĩkanaga maũndũ ma ũtugi. Ngwĩririkania o ndanyĩte atĩ no ekũnduta kĩrumia-inĩ gĩkĩ, tutogetha wa ũndũ ũngĩ, tigetha ũkeyonanie kũrĩ arĩa maraonaga ta ũgũkua wĩ gĩtanda-inĩ, no nĩgetha ũgocithie rĩtwa rĩa Ngai, ũmũrutĩre wĩra na ũmũtungatĩre. Ũngĩenda wega na gũtũũra wega kĩhonoko-inĩ, ĩraga Ngai, ũngĩnjeheria ũndũ-inĩ ũyũ, nĩ ngũgũtungatĩra, nĩ ngũgũthiĩra, nĩ ndĩgũthaithaga, nĩ ndĩkũhoyaga, itegũturwo nĩ mĩmero, kanua gakwa gatekũremwo nĩ kwaria, matũ makwa matekwaga kũigua. Ũngĩnjehereria kwaga kũigua kwa matũ, ũhonie matũ, Ngai nĩ ndĩrĩiguaga mũgambo waku na nĩ ndĩrĩkũrutagĩra wĩra. Haleluya! Koguo kũrĩ maũndũ tũtagĩrĩirwo nĩ gũtigana namo, tũikaraga tũkĩmaririkanaga o tũtanyĩte. 22 atĩ nĩ ũndũ wa mĩtugĩre ya Jehova nĩkĩo tũtaninĩtwo biũ, nĩ gũtuĩka tha ciake itirĩ hĩndĩ ithiraga. Ũngĩrora mũrata, no wone nĩ gũthiaga gwakinya handũ ũkona nĩ guoka kĩhuhũkanio thĩinĩ wa mwĩrĩ waku, nĩ guoka kĩhuhũkanio thĩinĩ wa wĩra waku, nĩ guoka kĩhuhũkanio thĩinĩ wa bamĩrĩ yaku, nĩ guoka kĩhuhũkanio thĩinĩ wa kanitha, nĩ guoka kĩhuhũkanio thĩinĩ wa bũrũri. Kĩhuhũkanio gĩkĩ gĩoka ũkona haha ma ndatobora, ndiũĩ kana nĩ ngũtobora. Ũkorwo nĩ hinya ũkona rĩu nĩ ta nginyĩte mũico wakwa. No Ngai nĩ arĩ tha nyingĩ, nĩkĩo atarekete tũninwo biũ, nĩ tondũ ona thũ cieciria nĩ ciatũnina, nĩ gũtũhinyĩrĩria tondũ nĩ ciaingĩra ciana-inĩ itũnyarire, nĩ gũtũhinyĩrĩria tondũ nĩ ciaingĩra atumia-inĩ manyarire athuri, nĩ gũtũhinyĩrĩria tondũ nĩ ciaingĩra athuri-inĩ manyarire atumia, o nginya gũgakinyaga handũ hangĩ gũgatũma nginya ona andũ metigĩre arĩa mataingĩrĩte kĩhiko-inĩ, makaigaga kĩhiko nĩ gĩkĩ, niĩ kaba ndũre ũguo, kaba njikare ũguo. No ũmenye wega atĩ maandĩko nĩ marauga wega atĩ kũhikania nĩguo Paũlũ oigaga gwĩkĩrĩrwo nĩ andũ othe. Haleluya, ndungata cia Ngai. Na koguo kũhikania nĩ kwega. Tiga kũmena kĩhiko atĩ tondũ nĩ wonire mami wanyu ũrĩa anyaririrwo. Tiga kũmena kĩhiko tondũ nĩ wonire ũrĩa baba wanyu anyaririrwo. Tiga kũmena kĩhiko uge ona kaba ũtũre ũguo. Nĩ kaba ũngĩka o ta ũrĩa kiugo kĩroiga, kũhikania gwĩkĩrĩrwo nĩ andũ othe. Mũndũ agatiga ithe na ũrĩa na atige nyina, na ũrĩa ũngĩ atige ithe na nyina, manyitane matuĩke kĩndũ kĩmwe, no getha magocithagie Ngai marĩ hamwe. Haleluya. Koguo Ngai nĩ atĩĩte kĩhiko, na tũtikwaga kũhikania, tũtikwaga gũcaria ihiko atĩ tuge atĩ tũgũikara ũguo, tũikare na thayũ, nĩgetha kaindo karĩa wona ũkarĩaga wĩ wiki ũtarĩ mũndũ ũrakũgia. Aca, rekei kĩhiko gĩkĩrĩrwo nĩ andũ othe. Nĩkĩo Ngai atatũninũkĩtie biũ o gũtũninũkia, tondũ tha ciake nĩ nyingĩ. Na icio ihiko iria ina thĩna, Ngai nowe ũngĩtũma cicoke ũrĩa ciagĩrĩire. Ngai nowe ũngĩcihoreria. Ngai nowe ũngĩcirũgamia, tondũ nĩ mũtugi na nĩ mwĩhokeku, na tha ciake nĩ nyingĩ. Haleluya. Koguo nĩ kũririkanio tũraririkanio kĩrĩa gĩothe mũndũ erirĩirie na abatarĩte, ũikarage o ũtanyĩte atĩ Jehova Ngai no oke na nĩ egũka, tondũ ndangĩaga gũka. Maandĩko makaiga atĩrĩrĩ, mũraini wa 23, mĩtugĩre yake ĩrokaga ĩrĩ mĩerũ rũcinĩ o rũcinĩ, kwĩhokeka gwaku-rĩ nĩ kũnene mũno. Mĩtugĩre ya Ngai ĩrokaga ĩ mĩerũ. We wĩcirĩtie atĩ niĩ ndĩrahoya Ngai ahe ũũ kana ahingĩrie ũũ, mĩtugĩre yake ĩkaroka ĩ mĩerũ, akamenya nĩ ũrerirĩria ũũ, nani ũũ nĩguo njũĩ ũkũbatarĩte makĩria. Nĩkĩo tũtatigithagĩria ta ndungata cia Ngai kũrĩragĩra Ngai na kũmũthaitha na kũmwenda, ona kwĩrutĩra kũmũthiĩra, ona gwĩkaga maũndũ marĩa magĩrĩire, tondũ mĩtuganĩre yake ĩkoragwo ĩ mĩerũ o mũthenya. Na nĩ tũĩ ithuĩ tũmũhoyaga nake agatũnengera ũndũ ũrĩa ũtũbatarĩtie makĩria. Haleluya. Na rĩtwa rĩake rĩgũtũra rĩgocagwo matukũ mothe ma muoyo ũyũ. Ndungata cia Ngai, reke tũtikananoge nĩ kũmatha Ngai, reke tũtikananoge nĩ kwenda Ngai, reke tũtikananoge nĩ gũcaria Ngai, reke tũtũre twendete gũtũra nja-inĩ cia Ngai twĩna ngatho nĩ tondũ wa wĩhokeku wake, tondũ arokaga. Kwĩhokeka gwaku-rĩ nĩ kũnene mũno, mĩtugĩre yake ĩrokaga ĩrĩ mĩerũ o rũcinĩ o rũcinĩ, kwĩhokeka gwaku-rĩ nĩ kũnene mũno. Ngũtonyera ihingo ciake ndĩna ngatho ngoro-inĩ, nja-inĩ ciake ndĩna ngatho, ngiuga ũyũ nĩ mũthenya Mwathani arĩirie, ngĩkenaga tondũ nĩangenetie. Nĩangenetie, haleluya, nĩangenetie, ngĩkenaga tondũ nĩangenetie. Haleluya. Mĩtugo mĩtuganĩre yake ĩrokaga ĩrĩ mĩerũ o rũcinĩ o rũcinĩ. Haleluya. Kwĩhokeka gwaku-rĩ nĩ kũnene mũno. 24 Ngoro yakwa yugaga ũũ, atĩ Jehova nowe rũgai rwakwa, tondũ ũcio nĩndĩrĩmwĩtanyagĩra. Haleluya! Ngoro yakwa yugaga ũũ, atĩ Jehova nĩwe rũgai rwakwa, ngoro yakwa nĩndĩrĩmwĩtanyagĩra. Magai makĩgaywo mũnene wa gũkũ thĩ, ndegaĩire mwathani agĩtuĩka ngai rĩakwa, ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Jehova nĩwe rũgai rwakwa nĩguo ngoro yakwa ĩrauga. Na ta reke ngwĩre mwendwo, kana mwendwo, mwendwo nĩ Ngai, mwendwo nĩ ngoro yakwa, mũrata mwega wa Ngai, ũngĩtua Jehova rũgai rwaku, tondũ we nĩ wa kwĩhokeka, na nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu, wĩhokeku waku ũrĩwonaga o rũcinĩ, o ithaa na ndagĩka, arĩkũiyũragia na maũndũ mega mangĩ nginya ma ũtugi, nginya andũ marĩkũragia maũndũ maya warutire kũ, maũndũ maya wamenyeire kũ, wega ũyũ mũingĩ wĩnaguo umĩte kũ, na kwanyu nĩ tũkũĩ bamĩrĩ yanyu ona ndĩrĩ yahoya Ngai, ona matithiaga kanitha ona matiũĩ Ngai, wega ũyũ ũrutĩte kũ, ũndũ ũyũ warutire kũ, hinya ũyũ ũrutaga kũ. Haleluya! Nĩ gũtua Jehova rũgai rwaku. Na nĩ, haha nĩ ngwenda gũkwĩra mũrata, tondũ hĩndĩ ĩrĩa Ngai angĩgũtuga na maũndũ ma ũtugi na agũtuge na maũndũ manene, tondũ nĩ wamũtua rũgai rwaku, Jehova agũtua kana we watua Jehova rũgai rwaku, nĩ kumagĩra andũ a gũkwĩraga ĩ na ĩ ũndũ ũyũ ũrutaga kũ? Mokaga mehithĩte na maandĩko thĩinĩ wa atirĩrĩri bũrũri, harĩa mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Delaila aathirwo nĩ Afilisti, njamba cia Afilisti, makĩmwĩra atĩrĩrĩ, nĩ tũgũkũhe cekeri ngiri cigana ũna, nĩ tũgũkũhe kĩna na kĩna na kĩna na kĩna, ũrĩkie kũhenereria mũndũ ũyũ nĩgetha akũmenyithie hinya waku harĩa ũrĩ. Haleluya! Na tũkona atĩ thĩinĩ wa maandĩko mau ma atirĩrĩri bũrũri, Samson akinya handũ itũũra rĩu nĩ endire mũtumia ũcio kana mũndũ wa nja ũcio, nake amwenda Afilisti makĩmenya atĩ nĩ mona mweke wa kũmũnyitũkia. Na haha nĩho ndungata cia Ngai, hĩndĩ ĩrĩa rĩothe tũriumagaraga na tũgathiĩ matũũra marĩa Ngai atũhete, wĩthuthuragie rĩrĩa wenda kĩndũ, ũragia Ngai, ũyũ nĩ wendi waku? Ũkamwĩraga wendo wake wĩkĩke, tondũ maandĩko matwĩraga mũndũ wa nja ũcio aarĩ mũmaraya. Haleluya! Na kwoguo nginya kũhenereria kũrĩa ekũhenereria ndungata ya Ngai, andũ aingĩ twanagwĩra haha ndungata cia Ngai, athuri aingĩ na mamũrĩtwo kuma ũnini-inĩ wao marĩ anake, matungatĩre Ngai, maamũrirwo marĩ ndungata njega, no nĩ makinyire handũ makĩhenererio nĩ roho ũyũ wa Delila. Na Delila tiwe wĩna ũhoro ũyũ. Tũmenye atĩrĩrĩ, atĩ ũhoro ndũraima haha he mũmaraya ũyũ, nĩ tondũ nĩ tũrĩ na maandĩko mega matwĩraga ũhoro wa Rahabu. Aarĩ mũmaraya na nĩ ahonokirie ndungata cia Ngai rĩrĩa mathiĩte gũthigana itũũra. Na Rahabu nĩ atũmire nginya andũ ao othe mahonokio. Na kiugo nĩ gĩtwĩraga Jesu Kristo nĩ oigaga atĩ maraya nĩ makaingĩra ũthamaki-inĩ mbere yanyu inyuĩ mwĩtuaga ahoi Ngai, tondũ mũiyũrĩtwo nĩ ũhinga na ũũru wa ngoro. Kwoguo mũmaraya no agarũrũke na acenjie maũndũ make. Kĩndũ kĩrĩa gĩkoragwo na thĩna nĩ atĩ mbũtũ ĩrĩa ĩrenda gũkwananga na gũkũninĩra kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku, mbũtũ ĩno ĩũnganaga ĩ njamba ĩcokanĩrĩirie mahaki, tondũ thĩ nĩ mahaki. Yũĩ ta rĩu ũguo, na mũndũ angĩenda gũthi kũraga mũndũ, ndangĩmũraga, ndangĩmũraga na guoko gwake. Acaragia mũndũ ũrĩa wonekaga tarĩ mũkũ kana tarĩ mũndũ kĩmaramari, mũndũ ũtarĩ thithi. Magacokanĩrĩria mbeca, makamũnengera, makamwĩra, tũrenda ũtũragĩre mũndũ ũyũ. Ndĩrenda mũrata wa Ngai ũmenye, hĩndĩ ĩrĩa ũroka kũhenererio umbũre hinya waku harĩa ũrĩ, ũmenye atĩ ũndũ ũcio ndũnaimana na ũcio ũroka gũkũhenereria. Nĩ ũrutĩirwo thogora, ũrutĩirwo mbeca nĩ njamba, cikona nĩ igeretie igakũremwo, ikona no icokanĩrĩirie mbeca. Na nĩkĩo wonire nginya athĩnjĩri Ngai maracokanĩrĩria cekeri 30 manengere Judasi, tondũ nĩwe wĩ hakuhĩ na Mwathani, nĩgetha imũhake amũneane. Koguo hĩndĩ ĩrĩa yothe ũratũra ndungata ya Ngai, ndũkanetĩkĩre kumbũra kana kuga harĩa ũrutaga hinya waku, tondũ nĩ gũtũmanĩrwo ũtũmanagĩrwo na ndũramenye, ndũramenya ũrutĩirwo mbia nyingĩ nĩgetha umbũre tu atĩ nĩ ũĩ niĩ hinya wakwa rĩ, thiaga ngaturia ndu, ngathaitha Ngai, ngathiĩ kĩrĩma kĩna, ngathiĩ ngurungana, ngathiĩ ngekona, ngaruta igongona rĩna, ngĩkona. Wona weyaria harĩa hinya waku ũrutaga, Caitani akonya ha gũkũnyitĩra. Ndokaga e Caitani, ahũthĩraga mũndũ, tondũ kũrĩ mbũtũ ĩtarakena nĩwe rĩrĩa wĩ itũũra rĩao, tondũ rĩrĩa warũgama ona ũkĩhoera thiri-inĩ, nĩ ũratuanga macoki mothe ma ndaimono, nĩ ũraunanga, nĩ ũragithia ndaimono hinya. Arogi na ago arĩa marĩ itũũra rĩu nĩ ũramagithia hinya, wĩra wao ndũragĩrĩra na ndũrarĩkĩrĩra. Koguo nacio njamba kana ma agent marĩa marĩ hinya magacokanĩrĩria mbeca, makanengera mũndũ ũrĩa ũkũhota gũgũkuhĩrĩria, tondũ nĩ weruta na nĩ waneana mwĩrĩ waku. Na haha, ndungata cia Ngai, na nĩ twaigua wega mũno thĩinĩ wa verse 1 thĩinĩ wa Macakaya 3. Tũrathoma Macakaya 3 na twĩ mũraini wa 25. Rĩu twĩ mũraini wa 25. Twambĩrĩirie 3, twathoma mũraini wa mbere, twambia mũraini wa 20, twĩ wa 25. Ndungata cia Ngai, nĩ ũthiaga, nĩ twaigua thĩinĩ wa mũraini wa mbere atĩ niĩ nĩ niĩ mũndũ ũrĩa wonete thĩna, rũcamiũ rũrĩa rũnjamũrĩte na nĩ ruo rwa Ngai. Tũcamũragwo atĩrĩrĩ, ndungata cia Ngai, ũkanjia kũigua wĩ ndungata ya Ngai, wĩ mũhe kĩheo nĩ Ngai kĩohonania, gĩtirĩ nganja, no we ndũkũhoya, no toro, no toro, ndũkũhoya, ndũkwenda kũhoya. Ũkanyitũkio kũgũrũ gũgatura ĩ, gũgatura ĩ, ũkanjia kũria Ngai, nĩkĩ njĩkire handũ hakwa? Ndungata ya Ngai, rũcamiũ rũrũ ũracamiũrwo naguo nĩgetha warahũke. Ũkĩraga ũkauga, Ngai, nĩ njũĩ nĩ kũrĩ na andũ marwarĩte kũgũrũ, ndagũthaitha, ndagũthaitha, ndagũthaitha Ngai, mahonie. No ũkĩmahonia, ndũkariganĩrwo nĩ niĩ, nĩ ndĩraturwo. No anjia kũhoya atĩ kũgũrũ kũhone, gũgwakana nginya ndagĩka ya mũico ũgũtwarana nakuo. Nĩ ũthiaga ũkanyitũkĩrio mũtumia, ũkanyitũkĩrio mũthuri, gũtaima ndwari, ũkanyitũkĩrio mwana, ũkahũrĩrwo thimũ, mami wanyu nĩ arwarire. Arĩa mena aciari, Ngai akumio, na ona arĩa matarĩ, tũrĩ ona aciari arĩa Ngai atũhete. Mwana akanyitũkio, akahiũha mwĩrĩ, akarwara ĩ ũtukũ gatagatĩ, ũkambia kũria, rĩu rĩ, na nginya ngĩinũka ngari ĩno ndiuma maguta mangĩigana rĩ, rĩu rĩ, na nginya ndirĩ na ngari itũra rĩrĩ, ona ngũthi kwanjia kũ? Mwana akarwara, we nawe handũ ha ũmenye atĩ nĩ kĩheo kĩohonania ũkometie, ũgakikira tu, ũgokĩra, ũgateng'era, ũgathiĩ thibitarĩ, no wagĩrĩirwo, Ngai, ona ngĩhang'aga nĩgetha ndware mwana ũyũ thibitarĩ, ririkana ciana iria ndwaru ci mĩrukĩ-inĩ, tondũ ona ũyũ wakwa nĩ mũrwaru na ndarĩ mĩrukĩ-inĩ. Ũkarutithia kĩheo kĩa Ngai wĩra, ndungata cia Ngai, na ndũkanetĩkĩre kumbũrĩra onao harĩa ũrutaga hinya waku. Mũrutĩre ũrĩa ũrutaga naguo wa wĩra ũrĩa Ngai akwĩhokeire, ndũkanetĩkĩre kumbũra, tondũ kũu gũkoragwo kũrĩ mũthia waku wa gũthira, tondũ ũrutĩirwo mbeca ta ũrĩa Samson arutĩirwo mbeca nĩ njamba cia Afilisti akĩneanwo kũrĩ Delila. Na rĩrĩa aneanire, rĩrĩa aumbũrire, gũtirĩ na ũndũ ũngĩ no kwenjwo enjirwo njuĩrĩ, akĩonania hinya wake harĩa umaga. Rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ ngwenda ndungata cia Ngai tũrute wega na tũkinyĩrĩrie mũno na twĩrute mũno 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 mũno. Ndũkananeane kana kwĩrana harĩa ũrutaga hinya waku, tondũ nĩ thogora ũrutĩirwo. Na hĩndĩ ĩyo wĩ ũraneana, ona nginya ndũrutĩte thogora nĩ ũndũ wa hinya harĩa umaga. Tũkĩruta thogora, reke tũtigage gũturwo, nĩgetha ona ũcio nake agĩkũrutĩra thogora nĩgetha ũninwo hinya waku wage, andũ megangare marume Ngai ũrĩa mekwenda, tondũ nĩ mamenyaga wĩ hau matingĩmũruma, nĩ ũkũrũgama mwanya-inĩ. Nĩ mamenyaga wĩ itũũra rĩu ago na aragũri rũgendo rwao nĩ rũkũritũha. Nĩ mamenyaga nginya mũciĩ-inĩ wanyu ihumo na maũndũ marĩa mangĩ makoragwo kuo matiĩruta wĩra wega nĩ tondũ waku, tondũ nĩ ũrarũgama mwanya-inĩ. Haleluya! Ũguo tũtikanetĩkĩre kumbũra kana kuga hinya witũ harĩa umaga. Maandĩko marauga atĩrĩrĩ, 25, Jehova nĩ agagĩrĩra arĩa mamwetagĩrĩra, akagĩrĩra ngoro o ĩrĩa ĩmũrongoragia. Kũrongoria Jehova ti wĩra wa tũhũ. Wamũrongoria Ngai nĩ ekũkwagĩrĩra, ngoro yaku nĩ ĩkwagĩrĩra nĩ gweterera Jehova. Mweterere ũtekũnoga, mweterere ũtekũmaka, mweterere. Ngai nĩ agagĩrĩra arĩa mamwetagĩrĩra, naguo wagĩrĩru wa Ngai wa gũkinyĩrĩra. Ta menya ndũkorwo nĩ hinya, ndũkorwo nĩ mbara, ũrĩtũraga ũmetametaga ta njata, ũrĩtũraga ũmũrĩkaga wega ta riũa rĩa rũcinĩ, ũrĩtũraga ũtũmaga nyũmba ya Ngai ĩiyũre riri, ũrĩtũraga ũtũmaga nyũmba ya Ngai ĩiyũre hinya, ũrĩtũmaga kĩrĩa gĩothe ũranyitĩrĩra kana ũratirĩrĩra na ũndũ wa kwĩhokeka na wĩra ũrĩa ũhetwo nĩ Ngai. Ta menya tu ũhetwo o kũnyitĩrĩra wĩra wake, wehokeka ũmwetereire. Ngai nĩ agagĩrĩra ngoro ĩrĩa ĩmwĩhokaga, Ngai nĩ agagĩrĩra ngoro ĩrĩa ĩmwetagĩrĩra. Rekei twetagĩrĩre Jehova tũtekũmaka na tũtekũnoga, tũtekũrwo nĩ hinya, tondũ no arĩũka ona gwaikara, ona gwatuka, ona mahinda mathiĩ atĩa, Jehova no arĩũka, tondũ nĩwe wĩranĩire ciĩranĩro igũrũ rĩa mũtũrĩre wakwa na igũrũ rĩa mũtũrĩre waku, na no arĩũka. Na kĩrĩa ũtũraga ũcaragia no ũgakĩona, kĩrĩa ũtũraga ũrĩraga nĩ ũndũ wakĩo no ũgakĩona, kĩrĩa ũtũraga wĩriragĩria no ũgakĩona, tondũ Ngai nĩwe mũheani. Wamba wamwĩrĩgĩrĩra-rĩ, agakwagĩrĩra maũndũ makwagĩrĩra, o gũkwagĩrĩra-rĩ, we ũrĩtũraga na rũgoco thĩinĩ waku o nginya ũbatithio rĩtwa. Wĩragwo ũyũ ndarĩ ũndũ ũngĩ, atũraga o ainaga rwĩmbo ruogoci. Ngũinĩra Mwathani rwĩmbo rwa ũgoci, rwĩmbo rwa ũtarania, rĩu tũkwanĩrĩra tũmũgoce na tũmũkumie, tũmũmenye makĩria, tũinĩre Mwathani rwĩmbo rwa ũgoci. Haleluya! Nĩngũkũgoca, nĩngũkũgoca, ngũkũgoca ũtũũro-inĩ wakwa, nĩngũkũgoca, nĩngũkũgoca, ngũkũgoca ũtũũro-inĩ wakwa, nĩ tondũ wa kwagĩrĩrwo nĩ Jehova nginya wakũra. Daudi nĩ aragia akaugaga na agathaithaga Ngai mũno. Atĩ Jehova ndũkanandiganĩrie mahinda-inĩ makwa ma ũkũrũ. Ona wakũra ũriumaga o ngogoyo, ũkĩrathimaga ciana, ũkĩrathimaga tũcũcũ na tũmaitũ na tũguka, ũkĩrathimaga andũ a Ngai, ũkĩtheremagia ngumo ya rĩtwa rĩa Ngai nginya hĩndĩ ĩrĩa ũgakũra. Ngai ndagagũtiganĩria, no wana waga kwagĩrĩrwo nĩ mahinda ma Ngai. O Ngai ũcio ũkũranagia mahinda na imera, o Ngai ũcio mwagĩrĩru mũno na mũtugi mũno, waga gũkũrana kana kwagĩrĩrwo nĩ mahinda ma Ngai, tareke ngwĩre nginya hĩndĩ ĩrĩa wĩ cũcũ, tondũ haha nĩ hakinyaga ciana ikariganĩrwo, ikaigaga ah, ndanjiarĩte ndĩ wiki, tũrĩ aingĩ. Ũkarĩa na ũkanyua na ndũngĩririkana atĩ mũtumia ũcio kana mũthuri ũcio aikarĩte ũguo aikarĩte agĩgũcarĩria, aikarĩte ũguo aikarĩte nĩ tondũ waku. Na haha ciana, ona ithuĩ tũrĩ ciana na aciari arĩa mena aciari, tũririkanage gũthiĩ kuona mũciari. Menya mũciari nĩ mami waku we wiki, tiga kuga nĩ mami wanyu na mũndũ ũngĩ, nake ũcio aige nĩ mami wake e wiki. Wona watwaraga cukari kana kamũrengeti ta ihinda rĩrĩ rĩa heho kana kabuti, nake ũyũ ũngĩ arehe kabuti, mũtumia ũcio ndegũikara kana mũthuri ũcio mahiga-inĩ akĩgũthaga mahiga. Cũcũ aingĩ akũrũ na athuri aingĩ akũrũ nĩ gũtiganĩrio nĩ ciana, maikaraga mahiga-inĩ makagũthaga mahiga, tondũ matirĩ nginya na mwaki, matirĩ nginya na kĩwaru gĩa kũhĩhia, matirĩ nginya na gĩa kũrĩa, magũthaga mahiga mau makĩrumanaga. Na we ũraigua mũthenya wa ũmũthĩ, akorwo nĩ ũgũthaga mahiga ũkaruma ciana ciaku, reke wagĩrĩrwo nĩ Ngai ũrathime ciana ciaku, tondũ wagĩrĩrwo nĩ mahinda ũgũtũra waragio wega wa Ngai, ũgũtũra waragio ũtugi wa Ngai, ũgũtũra ũrathimaga rũciaro rwa Ngai, ũgũtũra waragia wega wa Ngai matukũ mothe ma muoyo waku. Mũraini wa 26, nĩ wega, nĩ wega mũndũ atanyage ũhonokio wa Jehova, awetagĩrĩre o akirĩte. Tanyaga ũhonokio wa Jehova ũkawetagĩrĩra o ũkirĩte, tondũ waweterera ũkirĩte, Ngai nĩokaga na ndatĩraga, ndagaga gũka. Ũndũ ũrĩa ũngenagia kuma hĩndĩ ĩrĩa Ngai, ta ũrĩa Paũlũ augaga thĩinĩ wa maandĩko, atĩ rĩrĩa Mwathani onire arĩ wega arĩkie kũguũria mũrũwe thĩinĩ wa ngoro yakwa, ũguo noroguo anyumĩrĩire hĩndĩ ĩrĩa ndathiaga kũnyarira kanitha, akĩnyumĩrĩra ngĩgĩa na ngaracũ maitho. Na niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndamenyire kana ndetaũkirwo ngĩmenya ũrĩa ũhonokio wĩ wa goro na wĩ wa bata, ngĩra Ngai andeithagie ndĩmwetagĩrĩre ngirĩte, ndĩmwetagĩrĩre horeire, na nĩ nyonaga ũtugi wake, nĩ nyonaga wĩhokeku wake, nĩ nyonaga ũtugi wake, na nĩ ngoragwo nama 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 igana kwa igana atĩ Ngai ndarĩ hĩndĩ agaga gũka, na Ngai ndarĩ hĩndĩ atahingagia ciĩranĩro ciake. Kwoguo we no kũmwĩamũrĩra tu, we no kũmũthiĩra tu, we no kũmweterera tu, we no kũmwenda tu. Ithenya rĩa rĩrĩa ndungata cia Ngai irarĩrĩrio, we ũgekirĩra tu, ũgatanyaga o Mwathani, tondũ matanya ma gũtanya Mwathani nĩ makinyanagĩrio nĩ Ngai. Haleluya! Matanya ma gũtanya Mwathani nĩ makinyanagĩrio nĩ Ngai. Maandĩko magathiĩ na mbere makoiga atĩrĩrĩ, 27 macakaya nĩ ithatũ, twĩ mũraini wa 27, mũndũ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũikara na icoki ta ng'ombe rĩrĩa e mwanake. Haha hakĩrwo ũhoro wa mwanake kana ũhoro wa icoki. Mũndũ nĩ agĩrĩirwo gũikara na icoki ta ng'ombe rĩrĩa e mwanake. Icoki rĩa Mwathani nĩ ihũthũ na nĩ inyoroku. Ũkai inyuothe mũtitikĩte mĩrigo mĩritũ na nĩ ngũmũhurũkia. Nĩ tũĩ kũrĩa kũrĩmagwo nĩ ng'ombe ciharũkagio macoki, na no tũĩ kũrĩa macoki ta rĩu gwitũ gũtirĩmagwo nĩ ng'ombe, nĩ ndigiri. Ndigiri nĩcio iharũkagio macoki na ti ireme nĩ ikue mĩrigo. No macoki maya, icoki rĩa Mwathani nĩ rĩhũthũ ndungata na nĩ inyoroku. Ũrerwo ũikare na icoki ta rĩa ta ng'ombe hĩndĩ ĩrĩa wĩ mwanake. Na haha no njuge atĩrĩrĩ, ah, niĩ itakĩrĩ mwanake, vasi ĩyo ti yakwa, niĩ ndirĩ mwanake. Anake ũkĩrai, mũgwĩtwo nĩ Jesũ, muoe matimũ na ngo, mũte guoya wanyu, ũkĩrĩ wake guoya, thiĩi na ũcamba, mũtwarĩtwo nĩ Jesũ, no mũkahotana. Haleluya. Anake ũkĩrai, thogori nĩ uhe, nĩ inyuĩ mũgũthiĩ kũmakia Shaitani. Ndũmũmĩrĩru nĩ akagĩa ngumo, no mũthamaki Jesũ nĩ akamwenda mũno. Haleluya. Anake ũkĩrai, itayarahũke, no indo ici cianyu ambai mũtige, oyai indo iria iturĩirwo kwa Ngai na mũthamaki Jesũ ndehotwo narĩ. Amen. Mũndũ arĩ na ta icio ndehotwo narĩ. Haleluya. Ikara na icoki ta rĩa ng'ombe hĩndĩ ĩrĩa wĩ mwanake. Haha ti mwanake ũrerwo o arahũke, tondũ mwanake arĩ ihinda-inĩ rĩake rĩa wanake. Na we hĩndĩ ĩrĩa warĩ mwanake nĩ wahĩtũkĩrĩirwo nĩ maũndũ macio, ndũigana gwĩkũrana, ũrekũranire wĩ mũthuri kana wĩ mũtumia. Koguo hĩndĩ ĩno ũrerwo ũikare na icoki ta rĩa ng'ombe rĩrĩa wĩ mwanake, nĩ ihinda rĩrĩ ũkerwo woe indo ciaku cia mbara, ũthiĩ ũkarute wĩra Ngai nĩwe arahũthĩra, nĩgetha ũthiĩ ũhehenje ndũrĩrĩ iria iracambithia rĩtwa rĩake. Ngai nĩwe arahũthĩra. Na rĩrĩa woya indo ciaku, rĩrĩa wokĩra, Ngai nĩ arũgamaga nawe, nginya mawĩra maku nĩ mahũthaga. Mawĩra maku mahũthaga tondũ wĩ mwanake nĩ ũrarahũka, wĩna icoki ũreĩkĩra rĩkagiria wĩke ũru. Icoki, hĩndĩ ĩrĩa wĩna icoki na rĩa Mwathani tũrerwo nĩ ihũthũ na nĩ inyoroku. Icoki rĩa ng'ombe nĩ rĩritũ, rekei ndĩmwĩre ndungata cia Ngai. Rĩrĩa wĩna icoki rĩa Mwathani rĩrĩ ihũthũ na inyoroku, nĩ ũrĩririkanaga ndũkanarumane, ndũkanaiye, ndũkanatharanie, ndũkanahenanie. Wĩ ndungata ndũgakome toro wage gũthaithanĩrĩra ndungata cia Ngai. Ndũkorwo nĩ hinya wĩ ndungata cia Ngai. Hau nĩwe ũrarĩrio, haha ti mwanake. Mwanake ararĩrio nawe ũkarĩrio. Koguo we nĩ woe ithenya rĩaku na ni njoe rĩakwa, tũtungate Ngai, tũrũe nĩ ũndũ wa bũrũri witũ, ndungata cia Ngai, ona tũrũe nĩ tondũ wa andũ aitũ. Tũiyũrĩtwo nĩ hinya mũtheru wa Roho wa Ngai mũtheru, tũiyũrĩtwo nĩ ũhoti mũtheru wa Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. We wona wa, mwena waku wagwa ngiri mwena waku wa ũrĩo ũkagũithia ngiri ng'ima, na mwena-inĩ ũyũ ũngĩ ũkagũithia 10,000. Haleluya! Waneanwo itũra rĩmwe, we wĩ mwamũre ũmwe wĩhokekete na wetagĩrĩra Jehova, maũndũ makagĩrĩra o kwagĩrĩra. Wĩ itũra rĩrĩa rĩ ũrĩ, ndũkanareke caitani one mweke wa kũnyarira wĩra wa Ngai. Twamũrĩtwo tu na ũndũ wa wĩra wa Ngai, tũtiamũrirwo nĩgetha tũikarage wega. Gũikara wega tũgũikara wega nĩ tondũ wa Ngai, tũrĩrĩaga wega nĩ tondũ wa Ngai, tũrĩhumbaga wega nĩ tondũ wa Ngai, tũrĩkagwo maũndũ manene na mega nĩ tondũ wa Ngai. Twamba gũcaria ũthamaki wa Ngai, ambai mũcarie ũthamaki wa Ngai mbere, namo mau mangĩ Ngai nĩoĩ nĩ mũbatarĩtio nĩmo. Ũrĩonaga wĩra waku nĩ wagĩrĩra, ũritũ ũrĩa wagĩaga wĩra-inĩ waku Ngai agagũtuangĩra na agakunangĩra maũru mothe, nginya tũmũndũ mũka tũrĩa tũteng'eraga ũtukũ na tũmũndũrũme twĩ njaga tũthiũrũrũkage wĩra waku nĩgetha ũgĩe ũritũ. Marĩkoraga nĩ kwagĩrĩra kũragĩrĩra, kũhũtha nĩ kũhũtha kũrahũtha. Maũndũ marĩa wambararia guoko gwaku wera Ngai, maũndũ makagĩrĩra na magakinyanĩra, tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku. Ndungata cia Ngai, Ngai nĩ mwĩhokeku. Ndungata cia Ngai, Ngai nĩ arĩ tha nyingĩ. Ndungata cia Ngai, Ngai nĩ arĩ hinya mũingĩ, Ngai nĩ arĩ ũhoti mũingĩ na nĩ mwĩhokeku. Maandĩko marauga atĩrĩrĩ, nĩ wega mũndũ atanyage 28 nĩ ecunjume ekĩrĩre ekirĩre, nĩ ũndũ nĩ ũcio ũmũigĩrĩire. Nĩ ecunjume ekirĩre, nĩ ũndũ nĩ ũcio ũmũigĩrĩire. Nĩ arũmanie kanua na tĩri, no gũgĩkorwo ahota kũgĩa na kĩrĩgĩrĩro. Rũmania kanua na tĩri. Kũrũmania kanua na tĩri nĩ kuga atĩa wĩ mwamũre wa Ngai? Tĩri-inĩ ũrĩa tũikaraga nĩ Ngai ũtũhete. Harĩa hothe tũkinyaga tũkinyangaga tĩri, na tĩri nĩ ũrĩ bata ndungata cia Ngai, nĩ tondũ ona mĩena-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ũiguaga nĩ wĩragwo nĩ ũbatiĩ gũkinyanga tĩri na makinya maku matarĩ iratũ-inĩ. Gwĩ kĩndũ mwĩrĩ waku ũbataraga tĩri-inĩ, na kũrũmania tĩri na kanua gaku kana na magego maku wĩ ndungata ya Ngai, nĩ harĩa hothe ũrathiĩ ndũkanage gũtherithia tĩri ũyũ Ngai aheanĩte, tondũ nĩ warumirwo na nĩ wathahire. Nĩ tũrĩ na maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Kĩambĩrĩria atĩ kuma ũmũthĩ tĩri nĩ wathaha nĩ tondũ waku. Nawe mũitĩrĩrio wa maguta nĩ kũnyitania kanua na tĩri, kũrũmania tĩri na kanua gaku, ũtũũre ũthaithanagĩrĩra tĩri ũyũ atĩ ona wĩ mũthahu ũrĩrekagia mbembe nginya ona okorwo nĩ hau nyunjurĩ haku mbembe kamera na ĩgaciara ithatũ. Haleluya! Ũrĩrekagia kĩrĩa warekia igũrũ rĩa tĩri gĩkagĩrĩra. Wĩra waku ũcio ũrũgamĩte igũrũ rĩa tĩri, nĩ ũndũ wawe kũrũmania kanua na tĩri, kĩndũ kĩu gĩkagĩrĩra. Angorwo nĩ project iria irathiĩ na mbere cia kanitha na citũ, rũmania tĩri na kanua, mũrata wa Ngai. Nĩ kũrũmania tĩri na kanua. Nĩ maandĩko mararĩkia kuga thĩinĩ wa 28, nĩ arũmanie kanua na tĩri, no gũgĩkorwo ahota kũgĩa na kĩrĩgĩrĩro. Kĩrĩgĩrĩro kĩna Ngai witũ, na ndũkanakue ngoro. Na ngũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ atĩ kĩrĩa gĩothe wanatanya mbere ya Ngai, ndũkahinga ritho ũtakĩonete, ndũgakoma ũtonete kĩrĩgĩrĩro kĩu. Gũtirĩ kĩmwe gĩa kĩrĩa wĩriragĩria ũgakoma ũguo ũtonete. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, mũraini wa 30, nĩ erekerie rũthĩa na harĩ ũrĩa ũkũmũgũtha, nĩ akĩiyũre kũmeneka o kũiyũra. Hĩndĩ ĩrĩa ũrerekeria rũthĩa na kũrĩa ũgũkũmena, ndũrarwerekeria akũgũthe. Ta nyita haha twĩna maandĩko. Atĩ mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Musa nĩ aigaga ritho riume ritho, na ithuĩ tũtikuga ritho riume ritho, tondũ Jesu witũ nĩ okire gũtwĩra mũrĩhanĩria nĩwe mũru, ndũkanerĩhĩrie ona atĩa, na nĩ werwo ũrũmanĩrĩrie kũnengerana rũthĩa kũrĩ ũrĩa ũrakũgũtha. Nake Jesu kũneana rũthĩa nĩ kuga atĩa? Ndũgweterera mũndũ akũgũthe atĩ tondũ wĩ mũhonoku, atĩ kana oke athogothanie wĩra waku agĩkaga ũrĩa ekwenda tondũ wĩ mũhonoku. Nĩ ũkũmwarĩria ũmwĩre atĩrĩrĩ, kiugo kĩa Ngai kiugĩte atĩrĩrĩ, na rũu nĩ rũthĩa ũramũne. Kiugo kĩa Ngai kiugĩte atĩrĩrĩ, Mwathani arogũkania. Kũu nĩ kũmũne rũthĩa. Haleluya. Ũkaneana rũthĩa na atĩrĩrĩ, ũkamũhoera na ũkera Ngai, mbara ti yakwa, mbara ĩno ti yakwa, nĩ yaku Mwathani. Thũ ciakwa imenyage kwĩ Ngai wĩ muoyo, ũndũ wagĩrĩra ikĩro-inĩ ciothe. Ũthamaki ũhotani ti mathaita, mbara nĩ ya Jehova. Ũkamwĩra kwĩna maandĩko thĩinĩ wa Isaia 54 atĩ mũtĩ wothe mũthagathage wa mbara ndũrĩ hĩndĩ ũkagĩrĩra wĩra-inĩ waguo. Kũu no kũneana rũthĩa, no ndũkũneana rũthĩa ũgũthwo mũndũ wa Ngai. Wakĩmũne rũthĩa kũgũthe yangĩkũraga. Ĩĩ, haleluya. Ũkaneana rũthĩa ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, ũkamenyaga rĩu nĩ ihinda rĩrĩ, rĩrĩ nĩ rĩa gwĩtia ũthamaki wa Ngai ũke. Ũgakiuga ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we, tondũ ningĩ Ngai nĩ akwarahũra tene, akwĩra ta thiĩ tene wĩra-inĩ waku, ũgakora nginya kamũrogi kariganĩirwo nĩ gũthiĩ, karatoroire o hau. Ũkaiga ũthamaki waku nĩ ũke, ũgo wothe na ũragũri wothe ndaũrangĩrĩria o haha, tondũ gũtirĩ na Ngai ũngĩ tawe. Koguo we wĩ ndungata ya Ngai, ũrĩrũmanagĩrĩria kũneana rũthĩa rwaku, nĩgetha nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ akĩiyũre kũmeneka o kũiyũra, tondũ ũrĩ hĩndĩ ĩrĩa ũrarutĩra Ngai wĩra. Ngai, aya nĩ magatuonia ũhoro. Ici nĩ thaa cigana mũndũ arate mũrengeti mana nĩguo kwĩna ũthiĩ kanitha? Aya nĩ ma brainwash, aya aya nĩ magũrũkire Ngai na ciana. Ũgakĩiyũra o kũmeneka o kũmeneka, no we unajua kĩrĩa ũragĩra harĩ Ngai waku, atĩ na no gũgakinyanĩra, tondũ Ngai waku nĩ mwĩhokeku. Ndungata cia Ngai, twakinyia hau nĩ ũndũ wa mathaa, kei tũthome 31. Amu Mwathani ndangĩteana iteana rĩa tene na tene thima-rĩ, ona ekanĩra kĩeha, no akaiguanĩra tha kũringana na ũrĩa mĩtugo mĩtugĩre yake ĩ mĩingĩ. Amu ndonagia ciana cia kĩrĩndĩ thĩna kana agaciĩkĩra kĩeha nĩ kwenda kwa ngoro yake. Haleluya! Ngai ndatuonagia thĩna na ndatũcamũraga nĩ tondũ wa kwenda kwa ngoro yake, nĩ gũtũcokia njĩra-inĩ yake. Haleluya! Ngai amũrathime mũno ndungata cia Ngai. Nĩ twacokia ngatho mũno makĩria nĩ tondũ wa mahinda maya, gwĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ, gwĩtĩkĩra tũthi karĩko gaka, ona gwĩtĩkĩra ngwati ĩrĩa twagwatanirie. Ndungata cia Ngai, no mũraririkana mahoya nĩ mweri 7, tũtirĩ tũrakinya. Koguo ngwati ĩrĩa twarĩkanĩire tũthiĩ na mbere na kũgwatania, tũrĩkanĩre kana tũgwatanie nĩ ũndũ wa mahoya maya. Nĩ gwakinya ihinda rĩngĩ rĩa kũhoya kana rĩa kũruta indo citũ iria Ngai atũhete cia wĩra. Ndĩmwĩraga mũiguage mũrĩ aiyũkie nĩ kanitha wa Theophilus Church Njatha-inĩ kũiyũkio mũno na maruta manyu marĩa mũrutaga nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai. Nĩ maruta ma bata na maruta mega. Ngai amũrathime. Tũkũina rwĩmbo rwa kũruta mũhothi, na tũkĩina rwĩmbo rwa kũruta mũhothi ũrĩa tũinaga thĩinĩ wa kanitha wa mahoya ma rũcinĩ. Mũtungatĩri George nĩ egũka ahoe nĩ ũndũ wa mũhothi, na mũtungatĩri George arĩkia, Peter Mwaura nake nĩ egũka ahoe nĩ tondũ wa mũthenya wa Friday, nĩgetha twenderee ma maũndũ-inĩ mau mangĩ. Tũrute wĩra wa kanitha rĩu mũthenya, tũrute tũrĩ o rũgendo-inĩ, rekei twende gũthĩnio nĩ kũgitĩra ma, rekei tũhe Ngai ciothe iria twĩ nacio. Amen. Tũkĩruta mathandũkũ-inĩ arĩa me kanitha, tũkĩruta paybill-inĩ iria twandĩkĩirwo, ona namba-inĩ icio twandĩkĩirwo, indo icio irakinya thĩinĩ wa kanitha, mũgambo ũyũ ũgagũkinyĩra wega, tũkĩhoerwo iheo citũ nĩ ndungata ya Ngai. Ngai amũrathime mũno makĩria. Tũrute wĩra wa kanitha rĩu mũthenya, tũrute tũrĩ o rũgendo-inĩ, rekei twende gũthĩnio nĩ kũgitĩra ma, rekei tũhe Ngai ciothe iria twĩ nacio. Mwathani agocwo. Amen. Jesu anenehe. Amen. Mahinda-inĩ ma rũcinĩ njĩtagwo Pastor George Maina, ndĩ mũhonoku nĩ nyenda Jesu. Kĩ tũtuĩke ihinda gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa maruta marĩa tũrarutĩra Jehova mahinda ma rũcinĩ. Twacokia ngatho twatĩa rĩtwa rĩaku itheru, twakũnenehia Baba, twakwambararia Mwathani, twauga nĩ wagĩrĩire Jesu. Rĩtwa rĩaku nĩ inene, rĩtwa rĩaku nĩ rĩa kwĩhokwo, na rĩtwa rĩaku nĩ rĩa kwambarario Mwathani. Twĩ gũkũ mahinda ma rũcinĩ tũkĩgoca rĩtwa rĩaku Mwathani, nĩ ũndũ wa mawĩko maku marĩa ũtwĩkĩire kĩgongona gĩtheru. Twagũtia na kuga nĩ wagĩrĩire Jesu, tondũ gũtirĩ kĩgongona gĩtheru. Ũratwĩra maandĩko-inĩ maku Mwathani, tũrute indo citũ Ngai wa Isiraeli. Tũrute igongona kuma thĩinĩ wa ngoro citũ na kwĩrutĩra kĩgongona gĩtheru, nĩgetha nyũmba yaku ĩtuĩke ya kũgĩa na riri Mwathani. Na ũrauga rĩrĩa andũ makaruta Ngai wa Isiraeli, nĩ ũkamakũmĩra menyi Mwathani, indo ciothe imenyaga indo-inĩ iria marathimĩte nacio Ngai wa Isiraeli. Onokaga nĩ ũkarekia rũirigo Mwathani, rũrĩa rumanĩte na kũrũe Ngai wa Isiraeli. Nĩ kũmahitha ũkamahitha Mwathani, ona ũtuĩke wa kũmambaria na kũmarathima Mwathani. Hau nĩ ũtũhete rũtha tũkũgerie Mwathani, tuone ũrĩa ũgwĩka Ngai wa Isiraeli. Ũroga nĩ ũkahingũra ndirica cia igũrũ Mwathani, ũrekire kĩrathimo gĩaku Ngai wa Isiraeli. Nĩ tũragũthaitha Mũrungu mwene tha, na arĩa othe tũnganĩte nao Mwathani Ngai wa Isiraeli, arĩa othe makoretwo makĩenda kũruta Mwathani, no makahatĩka thĩinĩ wa mĩhuko yao Mwathani. Tuĩka wa kũmarathima Mwathani Ngai, ona mone gĩa kũruta Ngai wa Isiraeli. Ũkĩmarathima no mambararie Mwathani, ona ũtuĩka wa kũmaririkana Ngai wa Isiraeli. Ũngĩka macio mũtũkũgoca rĩtwa rĩaku na gũkũnenehia Mũrungu mũrĩ tha Mwathani, thĩinĩ wa thakame ya Jesu tũgetikia na tũgacokia ngatho. Amen, amen, amen. Tũgĩthiĩ na mbere Mwaura ũkĩahoere mũthenya wa Friday, Ngai amũrathime mũno makĩria. Amen. Tũrute wĩra wa kanitha rĩu mũthenya, tũrute tũrĩ o rũgendo-inĩ, rekei twende gũthĩnio nĩ kũgitĩra ma, rekei tũhe Ngai ciothe iria twĩ nacio. Mwathani agocwo, Mwathani agocwo rĩngĩ, kanitha Ngai akumio. Nĩ ihinda rĩega rĩa gũcokeria Ngai witũ ngatho, atũrokeria ũgima na atũrokeria kĩheo kĩa muoyo, nĩgetha tũmwambararie na tũmũtĩithie rĩtwa rĩake rĩrĩ inene na rĩrĩ rĩ hinya. Rekei tũcokie ngatho nĩ tondũ wa mũthenya wa Friday, tũhoe gwĩtĩkĩrĩka mũthenya ũcio nĩ tondũ wa Ngai. Rekei tũcokie ngatho. Awa mũthingu Ngai wakwa na Mwathani wakwa, twagũcokeria ngatho, twagũtĩa nĩ twagĩgũtĩa kĩroko gĩkĩ kĩega mũthamaki, watũrokeria ũgima mwega wa mwĩrĩ, watũrokeria thayũ, nĩkĩo twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku mũthamaki gũcokia ngatho na gũtĩa rĩtwa rĩaku itheru Ngai. Ira nĩ tũratiganire na andũ tũrarĩ nao, angĩ marĩ mathibitarĩ na angĩ makomete itanda-inĩ, no nĩ tũgũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtwĩhokera kĩheo kĩa muoyo. Ngumo na ũgoci irogũcokerera mũthamaki nĩ tondũ wa mawĩko marĩa ũtwĩkĩire. Thengio nĩ tondũ wa gũtũtua matigari mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Na ithuĩ twarũgama ithenya rĩa gũcokia ngatho na gũtĩa rĩtwa rĩaku itheru nĩ tondũ wa wĩhokeku waku igũrũ wa mĩtũrĩre itũ Ngai. Thengio nĩ tũrokire kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai, o ta ũrĩa ndungata ciaku irokire na kwaria kiugo gĩaku mũthamaki wĩ riri. Twahoya wega waku na ũtugu waku ũgĩte kũigana ndungata ciaku, matũ marĩa maigua mũthamaki magĩe na mbuguĩro nĩ tondũ wa wega waku Ngai. Kũrĩa makanio reke makanĩke mũthamaki Baba, kũrĩa marutwo reke matuĩke a kũrutĩka. Ngai wakwa na mwathani wakwa, ona kũrĩa matarwo reke matuĩke a gũtarĩka, nĩ tondũ kiugo gĩaku gĩkoragwo kĩũhĩgĩte mĩena yerĩ mũthamaki wĩ riri. Ihinda rĩrĩ na ithaa rĩrĩ mũthamaki ndaheo kamweke na kanya ga gũcokia ngatho na gũtĩithia mũthenya ũcio wa Friday, tũkĩhoya wega waku na ũtugu waku mũthamaki ũgĩte gũtũigana mũthenya ũcio Ngai. Ugaga nĩ waraga metha ũkĩmenyaga arĩi marĩ ho mũthamaki, tũreganĩte na matũhũhũ mothe ma ngoma mangĩũka mũthenya ũcio Ngai. Ngai wakwa na mwathani wakwa mũthenya ũcio twaũneana kũrĩ we Baba, we ũgitagĩra mĩthenya, we ũtũragia mĩthenya mũthamaki, gitĩra mũthenya ũyũ Ngai. Reke wega waku na roho waku mũtheru wa gwĩtuĩka wa gũthamaka mũthenya ũcio Jesu, nĩ tondũ ũratwĩrire kĩgongona nĩ kũruta kĩrutaga andũ ũkombo-inĩ. Thengio nĩ tondũ andũ manoka mũthamaki matitiganĩtie ũgatuĩka wa kũmahũmũra, andũ manoka marĩ arwaru mũthamaki ũgagĩta kũmarathima na kũmahonia. Ona rĩu nĩ twĩtĩkĩtie mũthenya wa Friday arĩa magoka na maũndũ matiganĩte nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugu waku Ngai nĩ ũkamakinyĩria na nĩ makegwatĩra mũthenya ũcio Jesu. Nĩ twagũcokeria ngatho, twagũtĩa na twakwambararia mũno makĩria tũkĩhoya gũkorwo gwaku ho mũthenya ũcio wa Friday. Roho waku mũtheru agĩte gũthamaka ona kuonania ũrĩa ũgũkũrutwo wĩra mũthamaki, nĩ tondũ andũ nĩ mabangaga maũndũ mũthamaki makaga gũkinyanĩra Jesu. Twagũcokeria ngatho ũbange arĩ we wiki mũthamaki Ngai, nĩ tondũ wabanga mũthamaki maũndũ nĩ kwagĩrĩra magagĩrĩra. Ndagũcokeria ngatho na nĩ tondũ wa ndungata na ngombo ya wĩra waku mũthamaki Archbishop John Gĩthirĩ Ngai, ũtuĩte founder wa kĩgongona gĩkĩ mũthamaki wĩ riri. Abangire na akĩona mũthenya ũcio nĩ wagĩrĩire mũthamaki, nawe ũgĩũka ũkĩingĩrĩra ho Ngai, naguo ũtatũ mũtheru ũkĩhũra ũira atĩ mũthenya ũcio ndungata ciaku nĩ irĩcemanagia kĩgongona-inĩ. Thengio nĩ tondũ twoka mũthamaki tũrĩ na mathĩna, nĩ mathĩna nĩ gũthira mathiraga. Twoka mũthamaki twaigĩrĩria ngoma mawĩra make nĩ kwaga magaga kĩene. Ona rĩu nĩ twĩtĩkĩtie wĩra wothe ũkarutwo mũthenya wa Friday, roho mũtheru wa Ngai nĩ agakorwo arĩ mũira, ũtatũ mũtheru wa Ngai nĩ agakorwo akĩhũra mũhũri atĩ wĩra ũcio nĩ warutĩka. Nĩ twagũcokeria ngatho na ithuĩ tũkĩhoya gũkorwo ho mũthenya wa Friday, tũgĩtherithia mũthenya ũcio na tũkĩwamũra, tũkiuga wĩ Ngai makĩria mũthemba ũrĩa mwega. Thengio nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ Ngai, nĩ tondũ nĩ kĩanaruta ngĩ ikombo-inĩ. Thengio mũthamaki kĩanatuĩka ũtheri witũ Baba, kĩanatuĩka kĩmũrĩ ona kĩanatuĩka njĩra mũthamaki wĩ riri. Ũndũ ũcio nĩ tũragũcokeria ngatho, tũgagũtĩa na tũgakwambararia mũno makĩria, twĩtĩkĩtie nĩ ũgathamaka arĩ we wiki mũthamaki wĩ riri. Mũthenya ũcio kuma kĩroko, kuma ihinda rĩa igongona rĩkambia Jesu, twĩtĩkĩtie nĩ roho waku mũtheru agagĩta gũthamaka na kuonekana. Ona rĩu nĩguo twetiganĩria tũmenyete maũndũ mothe marĩ harĩ we Ngai, nĩ kwagĩrĩra magagĩrĩra mũthamaki wĩ riri. Kũrĩa wathiĩ maũndũ no kwagĩrĩra magagĩrĩra Baba. Ngai wakwa na mwathani wakwa twĩtĩkĩtie maũndũ mothe nĩ makagĩrĩra. Kĩũrathime na ũwamũre arĩa othe magoka mũthamaki Baba. Ndamendithĩria ũgima mwega wa mwĩrĩ, ndamohorithia cioho-inĩ ciothe mangĩkorwo mohetwo nĩ Saitani. Ngai wakwa na mwathani wakwa, Saitani nĩ gũkũrana akũranĩte kĩrĩa kĩragĩrwo kĩgongona-inĩ, akarehe roho wa kũgonderera ona kana roho wa kũhũthia mũthamaki wĩ riri. Maroho macio mothe nĩmo twaigĩrĩria kĩroko kĩa ũmũthĩ, tũkĩmera matirĩ na kamweke na matirĩ na ithenya mũthenya ũcio wa Friday. Ngai wakwa na mwathani wakwa nĩ ũkwarahũra andũ aku ta ũrĩa wendete, nĩ tondũ ũratwĩrire mũthamaki wĩkaga ũrĩa ũkwenda Jesu, ũceraga kũrĩa wanyitwo ũgeni mũthamaki Ngai. Ngai wakwa na mwathani wakwa gĩũke nĩgetha ũtuĩke wa kuonekana mũthenya ũcio. Andũ acio mũthamaki twetie roho waku mũtheru ũgĩte kũmaigana. Thayũ nĩguo twarie thĩinĩ wa ngoro cia andũ aya mũthamaki, twaria thayũ thĩinĩ wa ndungata ici mũthamaki Baba. Roho othe wa confusion ũceragĩra andũ aku mũthenya wa Friday Ngai, twaugĩrĩria kĩroko kĩa ũmũthĩ tondũ ndũrĩ na kamweke na ndũrĩ na kĩene thĩinĩ wa ũtungata ũyũ. Jesu Kristo thamaka arĩ we wiki, ithuĩ twage kuonekana we wonekane. Weka na ũguo ngumo na ũgoci nĩ ciaku Ngai. Twakwambararia twagũtĩa tũkĩmenya nĩ ũtũiguaga rĩrĩa twagũkaĩra mũthamaki, ona nĩ ũtũthikagĩrĩria. Thiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria tũrĩ kĩgongona gĩaku Ngai, marĩa mothe tũngĩkũria mũthamaki wĩtĩkĩre gũtũigua Baba. Twagwĩta na ũrimũ ũtwĩtĩke na ũũgĩ nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai. Waririkana twĩra wa moko maku Baba, wega-inĩ waku Ngai na wa mũrũguo Jesu twana twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Kĩrĩa andũ rĩtwa. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Peter Kahũra wa Mwaũra. Na ndĩ mũhonoku nĩ nyenda Kristo nĩ ũndũ wa kũhonokia na thomaga gũkũ Mother Church gũkũ kanitha-inĩ wa Njatha-inĩ na ũyũ nĩwe mũtungatĩri witũ na nĩ acirika aitũ. Ngai amũrathime na mwĩke wega mũgĩthiĩ na mbere gũtwĩrorera. Thank you. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Marĩtwa njĩtagwo Esther Wambui, angĩ manjũĩ cũcũ wa Mwangi, na ndĩ mũhonoku kĩroko kĩa ũmũthĩ. Jesũ nĩ Mwathani. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Njĩtagwo Mercy Mũgũro. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ nyenda Kristo wa Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia. Mwĩ karibu mũno kanitha-inĩ wa Theophilus Church. Mwathani agocwo. Ngetwo Miriam Wangui, ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa kũnjĩtĩkĩria ngorwo kĩgongona-inĩ gĩake. Ti kawaida, nĩ tha cia Ngai. Ngai witũ amũrathime inyuĩ tuma hamwe na inyuĩ na amwĩke maũndũ mega. Amen. Amen. Na niĩ ngetwo mũtungatĩri Njoki na ndungataga Theophilus Church Njatha-inĩ thĩinĩ wa maguta ma Archbishop Dr. John Gĩthirĩ. Ngai amũrathime amwĩke maũndũ mega na motugi. Karĩko no Sunday mathaa o ta macio. Ngai amũrathime amwĩke maũndũ mega na mũtigathiore mĩtambo tondũ tũrathiĩ na mbere nginya tũingĩre youth-inĩ, tũingĩre ũguo nginya hĩndĩ ĩrĩa ihinda rĩrĩkinya rĩa ũthĩnjĩri. Ngai amwĩke maũndũ mega na ma ũtugi. Ngai wa thingu wa Iburahĩmu ithe witũ, tondũ wa thakame ya mũrũguo thikĩrĩria mũthĩnjĩri ũrĩ tha atũitĩrĩrie ũtugi wa thakame na Ai nĩwe mwĩhoko wa ngoro yakwa, ndũgakire mehia na waganu na mahĩtia, thambia there ũnjĩtĩkio rĩ kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ kĩiyũrĩte thingu. Baba nĩ waigire ngoro mĩaka. Gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio ũkani tũcire twenyũre ngoro nĩ ũndũ wa kĩraha njĩra nĩ kwemba nĩamu yanembera aingĩ marigwo kĩaga kwĩhokeka na kĩga kĩmwe icigĩona wagĩa no kũhurunja tũroteithũrana ro nginya mũthia tũrage mwĩhokeku nginya mũthia. Nĩnjuanĩrwo ĩno ndĩrĩ mũnene kuhĩrĩria inyuothe agima na ciana no mũikarĩte o nginya mũkĩre mĩnoga mĩte yũkai tũrũthiĩ angĩ moragia ũhoro umaga naku nĩ ũndũ matirĩ mawenjera wega no nĩ Ngai wendaga kũrutana ma atĩ ndarĩ ka mũndũ akoima na thutha. Ũcio twetĩkirie thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka wĩtĩkio tarĩ meko ũcio nĩ mũthatu no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane mwaheirwo roho ũcio atuĩke kĩmũrĩ itho cia Merirĩria ma mũndũ mothe marĩ na mũthia, ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Tondũ rwanangĩte kĩmera, no harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo, cirotemanĩtio njaĩ no mũmĩũĩ, no Ngai yakwa we ndakĩkaga. Twĩgũithie mbere ya Ngai witũ, twĩhurĩire imũhu mwĩtĩo wage, tũmũthaithe tũgĩitaga maithori, twĩhumbĩire kũnio nginya ikũmĩre. Muoyo gĩgathira. Andũ a tene rĩrĩa maremire, makĩrega hinya wa igũrũ, makiuga hinya wa gũkũ thĩ nĩũkama. Hamwe na Ibrahimu ibuku-inĩ rĩa muoyo, na tondũ wĩ mũnene Ngai wakwa, na ningĩ ũrĩ mũigua tha, tũgatũiyũre tha Mwathani, nĩguo tũgakorwo hamwe na Ibrahimu ibuku-inĩ rĩa muoyo, na tondũ wĩ mũnene Ngai wakwa, na ningĩ ũrĩ mũigua tha, ũgatũteithũre tha Mwathani, nĩguo tũgakorwo hamwe na Ibrahimu ibuku-inĩ rĩa muoyo. Rera mũnyaka, honokia. Mehonokie honokia we Jehova toria wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Utawale, tawala, Roho tawala, twakualika utawale, tawala, tawala, Roho tawala, twakualika utawale, tawala, tawala, Roho tawala, twakualika utawale, sema tawala, tawala, tawala Bwana, tawala, twakualika utawale, tawala, tawala, oh, tawala, oh, tawala, tawala, twakualika utawale, tawala, tawala, Lord, tawala, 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 Bwana, Twakualika Bwana utawale katika mioyo yetu hii asubuhi ya leo, hii siku ya leo Bwana, wewe ndiye tunayealika katika maisha yetu Bwana. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye na nguvu kama zako Bwana. Pokea sifa na utukufu, e Bwana wa majeshi. Umepigana vita vyetu Bwana, umetushindania vita, ndio maana tumepatikana hii asubuhi ya leo. Tunakuomba sasa utawale maishani mwetu, tunakuomba sasa uweze kutuongoza. Bila wewe Bwana hatuwezi, peke yetu Bwana hatuwezi. Tunakuomba ili ukaweze kutuma Roho wako Mtakatifu ili akaweze kutuongoza katika maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo. Tuoshe mawazo yetu Bwana, mioyo yetu itawazwe na wewe Bwana, ili tukaweze kukubalika kwako Bwana. Hii ibada ya siku ya leo tunaikabidhi mikononi mwako Bwana, kuwa kiongozi wetu, kuwa kiongozi mwema. E Bwana, ukaweze kutuongoza katika jina la Yesu Kristo. Moyo wangu hauwezi kukusifu kweli, ila sifa zangu hizi Bwana zikubali. Moyo wangu hauwezi kukusifu kweli, ila sifa zangu hizi Bwana zikubali. Ametenda, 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 tena ametenda, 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 tena ametenda, amefanya, amefanya, Tena ametenda, Yesu wangu ametenda, Bwana ametenda, tena ametenda, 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 Bwana ametenda, tena ametenda, amefanya, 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 tena amefanya, ametenda, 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 amefanya, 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 tena amefanya, ametenda, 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 tena amefanya, amefanya, Bwana tena amefanya, hata ndimi elfu hazitoshi kamwe kukusifu kweli kwa matendo yako, hata ndimi elfu hazitoshi kamwe kukusifu kweli kwa matendo yako. Ametenda, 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 tena ametenda, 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 tena ametenda, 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 Yahweh amefanya, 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 Yahweh ametenda, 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 atatenda, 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 tena atafanya, atafanya, Yawe Bwana atafanya, atatenda, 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 Yesu astahili heshima na utukufu. Yesu astahili heshima na utukufu. Yesu astahili heshima na utukufu. mikono, tunakuabudu, tunainama, tunainuka, twainua mikono, tunakuainama, tunainama, tunainuka, twainua mikono, tunakuabudu. Yesu, Yesu wastahili heshima na utukufu. Yesu, Yesu wastahili heshima na Yesu astahili heshima na utukufu. Tunainama, tunainuka, twainua mikono, tunakuabudu, tunainama, tunainuka, twainua mikono, tunakuabudu. Yesu wastahili heshima na utukufu. Yesu wastahili heshima na utukufu. Yesu astahili heshima na utukufu. Yesu astahili heshima na utukufu. Yesu astahili heshima na utukufu. Kila saa wastahili heshima na utukufu Bwana, kila wakati na kila majira Bwana, unastahili sifa na utukufu kila nyakati. Ye Bwana, unastahili sifa kila wakati. Bwana, unastahili kuabudiwa kila wakati. Bwana, unastahili kuinuliwa. Tunakuinua hii asubuhi ya leo Bwana. Asante Bwana, maana umetuwezesha. Asante Bwana, maana umetujalia neema yako, imekuwa pamoja nasi. Umetujalia neema ya mfalme wa wafalme. Pokea sifa na utukufu Bwana, hakuna mwingine aliye kama wewe. Hakuna mwingine aliye kama wewe Bwana, hakuna mwingine aliye kama wewe Bwana. Moyo wangu wakutamani Bwana, moyo wangu wakutamani, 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 moyo wangu wakutamani Bwana, moyo wangu wakutamani. Unapoinua niinue Bwana, unapoinua niinue, unapoinua niinue Baba, unapoinua niinue. Unaposamehe nisamehe Bwana, unaposamehe nisamehe, unaposamehe nisamehe Bwana, unaposamehe nisamehe. Unapobariki nibariki Bwana, unapobariki nibariki, unapobariki nibariki Bwana, unapobariki nibariki. Unapoinua niinue Bwana, unapoinua niinue, unapoinua niinue Baba, unapoinua niinue, unapoinua niinue Bwana, unapoinua niinue, unapoinua niinue Baba, unapoinua niinue. Unaposamehe nisamehe Bwana, unaposamehe nisamehe, unaposamehe nisamehe Bwana, unaposamehe nisamehe. Unapotakasa nitakase Bwana, unapotakasa nitakase, unapotakasa nitakase Bwana, unapotakasa nitakase, unaposamehe nisamehe Bwana, unaposamehe nisamehe, unaposamehe nisamehe Bwana, unaposamehe nisamehe. Hakuna wa kufanana na Bwana, hakuna wa kufanana naye, hakuna wa kufanana na Bwana, hakuna wa kufanana naye, hakuna wa kufanana na Bwana, hakuna wa kufanana naye. Anaweza Bwana, anaweza, anaweza, hakuna wa kufanana naye. Atupenda Bwana, atupenda, atupenda Bwana, hakuna wa kufanana naye. Anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, hakuna wa kufanana naye, hakuna wa kufanana na Bwana, hakuna wa kufanana naye, hakuna wa kufanana na Bwana, hakuna wa kufanana naye. Akibariki hakuna laana, hakuna wa kufanana naye, akiinua hakuna wa kushusha, hakuna wa kufanana naye. Simba wa Yuda, Bwana, Simba wa Yuda, wewe hakuna wa kufanana naye. Simba wa Yuda Bwana, Simba wa Yuda, hakuna wa kufanana naye. Twende nyumbani mwa Baba. Nilifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Twende nyumbani mwa Baba. Twende sisi, twende sisi, twende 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 twende. Kuna amani nyumbani mwa Bwana, twende nyumbani mwa Bwana. Waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana, kuna upendo nyumbani mwa Bwana, twende nyumbani mwa Bwana. Nilifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Kuna upendo nyumbani mwa Bwana, twende nyumbani mwa Bwana. Waliponiambia nyumbani mwa Baba, sisi twende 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 sisi twende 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 twende. Hakuna mwingine aliye kama wewe Bwana. Asante Bwana kwa neema yako. Wewe umetukuka Bwana. Wewe. Haleluya, Hosana. Haleluya, Hosana. Haleluya, Hosana. Haleluya, Hosana. Sema haleluya, Hosana. Haleluya, haleluya, Hosana. Haleluya, Hosana. Haleluya, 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 haleluya. Sema haleluya, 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 haleluya. Hallelujah, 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 hallelujah. Haleluya, Hosanna. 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 Haleluya. Hosanna, Hallelujah, Hosanna, Hallelujah, Hosanna, Hallelujah, Hosanna, Hallelujah, Hosanna. Thank you, Jesus. You are wonderful. We glorify your holy name, O God. Manake hakuna kama wewe Mungu, tunasema ni asanti. Tunasema ni asanti Jehova Jire. Tunasema ni asanti kwa ajili ya neema yako Ebeneza. Tunasema ni asanti kwa ajili ya uwepo wako Jehova Jire. Tunasema ni asanti kwa ajili ya Roho wako Mtakatifu Ebeneza. Tunasema ni asanti kwa ajili ya asubuhi njema Ebeneza. Umetujalia neema Mungu ili tuweze kukutukuza katika asubuhi hii Ebeneza. Umetujalia afya njema Ebeneza, ndiposa tukutukuze katika hiyo Ebeneza. Tunasema ni asanti Jehova Jire, wewe usiyeshindwa, usiyefananishwa na yoyote Ebeneza. Tunakualika zaidi katika kikao hiki Ebeneza, tunakualika zaidi katika madhabahu haya Ebeneza, manake sisi peke yetu hatutaweza Ebeneza. Sisi peke yetu tutashindwa katika safari Jehova, lakini ukiwa upande wetu tutakuwa washindi Ebeneza. Onekana katika ibada ya siku ya leo Jehova, wacha sisi tukosekane, wewe uonekane Jehova Jire. Tunakutamani katika mioyo yetu Ebeneza, tunakutamani katika mawazo yetu Ebeneza, tunakutamani katika mawazo yetu Ebeneza, tunakutamani katika miili yetu Ebeneza, ukapata kuchukua usukani Baba katika maisha yetu Ebeneza, maana wote wanaokutumainia Jehova Jire ni kama mlima wa Sayuni Ebeneza. Neno lako linasema kwamba hawatatikisika kamwe Ebeneza. Tumekungoja Baba kuliko walinzi wanavyongoja asubuhi Jehova. Tunakungoja zaidi Baba kuliko walinzi wanavyoingoja asubuhi ifike Ebeneza. Katika mioyo yetu Ebeneza tunakutamani Jehova, katika mawazo yetu tunakutamani Jehova. Chukua usukani katika asubuhi ya leo Jehova. Roho wako Mtakatifu sasa Jehova, wacha akapata kutembea katikati yetu Ebeneza, wacha akapata kunena na sisi Jehova, wacha akapata kuwa mwalimu katikati yetu Ebeneza, wacha akapata kuwa mwelekezi katika maisha yetu Ebeneza, tukapata kukuona Jehova, tukapata kukusikia Jehova, tukapata hata kukuelewa Jehova, maana wewe ni Mungu katika maisha yetu Ebeneza. Unasema, tazama wewe ni Mungu wa wenye mwili Ebeneza, na hakuna jambo linaloweza kukushinda Ebeneza. Sisi ni wenye mwili Mungu, tunakuita Ebeneza. Sisi ni wenye uhai Jehova, tunakuita Ebeneza. Ukapata kuchukua usukani katika asubuhi ya leo Ebeneza, katika ibada ya siku ya leo, katika maombi Ebeneza. Zungumza na watu wako Jehova. Tazama mioyo iliyobondeka mbele zako Ebeneza, tayari kusikia kutoka kwako Ebeneza. Onekana katika siku hii ya leo Ebeneza, ili jina lako lipata kutukuzwa na kuinuliwa Jehova. Hatuna kazi nyingine mahali hapa Ebeneza, ila kutukuza tu jina lako Ebeneza. Hatuna kazi nyingine katika madhabahu haya Ebeneza, ila tu kusema unastahili Ebeneza. Hatuna kazi nyingine Mungu, ila kuhubiri sifa zako katika ibada ya leo Ebeneza. Wewe ni mwaminifu siku zote Ebeneza. Wewe ni mwaminifu kwa wale wanaokutumainia Ebeneza. Wewe ni mwaminifu Mungu kutoka mwanzo hata mwisho Ebeneza. Onekana katika watu wako Ebeneza. Wanaokutafuta onekana Jehova. Wanaokuita pata kuitika Ebeneza. Manake wewe ni mchungaji mwema Ebeneza, ambaye ukikuwa katika upande wetu Jehova, hatutapungukiwa na chochote Ebeneza. Ukiwa upande wetu Jehova, hatutapungukiwa na chochote Ebeneza. Lakini ukikuwa mbali na sisi tutashindwa Ebeneza. Ukikuwa mbali na sisi Baba, hatutaweza Ebeneza. Ndiposa tunajiachilia mikononi mwako asubuhi ya leo Jehova, tukijua wewe ni mwema siku zote Ebeneza, tukijua kwamba unastahili Jehova Jire, tukijua kwamba wewe ni Alfa tena wewe ni Omega Ebeneza. Wewe unaona mwisho kabla ya mwanzo Ebeneza. Ni wewe tu Mungu tunayeabudu asubuhi ya leo Ebeneza. Tunaalika uwepo wako mahali hapa Ebeneza. Hudumia watumishi wako Ebeneza. Hudumia watu wako asubuhi ya leo Mungu, waliokuja na mahitaji tofauti tofauti Ebeneza. Wahudumie kulingana na mapenzi yako Ebeneza. Wahudumie kulingana na uwezo wako Ebeneza. Wengine ni wagonjwa Jehova Jire, wahudumie Mungu na ukawaponya Ebeneza. Watakapopona na kupata heri katika afya zao Ebeneza, utukufu na sifa ipate kukurudia Jehova. Wengine wao wamefika mwisho katika maisha Ebeneza. Neno lako linasema mwisho wetu ndio mwanzo wako Ebeneza. Wacha ukapata kutengeneza mwanzo mpya katika maisha yao Ebeneza, wakapata kukuona wewe Jehova, wakapata kulitukuza na hata kulisifu jina lako Ebeneza, kwa maana wewe ni Mungu usiyeshindwa Ebeneza, usiyefananishwa na chochote hapa duniani Mungu, tena huko juu mbinguni Ebeneza. Wewe ni Mungu wa bahari Ebeneza, bado wewe ni Mungu wa anga Ebeneza. Wewe ni Mungu wa mbinguni Ebeneza, na pia wewe ni Mungu wa chini ya dunia Ebeneza. Vyote tunavyoona na tusivyoviona Jehova ni kazi ya mikono yako Ebeneza. Wacha ukapata kuonekana katika uumbaji wako Ebeneza. Wacha ukapata kuonekana katika uumbaji wako Ebeneza, maana wewe ni mwema, hakuna kama wewe Jehova, hakuna kama wewe Jehova Jire, hakuna kama wewe Jehova. Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba. Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba. Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba, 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 ni mkono wa Mungu umenibeba, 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 ni mkono wa Mungu umenibeba, haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba. Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba, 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 Eh, ni mkono wa Mungu umenibeba, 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 Eh, ni mkono wa Mungu Eh, umenibeba, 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 Eh, ni mkono wa Mungu umenibeba, umetubeba, Umetubeba. umetubeba, Eh, ni mkono wa Mungu umetubeba, umenibeba, umetubeba, umenibeba, Umetubeba. Eh, ni mkono wa Mungu umenibeba, haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba. Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba, Nasema asante, nasema asante, nasema asante, ewe Mungu wangu, nasema asante, nasema asante, nasema asante, ewe Mungu wangu, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu, Oh, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu. Wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, ewe Mungu wangu. Oh, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, ewe Mungu wangu. Unasema Asante, unasema asante, nasema asante, ewe Mungu wangu. Unasema Asante, nasema asante, nasema asante, ewe Mungu wangu. Nasema asante, nasema asante, nasema asante, ewe Mungu wangu. Nasema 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 ewe Mungu wangu. Nasema nasema mimi nasema Asante, ewe Mungu wangu. Tunasema ni asante kwa wema na utukufu wako Bwana. Amen. Mahali tumefika ni mkono wako Bwana. Amen. Sio nguvu zetu, si ati sisi ni wazuri sana Bwana. Amen. But it has taken your right heart for us to be alive here. It has taken your heart for us, dear Lord, to be healthy, my God. It has taken your heart, my Father, for us to be standing here, my Father. Amen. Tunasema ni asante asubuhi ya leo Bwana. Amen. Even as we continue with the worship, dear Lord, with the praises, with your word, my God, whoever will come here is blessed of you, my Father. Amen. Tunakuabudu asubuhi ya leo Bwana, even as we pray for our Archbishop Dr. John Githiri, my Father. Amen. Even as we pray for our pastor in charge, Pastor Lucy, my God. Amen. Even as we pray for all the pastors, dear Lord, my God. Amen. That you have given us in this altar, my God. Yes, Tunasema ni asante Bwana. Even as we pray for all the men in this house, my God. Yes. All the ladies in this house, my God. Yes. All the young men, dear Lord. Yes. All the youths, dear Lord. Yes. All the youth, dear Lord. Amen. All the children, dear Lord. Amen. We are blessed of you, my Father. Amen. Tunasema ni asante kwa hii siku ya leo Bwana. We say thank you for this month, dear Lord. Amen. The month of August is in your hands. September, October, November, and December, my Father. Amen. We are going to finish victorious, dear Lord, because you are with us, my Father. We worship you and glorify your name. In Jesus' name we do pray and believe. Amen. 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 Tupigie Bwana Yesu makofi. Amen. Hata tunapopatiwa praises mbili. We worship. Hallelujah. Hallelujah. Wapi makofi ya Yesu? Nimkimbilie nani? Nimkimbilie Yesu Mwokozi wangu. Kimbilie nani? Nimkimbilie Yesu Mwokozi wangu. Nimkimbilie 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 nani? Nimkimbilie Yesu Mwokozi. Yesu wa baraka, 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 Yesu wa amani, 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 Yesu wa amani. Yesu wa baraka, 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 Yesu wa baraka. Wewe watupenda, wewe watupenda, wewe wa amani, wewe watupenda, wewe wa amani, wewe wapenda. Yesu wa baraka, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka, Yesu wa amani, Yesu wa amani, Yesu wa amani. Wapi makofi ya Yesu? Hakuna Mungu kama wewe Bwana, hakuna Mungu kama wewe Bwana, unaweza. Hakuna Mungu kama wewe, unaweza, unaweza, unaweza. Haujapewa ushindi. Hakuna Mungu kama wewe Bwana, wa upendo, wa upendo, wa upendo, wa upendo, wa upendo, wa upendo, Mungu kama wewe Bwana, wa amani, wa amani, wa amani, Mungu kama wewe Bwana, wa upendo, wa upendo, wa upendo, wa amani, amani, wa amani. Hakuna Mungu kama wewe Bwana, hakuna Mungu kama wewe Bwana, unaweza, unaweza. Hakuna Mungu kama wewe Bwana, hakuna Mungu kama wewe Bwana, hakuna Mungu kama wewe Bwana, unaweza, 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 wa upendo, wa upendo, wa upendo, hakuna Mungu kama wewe Bwana, wa upendo, wa upendo, wa upendo, Mungu kama wewe, wa upendo, wa upendo, Eh, wa upendo. Eh, wa upendo, wa upendo. Eh, wa upendo, hakuna Mungu kama wewe Bwana. Oh, amani, amani, eh. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Wapi makofi ya Yesu? Haleluya. Tupigie Bwana Yesu makofi mazuri. Even as you greet one person na umwalike katika ibada ya siku ya leo. God is good. Salimia yule ako karibu na wewe. Amen. Good. So I'm just sharing two verses only. Najua Pastor Wainaina has something to tell us today. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. The book of Luke 10 verse 19 and 20. Luka ikumi verse 19 and 20. So this is what Jesus told the apostles. Behold, I give you the authority to trample on serpents and scorpions, and over all the power of the enemy, and nothing shall by any means hurt you. I repeat, behold, I give you the authority to trample on serpents and scorpions, and over all the power of the enemy, and nothing shall by any means hurt you. Bwana asifiwe sana. So you have been given authority. You have been given power. Bwana asifiwe sana. This power, we exercise it in our faith. This power, we exercise it in our belief in God. Bwana asifiwe sana. This power, we exercise it in prayers. Bwana asifiwe sana. This power, we exercise it when we have the full armor of God that the book of Ephesians talks about. Bwana asifiwe sana. The belt of truth. Hallelujah. And all the other things mentioned there. But there is something that Jesus emphasized here in verse 20. Nevertheless, do not rejoice in this. So, this power and authority we have been given to overcome the challenges and the storms in life. We have been told, nevertheless, do not rejoice in this, that the spirits are subject to you, but rather rejoice because your names are written in heaven. Bwana asifiwe sana. So in our journey of faith, our focus should be this: is my name written? Is your name written? Bwana asifiwe sana. And as I finish in the book of Revelation 22 verse 12, Revelation kugurĩrio 22 verse 12. Revelation 22 verse 12 says, kugurĩrio mĩrongo ĩrĩ na igĩrĩ mũhari wa ikũmi na igĩrĩ. The Bible says, and behold, I am coming quickly, and my reward is with me, to give to everyone according to his work. Bwana asifiwe sana. And behold, I am coming quickly, and my reward is with me, to give to everyone according to his work. Bwana asifiwe sana. So we are going to be rewarded according to our work. I'm in Revelation 22 verse 12. So it is upon me to ask myself, which reward or what will I be rewarded for? Bwana asifiwe sana. The reward is for the work that I will have done. The reward is for the work that you will have done. Bwana asifiwe sana. And verse 13 says, I am the Alpha and the Omega, the beginning and the end, the first and the last. Bwana asifiwe sana. So it's upon each and every one of us to pursue righteousness, to seek God. Bwana asifiwe sana. To live according to his word. Amen. The book of Joshua 1 verse 8 says, keep the book of the law on your lips, meditate on it day and night. Bwana asifiwe sana. Then you'll be successful in everything you do. Hallelujah. So let's close our eyes. Dear Lord, we say thank you for your word in the book of Luke 10 verse 19 and 20, and also Revelation, dear Lord. You have reminded us, dear Lord, that we are going to we are supposed to rejoice when our names are written in heaven, my God. Tunasema ni asante Bwana. You have also reminded us, dear Lord, that you are going to reward us according to our work, my Father. Tunasema ni asante because we are gathered here so that we can grow spiritually, my Father. We can know you more, and we can have, dear Lord, a relationship and fellowship with you, my Father. We are just here, dear Lord, to build our relationship with you and a fellowship with you, my Father. We don't have any other thing here, dear Lord, apart from praising your name and worshiping your name. We also say thank you for the next speaker, our Pastor Wainaina, dear Lord. May you use him according to your will, my Father. Whatever that he is going to share here, my Father, may it help our hearts, dear Lord. We worship you and glorify your name. In Jesus' name we do pray and believe. Amen, amen, amen. Tupigie Bwana Yesu makofi. Bwana asifiwe. Nihonokete rucini rwa umuthi na ngacokeria Ngai ngatho ni tondu wa kiheo kia muoyo, na ngamenya wega gukinya iguru kwa Ngai turabatara Kristo wa Ngai ni tondu niwe wina mabu ya mucii wa matuini. Hindi ĩrĩa tũgũkaga nĩ tuora mũno, tukahĩtithio nĩ Google Map, tũgekora twĩ kũndũ gwĩtagwo Nazarethi. No mabu ya Kristo ya gũthiĩ kwa Ngai ndĩrĩ hĩndĩ ĩngĩtuĩka ya gũte andũ ake. Kwoguo tũgĩe na hinya wa Ngai nĩ tondũ twatwarana na Kristo wa Ngai nĩ tũgũkinyanĩra na nĩ tũgũkinya. Ngoro yakwa nĩ njega na nĩ ĩrirĩirie gũtungata Ngai na gũtũrania nake matukũ matarĩ mũthia. Nĩ ngwenda kũruta wĩira wakwa hanini, quarter of my testimony, na quarter nĩ kaũndũ kanini mũno. Na quarter ĩyo ndĩrenda kwaria hĩndĩ ĩrĩa ndokire thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church Njetha-inĩ, ngauga nĩ nyonete Ngai mũnene akĩndeithia na akĩndũĩrĩra kũgerera maguta ma kĩgongona gĩkĩ. Na thitima ũngĩona nĩ yakana mwaki kĩgongona-inĩ ta gĩkĩ, ũteng'agĩra harĩa switch-inĩ ũkamba kũhoria nĩgetha mwaki ũtige kũhunja gũkũ kũngĩ, ũkamba ũkahoria. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ, tondũ aingĩ aitũ nĩ tũhũthagĩra meko ona gas cylinders, na gasi ĩngĩrimbũka gwaku nyũmba kana wone nĩ yarehe hitilafu, andũ aingĩ mambagĩrĩria kuga mbu, na mbu ndĩngĩteithia. Gasi ĩngĩrimbũka thĩinĩ wa nyũmba gwaku kana kameko, wagĩrĩirwo nĩ kwamba gwĩtia ũmĩrĩru nĩgetha ũhote kũhũrana na ũgwati ũcio. Oe mũrĩngĩti ũihũire maĩ, ũthiĩ ũkunĩkĩrie meko ĩyo nĩgetha mwaki ũtige kuma. Amen. Ũcio nĩ ũgwati tũraria ũhoro waguo. Ũteng'ere na mũrĩngĩti ũihũire maĩ ũkunĩkĩrie hau nĩgetha ngasi ĩtige kuma, na mwaki ũcio no gũthira ũgũthira. Ũira wakwa nĩ ta kuga hĩndĩ ĩrĩa ndokire kĩgongona-inĩ gĩkĩ, Ndarĩ na mathĩna maingĩ itangĩhota kuga, no nĩ tondũ nĩ kameko karibũkĩte, ngĩtũngwo nĩ mũthĩnjĩri na maĩ na mũrĩngĩti, ngĩhumbĩrwo na mwaki ũcio ũgĩka atĩa, ũgĩtuĩka wa kũhora. Koguo mwaki ũcio wakanĩte ndũngĩhotekire oro ũguo, ndũngĩhotekire nĩ kana kanini ga kĩroho, ndũngĩhotekire nĩ mũhunjia ũrambĩrĩirie kũhunjia ira, wahotekekire nĩ tondũ wa maguta marĩa me thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Na ngacokia ngatho nĩ tondũ mwaki ũcio nĩ mũhoru, na ngamenyithio nĩ igũrũ ũhoro no ũrathiĩ ũkuhĩrĩirie ũtungata-inĩ wa kĩgongona na kũrĩa kũngĩ Ngai atwathĩte, mahinda mau no marathiĩ makuhĩrĩirie. Tũkũrũgama na igũrũ, aini a nyĩmbo ndiramenya kũrĩa mathire, nĩ mekire wega, na nĩ presence ya Ngai nĩ ikũrũkĩte mũno kũringana na kĩgoco kĩu, tondũ ndaingĩra harĩa nĩ ndamĩigua na ngeciria atĩ ona mathaithana ma rũcinĩ presence ya Ngai nĩ harũrũkire na gĩkĩro kĩnene. Koguo tũkũina ũhoro-inĩ wa rwĩmbo rwa gũtwarana na Mwathani Jesu. Toguo twauga twaingĩra ngari-inĩ Google Map ya tũte, no rĩu tũrenda twarie tũine rwĩmbo rwa gũtwarana na Mwathani Jesu, tondũ gũtwarana nake nokuo kũngĩteithia tũkinyanĩre, nokuo kũngĩtũma tũgakinya kwa Ngai. No tũngĩthiĩ na meciria maitũ, tũngĩthiĩ na maitho maya ma mwĩrĩ, ona tũngĩthiĩ hihi na ũrĩa hihi twĩciragia, tũtingĩkinya, tondũ rũgendo rũu nĩ rũraihu na nĩ rũgendo complicated. Tũrabatara tũtongorio nĩ ũrĩa ũthiĩte, na nĩwe Mwathani Jesu Kristo. Nĩ nyĩmbo-inĩ cia kũinĩra Ngai, na nĩ namba 304, nĩgetha tũigue ũrĩa rwĩmbo rũu rũkuga. Njoke nĩ ngũthoma ibuku rĩa Mathayo 20 na verses 20, na ndarĩkia ũguo njikare thĩ, tondũ nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkorwo e hamwe na ithuĩ. Rũinagwo rũgendo-inĩ rũrũ rwa gũthiĩ igũrũ, ĩyo nĩyo thauti. Koguo ũrĩa ũtarũĩ no egũkĩrũmĩrĩra ũguo, na tũine tũkenete nĩ tondũ nĩ twaigua Google Map nĩ ĩgũtũte, nĩ twaigua arata nĩ megũtũte, o twaigua na mbia iria twĩ nacio mĩtũrĩre-inĩ itũ nĩ igũtũte, no twatwarana na Mwathani Jesu no tũgũtuĩka a gũkinyanĩra. Rũgendo-inĩ rũrũ rwa gũthiĩ igũrũ, twarana na Mwathi Jesu, mogwati-inĩ maingĩ ndũngĩthiĩ wĩ wiki. Twarana na Mwathi Jesu, twarana nake, twarana nake, twarana na Mwathi Jesu. Akorwo nĩ ũtukũ kana nĩ mũthenya, twarana na Mwathi Jesu. Rũgendo rwa gũthiĩ igũrũ nĩ rũraihu, twarana na Mwathi Jesu. Nĩtũkahurũka twarĩkia rũgendo, twarana na Mwathi Jesu. Twarana nake, twarana nake, twarana na Mwathi Jesu. Akorwo nĩ ũtukũ kana nĩ mũthenya, twarana na Mwathi Jesu. Tũthondekeirwo cikaro igũrũ, twarana na Mwathi Jesu. Twakinya igũrũ nĩtũkona Mwathani, twarana na Mwathi Jesu. Twarana nake, twarana nake, twarana na Mwathi Jesu. Akorwo nĩ ũtukũ kana nĩ mũthenya, twarana na Mwathi Jesu. Twatiganini twambate igũrũ, twarana na Mwathi Jesu. Nĩkuo tũgatũũra tene ona tene, twarana na Mwathi Jesu. Twarana nake, twarana nake, Na Ngai amũrathime. Kristo wa Ngai, ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Nĩ twaharĩirie gũtwarana nawe Mwathani, kana nĩ ũtukũ kana nĩ mũthenya, na nĩ tũretĩkia tũtongoretio nawe nĩ tũgũkinya gĩikaro kĩu kĩa mũciĩ wa matu-inĩ na ũndũ wa hinya wa igũrũ thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Nĩ tũgũthoma ibuku-inĩ rĩa Mathayo 20 na mũhari wa 20. Nĩ ciugo tũthomete, nĩ ciugo twanathoma, na nĩ ndĩretĩkia atĩ nĩ irĩ na ũrutani igũtũruta mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ nĩ ciugo ciaririo kana nĩ mũtumia wehoyaga, mũtumia wetagwo Salome, nĩwe warĩ mũtumia wa mũndũ wetagwo Zebedii, na nĩ kũhoya ahoyage ciana ciake igĩrĩ cigakinya, ciakinya ũthamaki-inĩ wa Ngai, ciheo rũtha rwa gũikara guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe. Mũtumia ũcio ũgwĩtwo Salome, ngona onake nĩ arĩ na wendo mũnene na ciana ciake, ona no ehete maguta mũno, nĩ tondũ mũikarĩre-inĩ wake ona tũtiĩrĩtwo nĩ Bibilia aikarĩte atĩa, kana hihi arĩ mũhonoku. Mũthuri wake ũgwĩtwo Zebedii nake aikarĩte atĩa, nĩgetha atuĩke nĩ ekwĩra Mwathani Jesu amwĩtĩkĩrie ciana ciake igaikara guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Na nĩ harĩ macokio marĩa tũgũthoma twaiguire Kristo wa Ngai akĩmũcokeria, nĩ tondũ ũhoro wa igũrũ o toguo twaina rwĩmbo, tũrabatara Mwathani Jesu Kristo. Ũyũ ti ũhoro tũngĩhota gwĩtwara na meciria maitũ, ti ũhoro tũngĩtwara na mbeca citũ kana ũtonga witũ, ona ti ũhoro tũngĩtwara hihi na ũũgĩ witũ. Tũrabatara gũtongorio nĩ Roho wa Ngai Mũtheru na Kristo wa Ngai, nĩgetha tũgatuĩka a gũkinyanĩra. Mũtumia ũgwĩtwo Salome, tũtiramenya atũrĩte mũtũrĩre ũhana atĩa, ona hihi ndiramenya wega kana mũndũ nĩ amenyete ariũ ake maikaraga atĩa, mararaga kũ, no nĩ agĩire na ũhoro ũcio wa kwĩrirĩria, na arĩ korwo Kristo wa Ngai amũhotithia ciana ciake igatuĩka cia gũikara guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe. Na nĩ ndĩrĩtĩkia atĩ nĩ merirĩria makwa na maku mũthenya wa ũmũthĩ, atĩ korwo no twĩtĩkĩrio, nĩ ũngĩenda gwaikara gĩtĩ-inĩ kĩu kĩa ũthamaki guoko-inĩ kwa ũrĩo, tũkuhĩrĩrie ũnene wa igũrũ. Na gũkuhĩrĩria ũhoro wa igũrũ, ũnene wa igũrũ, nĩ kũrabatara niĩ nawe tũikare twĩiguĩte, tũikare twĩmenyete mũno, na tũikare tũgĩkaga tũgĩathĩkaga ta ũrĩa maathani maugĩte, kana tũikare ta ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugĩte, nĩgetha tũteithĩtio nĩ Roho wa Ngai na tũteithĩtio nĩ Kristo wa Ngai. Tondũ mũndũ ũgwĩtwo mũtumia wa Zebedii nĩ kũrũga arũgĩte Mwathani witũ Jesu Kristo. Rũcinĩ ruo mũthĩ ndũrĩ ũndũ ũngĩhota gwĩka ũrũgĩte Mwathani witũ Jesu Kristo. Tũrabatara gũtwarana nake ikinya gwa ikinya, na nĩgetha tũgatuĩka a kuona ũthamaki wa Ngai. Na rĩu tondũ nĩ tũrenda gũtwarana na Kristo wa Ngai, no nginya twĩthuthurie mĩikarĩre-inĩ itũ, mĩthiĩre-inĩ itũ, mĩkĩre-inĩ ya maũndũ, ona gwata mĩcirĩrie-inĩ itũ, nĩ tondũ Kristo wa Ngai nĩ harĩ na specification, he maũndũ tũtangĩtwarana na Ngai tũhana. Kwoguo maandĩko maya nĩ matũteithĩtie mũno na magatwarĩria ũhoro ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũikara tũrĩ ahonoku, tũmenyereire kĩrĩa gĩ thĩinĩ witũ, na nĩgetha tũhote gũtwarana na Kristo wa Ngai. Mathayo 20 na mũhari wa 20 nĩ ngũthoma, na nĩgetha tũigue ũhoro wa mũtumia ũcio. Na twathoma no gũikara thĩ, nĩ tũrĩ ndĩramenya we nani nĩ tũgwĩthuthuria, nĩ tondũ hihi nĩ twĩriragĩria gũgatonya igũrũ, no ũrĩa ũgũtuithania ũhoro ũcio rũcinĩ ruo mũthĩ nĩ Kristo wa Ngai. Kwoguo mũikarĩre ũrĩa tũikarĩte, tũtigecirie na meciria maitũ, kana hihi twĩcirie na mĩkĩre ya maũndũ ũrĩa twĩkaga. Ũhoro wa gũtonya igũrũ nĩ ũndũ mũhũthũ. Tũrabatara Kristo wa Ngai, na twabatara Kristo wa Ngai nĩ tũrabatara tũikare na mĩtugo mĩega, nĩgetha tũtuĩke a gũtoranĩrio. Thutha ũcio nyina wa ariũ a Zebedii agĩũka kũrĩ we mwene na ariũ ake. Akĩmũturĩria ndu akĩmũthaitha ameke ũndũ mũna. Nake akĩmũũria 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 nĩ ũndũ ũrĩkũ ũkwenda. Akĩmwĩra atĩrĩ, tua atĩ ariũ aya akwa erĩ magaikaraga ũmwe mwena waku wa ũrĩo na ũrĩa ũngĩ mwena waku, waku wa ũmotho ũthamaki-inĩ waku. Nowe Jesu agĩcoka akĩmoria atĩrĩ, mũtiũĩ ũrĩa mũrahoya. Mwahota kũnyuĩra gĩkombe kĩmwe eh, gĩkombe kĩrĩa ngirie kũnyuĩra? Nao makĩmwĩra twahota. Nake akĩmera, kũnyuĩra nĩ mũkanyuĩra gĩkombe gĩakwa, no rĩrĩ, gũikara mwena wakwa wa ũrĩo ona mwena wakwa wa ũmotho ti ũndũ ũkaheanwo nĩ niĩ, no nĩ ũkaheanwo eh, nĩ ũkaheo o arĩa mathondekeirwo guo nĩ Awa. Kwoguo mũtumia ũyũ arĩ mũndũ warĩ na ũrũme mũno, na Kristo wa Ngai agĩcokia akiuga ũhoro wa gũikara guoko-inĩ kwake kwa ũrĩo kana kwa ũmotho, kwa Ngai kwa ũrĩo kana kwa ũmotho, ũhoro ũcio umanaga na kwĩ Ngai, ũkaumana na kwĩ Ngai. No rĩrĩ, ona umanĩte na kwĩ Ngai nĩ andũ arĩa mathondekeirwo guo nĩ Awa. Na kĩũria gĩakwa rũcinĩ ruo mũthĩ nĩ atĩrĩrĩ, we na niĩ nĩ tũthondekeirwo ũhoro ũcio wa gũikara guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe mũthenya ũcio wakinya rũcinĩ ruo mũthĩ? Tondũ nĩ tũkaga thĩinĩ wa kĩgongona rĩ, Ngai hihi harĩ ũndũ atũthondekeire ũhoro wa gũikara guoko-inĩ kwa ũrĩo kana gwake kwa ũmotho? Kĩũria kĩu nĩkĩo ngwenda twĩcirie mũthenya wa ũmũthĩ, ũhoro wa ũthĩnjĩri ũgĩthiia na mbere ona tũkĩinaga, are we qualified? Nĩ tũkinyanĩirie ikĩro icio rũcinĩ ruo mũthĩ? Na akorwo nĩ tũkinyanĩirio ikĩro rĩ, Ngai agĩtũrathime. Na akorwo tũtikinyanĩirio ikĩro rĩ, tũkĩmenye nĩ tũrĩ na wĩra tũhetwo nĩgetha tũthingate ũhoro ũyũ wa muoyo na ũtheru na ũthingu, nĩgetha tũkinyanĩrie ikĩro-inĩ cia gũgatonya mũciĩ wa matu-inĩ. Twarana nake, twarana nake, twarana na Mwathi Jesu, wakorwo nĩ ũtukũ kana nĩ mũthenya, twarana na Mwathi Jesu, nditũthondekeirwo cikaro igũrũ, twarana na Mwathi Jesu, nĩkuo tũgatũra tene ona tene, twarana na Mwathi Jesu, twarana nake, twarana nake. Twarana na Mwathi Jesu, twarana nake, twarana na Mwathi. Pastor George, Pastor George, tuko kana nĩ mũthenya. Mwathani agocwo. Kei tũikare thĩ. Ha marĩtwa njĩtagwo George Maina, ndĩ mũhonoku nyenda Jesu, na ngacokia ngatho twĩ haha ndĩgũkorwo twĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ kĩaria kiugo kĩa Ngai, na tũgacokia ngatho nĩ ũndũ wa ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa twambĩrĩirio mahinda-inĩ ma rũcinĩ nĩ Pastor Lucy, twoka yuthi twaheo nĩ Pastor Wainaina. Mwathani agocwo, nĩ tũthiĩte wega. Koguo tũngĩthiĩ tũbuatĩte ũguo twerwo, no tũgakinyanĩra ũthamaki-inĩ wa matu-inĩ, no tũkaingĩra, no tũgatuĩka a gũtoria, tondũ tũgatuĩrwo na maandĩko maya. Mũthenya ũmũthĩ he kiugo ngwenda tũgayane na inyuĩ, na ũhoro ũrĩa ngwendaga kwaria mũthenya wa ũmũthĩ, ngwĩciria wanaigua andũ maugaga, ũkaigua mũndũ akiuga mũciĩ ũyũ nĩ kũrĩ maũndũ mekĩriga, ũkaigua mũndũ akiuga mũciĩ ũyũ kwĩ maũndũ mekĩkaga matarĩ ma kawaida. Na maũndũ maya rĩrĩa matonya mũciĩ nĩ manyariraga mũciĩ ũcio na njĩra nene mũno, tondũ rĩrĩa ndĩrathoma maandĩko ndĩracũthire ndĩrona ũrĩa kĩrĩkanĩro gĩtwĩrĩte ũrĩa tũbatiĩ gũthiĩ nĩgetha maũndũ maya mehere, tiguo tũthiaga. Mwathani agocwo. Na ũgakora andũ arĩa makorwo nĩ maũndũ maya nĩ maingĩraga kũndũ kũingĩ mũno, na ũgakora athiĩ harĩa kĩgongona-inĩ kũrĩa athiĩ kanitha agetio igongona, no maũndũ macio makaga kwehera. Angĩ magathiĩ nginya kuoganga na makaga kwehera, magathiĩ nginya magongo-inĩ ma ũndũire, no ũndũ ũcio ũrĩ oho, tondũ njĩra ya mwathani nĩ nũngarũ na ndĩkoragwo ĩkĩhũra kona handũ. Koguo tũgũthoma maandĩko macio ibuku-inĩ rĩa Samueli wa kerĩ, Samueli wa kerĩ chapter 21, niho tũgũthoma ũhoro wa mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩgetha maũndũ maya angĩkorwo managũkora kana nĩmo ũragerera, ũngĩtuĩka wa kũgera njĩra-inĩ ĩrĩa maandĩko ĩrĩa Ngai aratwĩra tũgerere yo, nĩgetha ũndũ ũyũ ũtuĩke wa gũkweherera. Samueli wa kerĩ chapter 21, tũgũthoma hau kwambĩrĩria verse 1, ĩkauga atĩrĩrĩ: na rĩrĩ, matukũ-inĩ ma Daudi gũkĩgĩa ng'aragu mĩaka 3, mwaka o mwaka. Koguo ng'aragu ĩno yakorire Daudi ti kawaida ona mwaka ũmwe gũthira gũtarĩ na mbura, no yokire mĩaka 3 mũbũrũri mwaka o mwaka. Na hĩndĩ ĩyo nĩrĩo Daudi acũthire akĩona maũndũ maya ti ma kawaida. No rĩrĩa orie maũndũ ti ma kawaida, nake Daudi tũgũthiĩ kinya gwa ikinya tũkaigua ekirie atĩa. Nake Daudi rĩ, agĩtuĩria ũhoro harĩ Jehova. Koguo maũndũ marĩa mamũkorire, kĩndũ kĩa mbere nĩ gũcoka acokire harĩ Jehova, nĩ gũcoka acokire harĩ Ngai. Hau nĩho athire gũtuĩria kĩrĩra harĩ we. Na he maandĩko ma ibuku rĩa Ayubu Ngai oigaga atĩrĩrĩ, na no mũheani kĩrĩra kũngĩra, gũtirĩ mũheani kĩrĩra kũngĩra. Na nĩ akauga, akauga, na nĩ na maandĩko macio maugaga atĩrĩrĩ, ũndũ wothe ũngĩgũkora wĩmenyerie gũtuĩria kĩrĩra harĩ niĩ. Ũngĩthoma ũhoro wa Daudi, hingo ciothe acokaga harĩ Ngai. Ona hĩndĩ ĩrĩa itũra rĩa Zirizagi akorire icine nĩ mwaki, nĩ gũcoka acokire harĩ we, na Ngai akĩmwĩra makinyĩre gũtirĩ kĩndũ ũtegũcokithia. Ona hingo ciothe mbara ĩngĩamũgomeire, acokaga harĩ we na akamuonereria njĩra, akamwĩra gera hana na nĩ ũkũhota kũmataki. Koguo rĩrĩa tũratwarana na Ngai, no nĩ ũkoraga maita maingĩ twĩ kanitha na ti andũ aingĩ ona makinyagĩra nginya ũhoro wa araika. Ũngĩthiĩ ũrie mũndũ ona mũraika waku nĩ ũmũĩ, angĩkwĩra ndamũĩ. Ũngĩmũria nĩ araika aigana ũĩ na marĩtwa mao na wĩra wao, agũkwĩra gũtirĩ ona ũmwe oĩ kana wĩra ũrĩa marutaga. Koguo ũgakora nĩguo wĩra ũcio wa kũritũhĩra mũno, tondũ tũhetwo araika aya magũteithie mawĩra-inĩ maku, tũhetwo Roho Mũtheru agũteithie. Na gĩtũmi gĩa kũheo Roho Mũtheru na tũheo araika, Jesu nĩ acũthĩrĩirie akona ndĩ nyiki ndingĩhota. No rĩu nawe ũgatungata ũrĩ wiki, thabarĩ ĩyo no nginya ĩngĩritũha. No tondũ Daudi nĩ amenyete akakinyĩra njĩra ciake na akamenya araika nĩ ngoragwo ndĩ nao, nĩkĩo acoka hau no nginya mamwarĩrie, tondũ gũtirĩ mũraika ũtakoragwo arĩ ho. Maũndũ maya makoragwo me maũndũ ma thiri, na nĩ gũkoragwo kwĩna nginya araika a thiri aya macimbũranagia thiri iria ciĩhithĩte mũno, citũragia andũ mathĩna-inĩ. Ona kwĩ mũndũ wagaga kũrathimwo tondũ he maũndũ mekĩkire, he mũrango wahingĩkire na ndũramenya, no no ũrathaitha Ngai nginya hĩndĩ ĩyo agacoka harĩa ũmwĩte oke arute wĩra ũrĩa agĩrĩire, nĩgetha mũhote. Na ĩkĩo ũraigua Daudi atĩ nĩ gũtuĩria athire gũtuĩria kĩrĩra, athire gũtuĩria ũhoro ũcio harĩ Jehova. Akauga, nake Jehova akiuga atĩrĩ, ũhoro ũcio wonekete nĩ ũndũ wa Saũlũ ona nyũmba yake ĩrĩa yaitithagia thakame. Mwathani agocwo. Atĩ nĩ amwĩra ũhoro ũcio wonekete nĩ Saũlũ na nyũmba yake ĩrĩa yaitithagia thakame. Na hĩndĩ ĩno Ngai tondũ aramwĩra wonekete nĩ Saũlũ rĩ, Saũlũ ndatũraga, Saũlũ nĩ akuire. Na ĩkĩo ũrakora mũthenya wa ũmũthĩ kwĩ maũndũ marĩ thĩinĩ wa mĩciĩ, no arĩa mekire maũndũ macio nĩ makuire, marĩ kaburi-inĩ, no nĩ matigire magongona mararia. Nĩ makuigua andũ makiuga atĩ gũkũ o mwaka rĩngĩ no gũkue mũndũ. Ũkaigua gĩkuũ kĩrĩa kĩraninire mũciari nĩkĩo kĩraninire mwana. Na maũndũ macio ũgakora rĩngĩ maragia nginya andũ arĩa twĩnao kanitha-inĩ. Mwathani agocwo. Koguo hĩndĩ ĩrĩa tũratungata Ngai, reke tũtũrane nake na indo ciake ciothe, tũgĩe ngwatanĩro yake na Roho Mũtheru, tũtũrane na araika ake, tũmakũrane, tondũ igua rĩmwe Ngai agĩcimbũra rĩngĩ maũndũ marĩa mehithĩte, ugaga atĩ kwĩna araika aingĩ mũno maikaraga ũguo gũtarĩ na ũndũ mareka, matũraga metereire mũndũ ũngĩmeta, matũraga metereire handũ mangĩheo wĩra. Na nĩkĩo onaga ũtungata-inĩ wa Ngai no tũrĩa tuonaga gũkũ thirikari ĩno ya ĩno twĩ nayo, atĩ ũkona kwĩna ministry ya mũgũnda, kwĩna ministry ya health, na no nginya ũngĩthi ministry ĩrĩa yagĩrĩire kũringana na thĩna ũrĩa wĩ naguo. Koguo ũguo nĩguo tũbatiĩ gũtungata. Na nĩkĩo ũrona nake Daudi tondũ nĩakũranĩte thiri ĩno hingo ciothe, no nginya angĩatũranire na Ngai, na maũndũ mothe mangĩmũgũmĩra no nginya angĩatuĩkire wa kũhotanĩrwo, tondũ nĩ Ngai wĩ hamwe nake. Na nĩkĩo aigua arerwo, nĩ Saũlũ arerwo atĩ nyũmba yake yaitithagia thakame. Cũthire mũthenya wa ũmũthĩ thakame ĩraitĩka atĩa bũrũri-inĩ? Thakame ĩraitĩka na njĩra nene, no noguo ĩraitĩka ona maha mũno tũreka ma mũico wa mweri nĩ mega mũno ma nĩ ũndũ kwĩna andũ aingĩ mũno magĩte kĩhoto na magathĩnĩka mũno thĩinĩ wa ngoro ciao. No arĩa mararuta wĩra ũyũ rĩ, mahinda no magakinya. Arĩa mararuta wĩra ũyũ rĩ, either kana nĩ athamaki maikarĩire rĩ, kana kũrĩa othe arĩa othe marutaga, kana nĩ itonga marutaga wĩra ũyũ rĩ, mahinda mao no magũkinya, mahinda marĩa magakĩra magũkorwo magĩitigia tha, tondũ nĩ ũkoraga kwĩna andũ makoragwo magĩthiĩ handũ na mũndũ abangĩte atua matua ma gũitia thakame. He mũthenya ũngĩ nderogera matangatho hĩndĩ ĩrĩa kanitha ũrĩa warĩ na gũkũ Kisumu watakirwo. Kanitha ũcio watakwo, ndonaga matangatho ngona he mwanake ũmwe woragirwo, na aciari a mwanake ũcio mathiĩ thibitarĩ, ndagĩtarĩ akĩmwĩra mwanake ũyũ arakuire tondũ arathecetwo tũhiũ tũtũ, tũhiũ twĩrĩ. Koguo ũkamenya mũndũ ũyũ ona ndagĩtarĩ ndarauga rithathi, araria ũhoro wa tũhiũ. Koguo he mũndũ ũrokĩte akuĩte kahiũ na atuĩte matua ma gũita thakame. Nake rĩu ũgakora aciari acio na famĩlĩ mena kĩeha kĩingĩ mũno nĩ ũndũ mwanake wao nĩ oragwo. Ũrenda kũnjĩra ũrarutire wĩra ũyũ kwĩ hĩndĩ thakame ĩno ĩgũitũka oro ũguo tũhũ? Kũrĩ o maũndũ makamũkora na makamũrehera maũndũ maũndũ maritũ mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa oragire Agibeoni. Nake mũthamaki agĩĩta Agibeoni akĩaria nao. Koguo he maũndũ mũndũ ekorwo akĩgerera, na kwĩna andũ ũrabatara kwaranĩria nao. Kwĩ maũndũ mekĩkaga thĩinĩ wa mĩciĩ, na no nginya ona ũngĩthiĩ, ona ũngĩthiĩ kĩgongona ũkĩrutaga, no ũthire he mũthĩnjĩri rĩngĩ akwĩra maũndũ marĩa mekĩkĩte. No ĩkorwo ũrathiĩ ũkĩrutaga magongona, ũthiĩ ũkĩrutaga magongona, ti maũndũ mothe ma kũrutĩrwo magongona. Kana akorwo nĩ ũkũruta igongona, ũrute mwĩ hamwe na Ngai. Atĩ mũthamaki agĩĩta Agibeoni akĩaria nao. Na rĩrĩ, Agibeoni acio matiarĩ na ciana cia Isiraeli, no marĩ na matigari ma Amori. Nacio ciana cia Isiraeli igĩkorwo ciĩhĩtĩire nao. Nake Saũlũ nĩacarĩtie na njĩra ya kũmũũraga nĩ ũndũ wa kĩyo kĩrĩa marĩ nakĩo gĩa gũteithia ciana cia Isiraeli na Juda. Koguo aya moragirwo hĩndĩ ĩrĩa marũagĩra Aisiraeli na gũteithia Ajuda. Nĩkĩo gĩatũmire matuĩke a gũũkĩrĩrwo mũno. Vasili akauga atĩrĩrĩ, Daudi agĩkĩũria Gibeoni acio atĩrĩ, rĩu rĩ ngũmwĩka atĩa? Ningĩ rĩ nĩkĩ ngũkĩruta kĩa horohio nĩgetha mũrehithĩrie ũgai wa Jehova kĩrathimo? Na Agibeoni acio makĩmwĩra atĩrĩ, ũhoro ũrĩa wĩho ũtũkoniĩ ithuĩ na Saũlũ kana nyũmba yake rĩ, ti ũhoro ũngĩrutĩrwo betha kana thahabu. Mwathani agocwo. Andũ aya marorio na nĩ mũthamaki ũramoria atĩ mũkwenda kĩ kĩa horohio, atĩ kĩndũ gĩothe mangĩarũgamire nĩ mangĩaneirwo, no maugire gĩtingĩrutirwo betha kana thahabu. Rĩu njĩra we mũndũ ũcio ũrũra akĩrutaga magongona, ndũngĩteithĩka, tondũ aya nĩ marega mauga gũtirĩ ona kĩ, tondũ mauga ũndũ ũrĩa mekĩtwo ti ũndũ ũngĩrutirwo betha kana thahabu. Koguo nĩ kũrĩ maũndũ mabataraga kuona. Tau nĩ ũkoraga mũciĩ, ũgakora mũciĩ nĩ ũkoraga rĩmwe, tau maita maingĩ ona igua rĩrĩa kũrutagwo magongona ma first born, tondũ first born nyingĩ nĩ ikoragwo na mbara nyingĩ mũno, na ti first born nyingĩ makoragwo marĩ arathime, ti aingĩ makoragwo marĩ arathime. Nĩ mageragĩra maũndũ-inĩ maritũ mũno, tondũ nĩ magwetirwo nĩ Jehova, tondũ Jehova nĩ augire marithathi-inĩ make. Mangĩ ũngĩaga kũrutĩte magongona marĩa magĩrĩire, nĩ ũkũgera maũndũ maritũ mũno. Na nĩ ũkoraga mũciĩ ũcio ũgakora rĩngĩ ũrĩa wĩ thutha wake nĩ arathimirwo. No mahinda ma kũgaya mũgũnda, ũyũ nĩ ahakanire na akĩgaĩrwo mũgũnda mũnene. Ũyũ nĩ araihirie mũhaka. Mahinda nĩ magakinya mũndũ ũcio waraihĩtie ona angĩthiĩ kana athiĩ kũ, kĩhonia nĩ agũcokia harĩa wagĩrĩire. Mwathani agocwo. Koguo ti maũndũ mothe ũngĩrutĩra igongona. He maũndũ ũngĩka no nginya mũngĩikara thĩ mũthi mwarie nao, na nĩ wega mũno hingo ciothe mbere ya maũndũ mothe kũrĩa mũndũ arathiĩ, tuĩria kĩrĩra harĩ Ngai. Tuĩria kĩrĩra harĩ Ngai ũcio tũrambararia, nĩgetha agũtongorie na akwĩguũrĩrie maũndũ-inĩ macio mothe. Makiuga ningĩ rĩ, ithuĩ rĩ, twakĩhota kũũraga mũndũ ona ũrĩkũ thĩinĩ wa Isiraeli? Nake akiuga atĩrĩrĩ, ũndũ ũrĩa mũkuuga rĩ, noguo ngũwĩka. Mwathani agocwo. Andũ acio rĩu, koguo nĩ andũ marĩ na ruo rũingĩ mũno thĩinĩ wa ngoro ciao. Nĩ ruo rwarĩ rũnene mũno rwakinyĩrĩire nginya Ngai. Na mahũrirwo makĩrũĩrwo tu, mahũrirwo tondũ nĩ igua makĩrĩa gĩatũmire mokĩrĩrwo mũno nĩ kũrũa Isiraeli na Juda. Koguo no andũ a Ngai marũagĩrĩra. Na nĩkĩo Ngai okire kũharũka nĩgetha arũgamĩrio kĩhoto kĩao. Verse 6 ĩkauga atĩrĩrĩ, nĩ tũrutĩrwo andũ mũgwanja thĩinĩ wa ariũ ake, na ithuĩ tũmacurie mũtĩ igũrũ mbere ya Jehova, o kũu Gibea ya Saũlũ, o ũcio wathurĩtwo nĩ Jehova. Nake Daudi akiuga atĩrĩ, nĩ ngũmũne. Mwathani agocwo. Atĩ kĩrĩa kĩahoreririe maũndũ macio, rĩrĩa maugire marutĩrwo andũ mũgwanja oro nao mamacurie mũtĩ igũrũ. Koguo mahinda-inĩ maya tũratungata Ngai, maũndũ marĩa ona ũngĩona magũikarire kahinda kanene mũno, nĩ ũhoete kahinda kanene mũno, maũndũ macio matikwehereire. Rĩu nĩ ihinda rĩa kwenda kũmenya atĩrĩrĩ, maũndũ maya wĩraga Ngai eherie rĩ, tenda kũmenya maumaga kũ. Maũndũ maya ũramwĩra eherie rĩ, tenda kũmenya kĩhumo kĩa maũndũ maya, tenda kũmenya mambĩrĩirie kũ. Tondũ nĩ ũthaithanĩte kahinda kanene rĩ, nĩ ũhoete na nĩ ũrutĩte magongona, maũndũ maya matikwehereire rĩ, rĩu nĩ ihinda rĩa ũcoke ũtuĩrie kĩrĩra na ũmenye atĩrĩrĩ, maumĩte kũ, maumire kũ, arĩa mekire marĩ ho, nĩ matũũraga muoyo, na nĩgetha Ngai witũ nake atuĩke wa gũtũrathima na atuĩke wa gũtwambararia, nĩgetha atuoneke na maũndũ-inĩ maitũ mothe, na Ngai witũ nĩ egũtuĩka maũndũ mega na maũndũ ma ũthingu. Rekei tũcokie ngatho. Twacokia ngatho, twatĩa rĩtwa rĩaku itheru na gũkũnenehia Baba na gũkwambararia Mwathani, kuga nĩ wagĩrĩire Jesu. Tũgwĩtaga twĩ gũkũ thĩ Mwathani, ũgatwĩtĩka wĩ matũũra-inĩ maku matheru, na ĩkĩo mahinda-inĩ maya tũragoca rĩtwa rĩaku Ngai wa Isiraeli. Ũrotuĩka wa kũgocwo Mũrungu ũrĩ tha, ona ũtuĩka wa gũtĩo na ũtuĩka wa kũnenehio. Ũrotwarĩ thĩinĩ wa maandĩko maku Mwathani Ngai wa Isiraeli, tũngĩtungata o ta ũrĩa maandĩko maku maratwĩra, tũngĩgera o ta njĩra iria ciageretwo nĩ Daudi Mwathani, maũndũ marĩa mothe marĩtũgitagĩra hinya mbere itũ Ngai wa Isiraeli, tũgatuĩragia kĩrĩra harĩ we kĩgongona gĩtheru. Tondũ mahinda marĩa mothe Daudi okaga gũtuĩria kĩrĩra harĩ we, nĩ watuĩka wa kũmwĩra ũtuĩka wa kũmũiguĩrĩria Mwathani. Thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ tũrakwambararia Mwathani, arĩa othe maragerera maũndũ-inĩ maritũ Mwathani, makagera maũndũ mekĩriga Mwathani, matũrĩte mahoete Ngai wa Isiraeli, nĩ marutĩte ngarama Mwathani Ngai, angĩ makaruta mĩĩrĩ yao Ngai wa Isiraeli, ona makaruta indo ciao kĩgongona gĩtheru. No maũndũ macio no marũgamĩte mbere yao Mwathani Ngai, na matuĩkĩte ma kũmeherera kĩgongona gĩtheru. Ndagũthaitha ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, araika arĩa macimbũranagia thiri Mwathani, arĩa magũrũre maũndũ marĩa mehithĩte mũno Mwathani, tuĩka wa kũmarekeria Mũrungu ũrĩ tha, meguũrĩrie Ngai wa Isiraeli, mamenye kĩhumo kĩa maũndũ macio mothe Mwathani, na kĩrĩa kĩratũma magerere maũndũ-inĩ macio Ngai wa Isiraeli. Rĩĩtwa rĩaku rĩtuĩke rĩa kũgocwo, na ũtuĩke wa kũnenehio Mũrungu ũrĩ tha. Ũngĩrika gũthamaka kĩgongona gĩtheru, wĩke maũndũ ma ũthingu Ngai wa Isiraeli, no gũcokeria ngatho na gũtĩĩa thĩinĩ wa thakame ya Jesu, kaha tuĩke atĩ tũgacokia ngatho. Amen, amen. Tũgwĩta Samueli oke atũtwarithie, nake Ngai witũ atuĩke maũndũ mega na ma ũthingu. Mwathani agocwo. Mũthuri ũyũ nĩ mũrona nĩ mũrathime. Mwathani agocwo. Nĩ mũrona nĩ mũrathime. Ngai nĩ areka maũndũ me. Mwathani agocwo. Thank you. Mwathani agocwo. Jesu anenehe. Rwĩmbo namba 64. Nĩhonokete Jesu nĩ Mwathani na nĩahotanĩire na akanjĩka wega. Namba 64. Tũrũgame tũine rwĩmbo namba 64. Gĩa na ngoro njega, ngoro yendete Ngai, ngoro yendete andũ othe. Nĩ muoyo iyũrwo nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno. Jehova Ngai erire Adamu irio ciake arĩonaga na yothe no thithino. Johana hunjirie kwa Johana irio ciake nĩ ngigĩ kĩheo nĩ muoyo iyũrwo nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno. Jehova Ngai erire Adamu irio ciake arĩonaga na mĩnoga ciothe na thithino. Jesu athaithire Ngai thithino ĩgĩitĩka matata ma thakame kĩheo nĩ muoyo iyũrwo nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno. Jehova Ngai erire Adamu irio ciake arĩonaga na mĩnoga ciothe na thithino. Atũmwo moranirie Ũnene nĩ ũrĩkũ Jesũ akĩmonereria kĩheo nĩ muoyo iyũrwo nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno. Jehova Ngai erire Adamu irio ciake arĩonaga na mĩnoga ciothe na thithino. Wendo ũtuĩke mũnene Wĩkirie wathĩke ũtungatĩre andũ othe kĩheo nĩ muoyo iyũrwo nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno. Jehova Ngai erire Adamu irio ciake arĩonaga na mĩnoga ciothe na thithino. Na warumwo Na waigĩrĩrwo igenyo ririkanaga wega kĩheo nĩ muoyo iyũrwo nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno. Jehova Ngai erire Adamu irio ciake arĩonaga na mĩnoga ciothe na thithino. Rũgendo rwa nene Na thĩna waingĩha ririkanaga wega kĩheo nĩ muoyo iyũrwo nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno. Jehova Ngai erire Adamu irio ciake arĩonaga na mĩnoga ciothe na thithino. Njega ngoro yendete Ngai Kĩheo nĩ muoyo iyũrwo nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno. Jehova Ngai erire Adamu irio ciake arĩonaga na mĩnoga ciothe na thithino. Johana hunjirie Na mũkwanjohero irio ciake nĩ ngigĩ kĩheo nĩ muoyo iyũrwo nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno. Jehova Ngai erire Adamu irio ciake arĩonaga na mĩnoga ciothe na thithino. Jesu athaithire Ngai Thithino ĩgĩitĩka matata ma thakame kĩheo nĩ muoyo iyũrwo nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno. Jehova Ngai erire Adamu irio ciake arĩonaga na mĩnoga ciothe na thithino. Atũmwo moranirie Ũnene nĩ ũrĩkũ Jesũ akĩmacokeria kĩheo nĩ muoyo iyũrwo nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno. Jehova Ngai erire Adamu irio ciake arĩonaga na mĩnoga ciothe na thithino. Wendo ũtuĩke mũnene Wĩkirie wathĩke ũtungatĩre andũ othe kĩheo nĩ muoyo iyũrwo nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno. Jehova Ngai erire Adamu irio ciake arĩonaga na mĩnoga ciothe na thithino. Meno Na waigĩrĩrwo igenyo ririkanaga wega kĩheo nĩ muoyo iyũrwo nĩ gĩkeno erire Adamu irio ciake arĩonaga na mĩnoga ciothe na thithino Rũgendo rwaneneha na thĩna waingĩha ririkanaga wega kĩheo nĩ muoyo iyũrwo nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno Jehova Ngai erire Adamu irio ciake arĩonaga na mĩnoga ciothe na thithino. Haleluya. Twamenwo kana twarumwo tũririkanage kĩheo nĩ muoyo. Bwana Yesu asifiwe. Tũikare thĩ rĩu tũingĩre maandĩko-inĩ me thĩinĩ wa First Timothy chapter 4. Ngai atũhe ngoro ya kwĩyamũrĩra Ngai, ngoro cia kwendana, ngoro cia gũtungatanĩra, ngoro cia kũiguanagĩra tha, tondũ ũguo nĩguo Ngai endaga. Bwana Yesu asifiwe. Ngwenda twambĩrĩrie hau hau ĩmwe njoke ndĩmwĩre harĩa tũgũkinyia. First Timotheo chapter 4 13:50. No rĩrĩ, Roho nĩoigaga atekũhithĩrĩra atĩ matukũ marĩa ma thutha andũ amwe nĩmakeherera ũrutani ũrĩa wa wĩtĩkio, marũmbũyagie maroho marĩa mahenanagia. Bwana Yesu asifiwe. Na morutani ma ndaimono. Twĩmenyerere roho ũrĩa ũhenanagia, twĩmenyerere roho ũrĩa ũtarĩ wa wĩtĩkio. Andũ arĩa matetĩkĩtie nĩ mahenanagia, andũ arĩa me thĩinĩ wa Kristo nĩ makoragwo na wĩtĩkio. Bwana Yesu asifiwe. Ũguo twĩmenyerere maroho marĩa mahenanagia na morutani ma ndaimono. Kwĩna morutani maingĩ mũno ihinda rĩrĩ rĩa kũrigĩrĩria, mahinda maya ma kũrigĩrĩria marutanwo na gũkũ nja, no ithuĩ arĩa twĩtĩkĩtie Kristo tũkũrutana ũrutani ũrĩa wagĩrĩire. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ ũndũ wa ũhinga wa andũ arĩa maragia mathara, o arĩa matũire ta moretwo thamiri cia ruoro. Ũguo andũ acio makorwo mahana ta moretwo ruoro, andũ acio mahananagia, andũ acio marutanaga morutani. Ũguo nĩ tũrĩ makũranaga, na ithuĩ nĩ twĩkũranagei tondũ tuorohetwo ruoro cia Jesu Kristo. Ithuĩ tũkuorwo njuoro cia Jesu Kristo tondũ ithuĩ nĩ twĩhunjagia ũhoro ũrĩa wagĩrĩire wa Kristo. Ithuĩ tũtirĩhenanagia na tũtirutaga morutani, tũtirutanaga morutani marĩa matagĩrĩire tondũ ithuĩ tũtikĩrĩtwo maruoro moru, twĩkĩrĩtwo ruoro rwega rwa Kristo rwa thakame ya gatũrũme. Acio nĩo makananagia gũtikanahikanio na makagirĩrĩria andũ kũrĩa irio mĩthemba ĩmwe o ĩrĩa Ngai ombire nĩguo ciamũkagĩrwo na ngatho nĩ arĩa metĩkĩtie makamenya ũhoro ũrĩa wa ma. Andũ arĩa metĩkĩtie makamenya ũhoro wa ma matigĩaga na ubaguzi ona maticirithanagia. Bwana Yesu asifiwe. Ndũbatiĩ gũcirithia mũndũ ũcio ũngĩ kĩrĩa ararĩa tondũ rĩngĩ kĩahota gũkorwo gĩtimũthũkagĩra nawe nĩ gĩgũthũkagĩra. Bwana Yesu asifiwe. Ũguo tũtige gũcirithanagĩria kũrĩa, tũcirithanagĩriei kũhĩtia mahĩtia, tũcirithanagĩrie gwĩkana maũndũ moru, no ũhoro-inĩ wa kũrĩa na kũnyua icio nĩ cia mwĩrĩ na nĩ igathira. Ũhoro-inĩ wa wĩtĩkio, ũhoro-inĩ wa wendani, icio nĩcio twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩthugundaga ngoro-inĩ citũ. Bwana Yesu asifiwe. Tondũ rĩ, kĩndũ o gĩothe kĩombirwo nĩ Ngai nĩ kĩega na gũtirĩ gĩa kũregwo o gĩothe kĩngĩkorwo nĩ kĩamũrĩtwo na ngatho. Bwana Yesu asifiwe. Ũguo tũgacokagĩria Ngai witũ ngatho nĩ hĩndĩ ciothe tondũ kĩrĩa gĩothe Ngai atũhete tũkamũcokagĩria ngatho, tũkamwĩra nĩ agĩrĩire, nĩ tondũ indo ciothe ciombirwo nĩ Ngai nĩgetha Ngai acionage. Ũguo gũtirĩ kĩndũ ithuĩ twombire, gũtirĩ kĩndũ tũngĩruta mahĩtia, indo ciothe ciombirwo nĩ Ngai nĩgetha tũgacokagĩria Ngai ngatho nĩ ũndũ wacio. Bwana Yesu asifiwe. Tondũ nĩ kĩrĩkĩtie gũtherio na ũhoro wa Ngai na kũhoywo. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa wahoera irio ũkarĩa na ngatho, kiugo kĩa Ngai nĩkĩo gĩtheragia irio icio na nginya mahoya. Bwana Yesu asifiwe. Ũguo kũhoya na kiugo kĩa Ngai icio nĩ icio itũtongoragia irio-inĩ, tondũ tũtitongoragio nĩ nĩ gũkoroka tũtirĩtongoragio nĩ maũndũ matariĩ ta ta andũ aya andũ aya ta andũ aya kana ndaimono ici andũ aya mara mara maragerekanio na ndaimono andũ arĩa marutanaga morutani maya no bado mara matuagĩra andũ cira ũhoro-inĩ wa irio tondũ matikoragwo na ihinda rĩa kũhoya na matikoragwo na ihinda rĩa gũtheria irio icio na matikoragwo na ihinda rĩa gũthoma kiugo kĩa Ngai. Ithuĩ nĩ tũrĩkoragwo na ihinda rĩa gũthoma kiugo kĩa Ngai na nĩ tũrĩkoragwo na ihinda rĩa kũhoya hĩndĩ ciothe tũkĩrĩa irio twĩ hamwe na bamĩrĩ citũ na ciana citũ tũkahoyaga tũgatheragia irio irio iria tũrarĩa o kũrĩa guothe tũrĩ nĩ tondũ tũtiũĩ kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa irio icio tondũ nĩ tũkũririkana anabii he hĩndĩ marĩire irio na gũgĩtuĩka irio-inĩ icio he gĩkuũ. Ũguo nĩ wega kũhoyaga ũkĩrĩa, nĩ wega kũhoyagĩra irio o kũndũ guothe. Gũtirabatarania atĩ ũinũke mũciĩ nĩgetha ũkahoe, tondũ no nginya rĩmwe na rĩmwe ũgakĩrĩa ũgakĩgũra irio na gũkũ na gũkũ mĩkawa-inĩ. Hoya Ngai, gũtiramakania andũ arĩa makũrigicĩirie, hoera irio icio na Ngai nĩ egũcirathima na akũhonokie gĩkuũ-inĩ kĩrĩa gĩothe kĩngĩkorwo gĩthugundĩtwo. Bwana Yesu asifiwe. Ũngĩririkanagia ariũ a Ithe witũ maũndũ macio macio rĩ, nĩ ũgũtuĩka ndungata njega ya Kristo Jesu. Nĩ tũririkanagiei andũ ũhoro wa ũhoro wa Ngai, tũririkanagie andũ ũhoro wa Ngai kũrĩa guothe ũrĩ, kũrĩa ũraruta wĩra, kũrĩa ũrarutĩra biacara, mũciĩ gwaku, bamĩrĩ-inĩ cianyu, tũririkanagie andũ ũhoro wa kiugo kĩa Ngai. Kiugo kĩa Ngai nĩ gĩa kũririkanagio hĩndĩ ciothe, ũkaririkanagio nĩgetha ndũkae kũhĩtia na nĩgetha ũikaraga gĩgaikaraga kĩ kĩ gĩ thĩinĩ waku nĩgetha tondũ caitani nĩ ahĩtanaga na kiugo kĩa Ngai ndagĩka na ithaa. Bwana Yesu asifiwe. Ũguo tũhunjanagĩrie kiugo kĩa Ngai kũrĩ andũ othe tondũ nĩ ithuĩ tũtuĩtwo ndungata cia Kristo iria ireretwo na ciugo cia wĩtĩkio. Kĩgongona-inĩ nĩ tũreretwo na wĩtĩkio, tũkarerwo na wĩtĩkio na tũgakorwo twĩ njamba cia wĩtĩkio, tũgakorwo tũrũmĩrĩire ũtungata mwega wa gwĩtĩkia atĩ Kristo kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ tũkona muoyo. Bwana Yesu asifiwe. Kĩgongona-inĩ gĩkĩ tũtirĩkuaga tũtahunjĩtie kiugo kĩa Ngai matukũ maitũ matarĩ mathiru. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ kũmaka ndĩramakaga he mũndũ tũratho he mũndũ twarĩ rika rĩmwe nake mũirĩtu na nĩ aratuĩtwo reverendi. Ndĩrona ndĩrona WhatsApp-inĩ nĩ arakuire na arathikagwo ira. Bwana Yesu asifiwe. Na nĩ reverendi. Waigua nĩ wa rika rĩakwa. Ndeyũria atĩrĩrĩ, ĩ rĩu rĩ mũirĩtu ũcio no ahunjia kweli? No ahunjĩtie kweli mũirĩtu ũcio ndanakorwo ahunjia ũrĩa ndanakorwo akinyanĩria ũrĩa kwagĩrĩire. Bwana Yesu asifiwe. Niĩ ndĩrera Ngai, niĩ no nginya hunjie kiugo kĩa Ngai nginya mwisho wa dahari. Bwana Yesu asifiwe. Nginya Jesu agĩre kanitha. Niĩ ndigũkua na ihenya, ona ndũgũkua na ihenya ũtahunjĩirie andũ kiugo kĩa Ngai, ũmahunjĩrie kũndũ guothe, ũmahunjĩrie mabũrũri mothe, ũmahunjĩrie kũrĩa guothe Ngai egũkwĩhokera. Ũguo tũhoe Ngai tũtigũkua tũtahunjĩtie kiugo gĩkĩ kĩa Ngai. Ũguo nĩ ithuĩ twamũrĩtwo tũgatuo ndungata, ũguo nĩ ithuĩ tũkũhunjia kiugo gĩkĩ nginya mahinda tũiganie, tũikare thĩ, tũiganie, tũikare mĩaka mĩingĩ tũkĩhunjagia kiugo gĩkĩ kĩa Ngai. Tũtigũikara mĩaka mĩingĩ atĩ tuonagwo nĩ andũ, tũkũikara mĩaka mĩingĩ nĩgetha tũkĩhunjagia kiugo gĩkĩ kĩa Ngai. Tũmaimbũrĩre ho wa wĩtĩkio ũyũ, tũmaimbũrĩre ho wa Jesu ũyũ. Aya maraiga Jesu ti Jesu ti mwathani, aya maraiga Jesu nĩ mũthũngũ. Ithuĩ tũĩ Jesu nĩ mwathani. Bwana Yesu asifiwe. Tũĩ Jesu nĩ mũthamaki wa athamaki. Ũguo gũtirĩ ũhoro wa kũmetigĩra. Bwana Yesu asifiwe. Tondũ wĩtĩkio ũrĩa twĩ kĩgongona-inĩ, wĩtĩkio ũrĩa twamũkĩrĩire kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ wĩtĩkio wĩ igũrũ mũno. Ũguo ndũkae gwĩtigĩra na ndũkae kũmaka. Bwana Yesu asifiwe. No rĩrĩ, wĩtĩkio oretwo ciugo iria cia wĩtĩkio ona cia ũrutani ũrĩa mwega ũrĩa tũtũire tũrũmagia. Tũtũre tũrũmagia kiugo kĩa Ngai, tũtũre tũrũmagia wĩtĩkio. Bwana Yesu asifiwe. Ndũkae kwegema mwena ũyũ wa ũrĩo kana wa ũmotho, ũtũre ũrũmĩrĩire mwathani nginya hĩndĩ agacoka. No rĩrĩ, ndeto cia na, na rĩ, no rĩrĩ, ndeto itarĩ cia gũtĩa Ngai ona ng'ano cia tũhũ Ta iria iganagwo nĩ iheti tũciregage. Bwana Yesu asifiwe. Tũtigane na ng'ano iria itangĩtũteithia. Kwĩna ng'ano nyingĩ mũno Facebook-inĩ, kwĩna ng'ano nyingĩ mũno YouTube-inĩ, kwĩna ng'ano nyingĩ mũno TikTok-inĩ. No ithuĩ ũrĩa tũgwĩka ithuĩ kũu Facebook-inĩ icio na TikTok icio na YouTube-inĩ icio nĩ Ngai tũgũteithia. Bwana Yesu asifiwe. Tũtikoragwo tũkĩnyitanĩra na ndũrĩrĩ kwaragia maũndũ marĩa matarĩ kĩguni. Ta rĩu ndĩaragia na andũ ũhoro wa andũ arĩa tũrutaga wĩra nao ũhoro wa gĩthurano, no niĩ ngĩaria ũhoro wa gĩthurano ndĩramaheaga ũhoro wa maandĩko thĩinĩ wa Thimo 18 mwarĩ wa 18 atĩ tũteithũranage andũ karau na gũikia kura. Bwana Yesu asifiwe. No ti kwaragia siasa, waragie na kiugo kĩa Ngai, kũmbĩcaga maũndũ marĩa mekuo na kiugo kĩa Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Tũmbĩcage maũndũ marĩa mekuo na kiugo kĩa Ngai nĩgetha tũtorie thĩ ĩno, tũtorie YouTube ici, tũtorie Facebook ici, tũtorie TikTok ici na kiugo kĩa Ngai na gũtĩithia Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Ũguo Ngai witũ nĩ mwega na nĩ agĩrĩire nĩ gũtũtua ndungata ciake kwaragĩrĩria ũhoro wake kũndũ guothe thĩ yothe tũtegwĩtigĩra. Bwana Yesu asifiwe. Tũkinyĩtie ha? Tumefika wapi? Wĩmenyagĩrĩrei ũhoro wothe wa kwĩyamũrĩra Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Hau nĩho ngwendaga mũno. Wĩmenyagĩrĩrei ũhoro wothe wa kwĩyamũrĩra Ngai. Haleluya. Nĩtwĩyamũrĩrei Ngai. Ngoro citũ ciĩyamũrĩre Ngai. Tũkĩina rwĩmbo rũu ngwĩciragia ũhoro wa kwĩyamũrĩra Ngai. Ngoro citũ nĩ ciĩyamũrĩrei Ngai. Tiga kwĩyamũrĩra mũndũ, wĩyamũrĩre Ngai. Tondũ we nĩwe ũthurĩtwo. Niĩ niĩ thurĩtwo, ithuĩ ithuĩ tũthurĩtwo. Andũ arĩa meyamũragĩra Ngai matikoragwo na itherũ. Andũ arĩa meyamũragĩra Ngai ngoro-inĩ ciao nĩ moĩ ũrĩa metĩkĩtie. Bwana Yesu asifiwe. Amu mũndũ akĩmenyeria maũndũ, maũndũ, mũndũ akĩmenyeria maũndũ ma Pastor Lucy tathome. Ĩĩ, mũndũ akĩmenyeria maũndũ ma gwĩkĩra mwĩrĩ wake hinya nĩ ma bata o kahinda. Ta rĩu mũndũ nĩ arĩaga akaigua mwĩrĩ wake nĩ wagĩa hinya, mũndũ nĩ anyuaga akaigua nĩ anyotoka, rĩngĩ nĩ cai, no ti kũnyua njohi. Njohi ndĩngĩtũnyotora. Njohi ithuĩ tũtirĩ ũhoro wa njohi nayo, tondũ nĩ twaimire njohi-inĩ, nĩ twaimire kũrĩa gũtarĩ, gũtarĩ, kũũ, nĩ twaimire kũrĩa gũtarĩ, ũguo njohi ndĩngĩkĩra mũndũ hinya, no maĩ no mekĩre mũndũ hinya, no nĩ kahinda. Njohi no ĩgwĩkĩre kahinda kanini tu, ĩgũkenie tu kahinda kanini, no rũciũ rũcinĩ wĩkore nĩ wahũthĩrire mbeca, nĩ wahũthĩrire, nĩ wekire maũndũ matagĩrĩire nĩ ũndũ wayo. Ũguo maũndũ maya mekĩraga mwĩrĩ hinya nĩ ma kahinda. Bwana Yesu asifiwe. Maũndũ maya mekĩraga mwĩrĩ hinya nĩ ma kahinda, no nĩ ma kahinda o kanini. No kwĩmenyeria kwĩyamũrĩra Ngai gwĩ bata maũndũ-inĩ mothe, nĩ ũndũ kwĩna kĩĩrĩgĩrĩro gĩa, kwĩna kĩ, kwĩna, nĩ ũndũ kwĩna kĩĩrĩgĩrĩro gĩa kũguna mũndũ muoyo-inĩ ũyũ tũrĩ ona muoyo ũrĩa ũgoka. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ twĩyamũrĩrei Ngai, twĩyamũrĩre Ngai nĩ ũndũ wa mahinda maya tũrĩ na mahinda marĩa magoka. Andũ nĩ mariganagĩrwo nĩ kũrĩ matu-inĩ, andũ nĩ mariganagĩrwo nĩ kũndũ tũrathiĩ. Tũtiũkaga gũkũ nĩ ũndũ wa ũndũ ũngĩ, tũkaga gũkũ nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ tũrĩ na ihinda rĩrĩa rĩgoka matu-inĩ. Ũguo tũkaga kĩgongona-inĩ gĩkĩ tũtungatĩre Ngai nĩgetha atũtungatĩre mahinda-inĩ maya tũrĩ, na nĩgetha mahinda marĩa magoka bado agatũtungata. Bwana Yesu asifiwe. Ũguo ngwenda tũrũgame tũhoere ngoro citũ nĩgetha kongorwo he handũ ũhĩtanĩtie na Ngai, no ngorwo he handũ umĩte njĩra-inĩ cia Ngai, no ngorwo he handũ ũiguaga ndũkinyanĩire wega, ũhoe Ngai agũteithie nĩgetha umĩranie ngoro na Ngai, wĩyamũrĩre Ngai. No ngorwo he maũndũ makũhĩngaga, tũhoe Ngai, ũhoe Ngai nĩgetha agũteithie, andeithie nĩgetha tũhote gũkinyanĩra nginya muoyo wa tene na tene. Bwana Yesu asifiwe. Ũguo to ihinda rĩrĩ tũrĩ, to kĩgongona-inĩ gĩkĩ tũrĩ, ũguo ngwenda tũrũgame tũkĩina rwĩmbo rũu, ũhoere ngoro yaku nĩgetha ĩhote gũteithĩka ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa mahinda maya tũrĩ. Gĩa na ngoro njega, ngoro yendete Ngai, ngoro yendete andũ. Heo nĩ muoyo, iyũrwo nĩ gĩkeno, Kirĩrĩria mũno Jehova Ngai erire Adamu irio ciake arĩonaga na mĩnoga ciothe na thithino Jona ũnjirie ena mũkwanjohero irio ciake nĩ ngiĩ kĩheo nĩ muoyo iyũrwo nĩ gĩkeno ngirĩrĩria mũno Jehova Ngai erire Adamu irio ciake arĩonaga na mĩnoga ciothe na thithino Jesu athaithire Ngai thithino yaitĩka matata ma thakame kĩheo nĩ muoyo iyũrwo nĩ gĩkeno ngirĩrĩria mũno Jehova Ngai erire Adamu irio ciake arĩonaga na mĩnoga ciothe na thithino atũmũmũranirie Jesu akĩmacokeria kĩheo nĩ muoyo iyũrwo nĩ gĩkeno ngirĩrĩria mũno Jehova Ngai erire Adamu irio ciake arĩonaga na mĩnoga ciothe na thithino wendo ũtuĩke mũnene wĩnyihie wathĩke ũtungatĩre andũ othe kĩheo nĩ muoyo iyũrwo nĩ gĩkeno ngirĩrĩria mũno Jehova Ngai erire Adamu irio ciake arĩonaga na mĩnoga ciothe na thithino na waigĩrĩrwo igenyo ririkanaga wega kĩheo nĩ muoyo iyũrwo nĩ gĩkeno ngirĩrĩria mũno Thaithanĩra ngoro yaku rũciinĩ rũrũ, thaithanĩra meciria maku rũciinĩ rũrũ, wĩamũrĩre Ngai rũciinĩ rũrũ, amũrĩra meciria maku Ngai, amũrĩra meciria maku Ngai rũciinĩ rũrũ, amũrĩra mwĩrĩ waku rũciinĩ rũrũ Ngai, ndamũrĩra mwĩrĩ wakwa rũciinĩ rũrũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩgetha ngũtungatĩre na ngũgocithie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, ihinda rĩrĩ Ngai nginya ihinda rĩrĩa rĩgoka, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, Ngai tũrĩa ũtũũraga muoyo, humbĩra ngoro njororo ta nyama, ngoro njega Ngai ya gũtungatĩra, ngoro njega ya kũgocithia, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, nĩ tondũ wĩtagwo Ngai na wĩ mwĩhokeku Mwathani, na gũtĩĩa rũciinĩ rũrũ Ngai kĩgongona kĩa tũrakwĩnyihĩria mũno Mwathani. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku Mwathani. Wee nĩwe twamũrĩire Ngai, wee nĩwe mwĩhoko witũ Ngai, wee nĩwe kĩĩrĩgĩrĩro witũ Mwathani, wee nĩwe Ngai witũ, nĩwe watũthurire tũkũgocithie, nĩwe watwĩtire Mwathani, nĩwe watwamũrire Ngai, nĩwe watwamũrire Mwathani, tũkũhunjia thĩ ĩno yothe Ngai, tũkũhunjia mabũrũri mothe Mwathani, tũkwaria kiugo gĩaku Ngai, tũgũtĩithia rĩtwa rĩaku Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, tũtegwĩtigĩra thĩ ĩno, tũtegwĩtigĩra maũru ma thĩ ĩno, tũtegwĩtigĩra arĩa moraganaga Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, nĩtũkwarĩria ũthamaki waku, nĩtũkwarĩria kiugo gĩaku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, ngoro citũ Mwathani Ngai Jehova, nĩtwakwĩamũrĩra, twakwĩamũrĩra meciria maitũ, twakwĩamũrĩra mĩnwa itũ, nĩgũtungatĩre Ngai, twathengia mwĩtĩo, twathengia ũru, twathengia ũiru, twathengia mwĩtĩo, twathengia rũmena, twĩamũrĩra kiugo kĩa Ngai, twĩamũrĩra kũhoya na kwaria kiugo kĩa Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, wee nĩwe twendete Ngai, wee nĩwe hinya witũ Mwathani, nĩwe watũthurire Ngai, nĩwe wathurire ndungata ciaku, nĩwe wetire ndungata ciaku, cigĩkwĩamũrĩra, cigĩkwĩamũrĩra Ngai, itũrĩ gũtungatagĩra Itũũra rĩkũgoocaga, itũũra rĩkũhoyaga, itũũra rĩgũthaithaga Ngai nginya ihinda rĩrĩa rĩgoka, nginya ihinda rĩa Jesũ Kristo, nginya matu-inĩ guothe-rĩ, nginya ũthamaki-inĩ Ngai hĩndĩ ĩyo ũgakinyanĩra ũthamaki wa Ngai witũ. Reke tũtũũre kiugo-inĩ gĩaku, reke tũtũũre wendani-inĩ, reke tũtũũre tũgoocaga rĩĩtwa rĩaku, reke tũtũũre tũgũkumagia, reke tũgũtũũre tũkwambaragia, reke tũtũũre tũkwĩnyihagĩria, reke tũgũtũũre twendaine, reke tũtũũre twendaine, reke tũtũũre twĩnyihanagĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Atũmwo wamendirwo Mwathani, no matiĩmendire. Tũtikwĩmena Ngai, tũtikwĩmena, no nĩtũkũmenwo, nĩtũkũnyarirwo, no Ngai witũ ũmatire. Nĩtũkũhunjia kiugo gĩaku, nĩtũkwarĩria ũthamaki waku. Twĩamũrĩire Ngai, twĩamũrĩire Ngai. Pastor Njoki amũrĩire Ngai, Archbishop Dr. John Gĩthire amũrĩire Ngai, Pastor Wainaina amũrĩire Ngai, Pastor Neji, Pastor George amũrĩire Ngai, Pastor Makĩti amũrĩire Ngai, Pastor Haria amũrĩire Ngai, athuri ame amũrĩire Ngai, atumia ame amũrĩire Ngai, anake ame amũrĩire Ngai, airĩtu ame amũrĩire Ngai. Twĩamũrĩire Ngai hamwe na ciana citũ, twĩamũrĩire Ngai na atumia aitũ, twĩamũrĩire Ngai, twĩamũrĩire Ngai ũyũ. Ngai ũyũ nĩwe twendete, mũthamaki wa thayũ, we nĩwe twĩamũrĩire tũgũtungatĩre. Tũtiamũrĩire maũndũ ma gũthira, tiga twĩamũrĩire, ti kĩndũ gĩa gũkũ thĩ twĩamũrĩire, no twĩamũrĩire Ngai. Ngoro citũ Jehova twaciambaria na kũrĩ meciria maitũ Mwathani, twamambaria na kũrĩ indo citũ Ngai wa matuĩ, twakwĩamũrĩra Ngai tũgũtungata hamwe nacio, tũgũtungata hamwe na ciana citũ nĩ ũndũ wa hinya na ũnene waku, nĩ ũndũ wa hinya na ũnene waku. We Ngai hamwe na ithuĩ Mwathani, nĩtwagũthaitha Ngai, nĩtwakũgoca mũno, nĩtwakwamũrĩria mũno. Gĩteithie ngoro citũ cikwĩamũrĩre Ngai, tũteithie tũkwĩamũrĩre nĩme citũ Mwathani, ciaragia kiugo gĩaku nĩigũteithagia Ngai meciria maitũ, matũ maitũ, magũrũ maitũ Mwathani, nĩwe wĩamũrĩire gũtwara kiugo gĩaku kũhunjia kũndũ guothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tũkũhunjia kũndũ guothe, ithuĩ tũtigũkua, ithuĩ tũtigũthira, nĩtwaregana na ũhoro wa gĩkuũ, nĩtwaregana na ũhoro wa gĩkuũ, ihinda ritũ rĩtarĩ ikinyu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai, wĩ Ngai mũtheru, wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai wĩ muoyo, nĩ ũtũhete muoyo, nĩ ũtwĩrĩire muoyo wa tene na tene, nĩ ũtwĩrĩire muoyo kũu matu-inĩ. Twĩrirĩirie ũthamaki waku, twĩrirĩirie hinya waku Ngai. Reke tũtũre tũhunjagia kiugo gĩkĩ Ngai, gĩtũteithie, tũhe roho wa ũũgĩ, tũhe roho wa ũmenyo, roho wa ũtaũku Ngai, tũhe Mwathani Ngai, tũhe roho wa ũmenyo Ngai, tũhe roho wa ũũgĩ, tũhe roho wa ũũgĩ, athuri aya mahe ũũgĩ, atumia mahe ũũgĩ, anake na airĩtu mahe ũtaũku Ngai. Twarie, twarie kiugo gĩaku Ngai, nĩgetha Jehova tũkwĩamũrĩre, tũkwende mũno, tũkũgoce mũno, tũkũhunjie mũno Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩthengire gũtũtua ndungata, nĩthengire gũtũtua ndungata, nĩthengire gũtũtua arata, nĩthengire gũtũtua Jehova. Jehova Ngai akwarĩrĩria ũthamaki waku, kwarĩrĩria Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa igũrũ mũno, ũrĩa ũikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, anyarirwo Jehova Jire, nĩ ithuĩ nĩtũkũnyarirĩka nĩ ũndũ wake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩtũkũnyarirĩka nĩ ũndũ wa kiugo gĩkĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, nĩgetha tũkegwatĩra muoyo ũtagathira, nĩgetha tũkegwatĩra ũthamaki wa igũrũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩtwagũtĩĩa Ngai, nĩtwakũgoca mũno Mwathani. Tũteithie Ngai gũgũtĩithia, tũteithie gũkũgoca Ngai, tũteithie gũkwambararia Ngai, gũkwĩrirĩria, tũteithie gũkwĩrirĩria Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai, wĩ Ngai mwega, Ngai warĩa me muoyo, thikĩrĩria wĩ igũrũ, no agĩgũkaĩra nĩ ũndũ wa thĩna, na tondũ rĩ atongoririe Musa na gĩtugĩ kĩa mwaki ĩrĩa imaga mĩtari. tũgakorwo hamwe na Iburahĩmu ibuku-inĩ rĩa muoyo na tondũ rĩ mũnene na ningĩ rĩ mũigua tha ndũgatũtige tha Mwathani nĩguo tũgakorwo hamwe na Iburahĩmu ibuku-inĩ rĩa muoyo na tondũ rĩ mũnene na ningĩ rĩ mũigua tha ndũgatũtige arĩa me muoyo inyĩrĩrio rĩ igũrũ agĩrũkaira nĩ ũndũ wa thĩna na tondũ rĩ mũnene na ningĩ rĩ mũigua tha ndũgatũtige tũtongorie Mwathani nĩguo tũgakorwo hamwe na Iburahĩmu ibuku-inĩ rĩa muoyo na tondũ rĩ mũnene na ningĩ rĩ mũigua tha ndũgatũtige na tondũ rĩ mũnene na ningĩ rĩ mũigua tha ndũgatũtige. Amen, amen, amen. Kei tuikare thĩ ndagĩka nini. Amen. Nĩ wega kũgoca Ngai, nĩ wega gũthaitha Ngai, nĩ wega gũtũgĩria Ngai, na nĩ wega ona kũmenyaga maũndũ marĩa tondũ nĩ twĩriragĩria mũno gũgakinya ũthamaki-inĩ wa Ngai maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩthiĩ na mbere namo kana marĩa twagĩrĩirwo gũkorwo twĩnyitĩire nĩgetha njĩra ĩno ndĩkae kũritũha nĩgetha rũgendo rũrũ rũtikae gũtũritũhĩra ndĩrenyihia ndĩ mbere-inĩ yanyu ndungata cia Ngai tũthiĩ maandĩko-inĩ thĩinĩ wa Koherethu Koherethu 10 Koherethu kana Mũhubiri na gĩthũngũ nĩ ndeithagĩrĩrio nĩ nding'ũri rĩrĩa ĩ hakuhĩ akanjĩra ũrĩa twĩtaga Ecclesiastes Ecclesia haleluya hũrĩrai arimũ rũhĩ amen nĩ ũndũ wa kũmenyera rwario rwa mami mũno kana ruga ya mama mũno kũrĩ o ciugo iremaga gũtamũka ta ũrĩa rĩngĩ ũiguaga mũndũ nĩ aremwo nĩ kuga Theophilus akaiga Theophilo kana akamĩrĩta o ũrĩa ekũrĩta. Ngai nĩ mwega, ndĩraiga ũguo nĩgetha tũkinye hau. Nĩ twakinya thĩinĩ wa maandĩko ma Theophila ma Kohelethu ĩni na nĩ ma Theophilus maandĩko ma Kohelethu 10 mũraini wa 10 maandĩko marauga atĩrĩrĩ ithanwa rĩngĩtuha na mũndũ age kũrĩnora-rĩ no mũhaka egogote agĩtema mũtĩ narĩo no rĩrĩ kĩguni kĩa ũũgĩ no kũrehanĩre kĩonereria haleluya ithanwa rĩngĩtuha mũndũ aremwo nĩ kũrĩnora mũndũ nĩ kwĩgogota egogotaga agĩtema mũ haleluya na ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa twamũrĩtwo na tũkaiguĩrwo tha nĩ Ngai na tũtirĩ nganja na wamũri ũrĩa Ngai atwamũrire naguo na tũtirĩ na nganja nĩ atũtuire mathanwa ma Ngai maandĩko thĩinĩ wa Jeremia Atĩ we nĩwe ũtuĩtwo ithanwa rĩa kũhehenja ndũrĩrĩ, na nginya thĩinĩ wa kanitha nĩ twaheirwo rĩtwa rĩu ta rĩrĩa rĩaheirwo Jakubu agĩtwo Isiraeli. Tũtirĩ na nganja na ithanwa na rĩtwa rĩu rĩa ithanwa thĩinĩ witũ, o mũndũ o mũndũ hake nĩguo indungata cia Ngai. Haleluya. Na ithanwa tũrĩ ona maandĩko mangĩ marĩa ma ndungata cia Ngai, anabii makinyire handũ makĩona handũ haha nĩ hatũkundereire mũno na nĩ tũbatarĩte nĩ kwararamia, na magĩthiĩ kwĩ mwathi wao. Na ona ithuĩ tũtigirĩtio gũthiĩ kwĩ mwathi witũ kũmwĩra handũ haha nĩ ta hatũkundereire, twĩtĩkĩrie na hakiumĩra o ĩngĩ, twĩtĩkĩrie na wĩtĩkĩre gũtwarana na ithuĩ. Hakagwetwo atĩ nĩ harĩ mũndũ ũmwe wathire agĩtema mũtĩ, tondũ mĩtĩ maandĩko thĩinĩ wa Thaburi ĩmwe maugaga ithuĩ tũhana ta mũtĩ ũrĩa ũhandĩtwo rũĩ-inĩ, ũrĩa ũrutaga maciaro maguo hĩndĩ yamo yakinya. Na mũtĩ wĩ rũĩ-inĩ, kana nĩ kwĩ riũa kana nĩ kwĩ kĩ, mũtĩ ũcio ũtũraga wĩ mũruru. Haleluya. Na ithuĩ tũhana mũtĩ ũcio ũhandĩtwo rũĩ-inĩ. Koguo mũndũ ũyũ kana mũnabii ũyũ agĩtema mũtĩ, ithanwa nĩ rĩagũire, ithanwa rĩagwa maĩ-inĩ, nĩ athire he mũndũ wa Ngai enyihĩtie. Na haha ndĩretĩkia na ngerĩgĩrĩra atĩ maũndũ maya Roho Mũtheru nĩ arakwaramĩria thĩinĩ waku. Rĩrĩa ndagweta mũtĩ, Roho Mũtheru nĩ arakwaramĩria. Ndagweta ithanwa kana rũĩ, Roho Mũtheru nĩ arakwaramĩria. Ũkamenya maandĩko ma ũhoro wa rũĩ marĩte raini ũũ, maandĩko ma ithanwa maigĩte ũũ. Erire ndungata ya Ngai, ndungata ya Ngai, ithanwa rĩakwa, ithanwa rĩrĩa nyuma narĩo nĩ rĩagũa na riuma rĩa mũgwatanio. Haleluya. Na haha nĩ tũrerwo ithanwa rĩngĩtuha na mũndũ age kũrĩnora, ũkũnora ithanwa atĩa? Haleluya. Ũkũnora ithanwa atĩa? Tondũ wona rĩatuha ũkwĩgogota, wĩgogote, wĩgogote. Hĩndĩ ĩrĩa ũratema mũtĩ ndũrĩ kĩndũ ũngĩtema, ũrĩtemaga rĩkarũga igũrũ, ũgatema hinda ũgĩtema mũtĩ nĩ ithanwa gũtuha. Nake mũndũ ũrĩa mũgĩ acaragia inoro kana agacaria inorero, ta ũrĩa kanitha ũyũ Ngai aũtuĩte inorero, na ta ũrĩa hĩndĩ ĩrĩa kana kũrĩa tũthiaga gũthomera ũhoro wa Ngai kana theological colleges gwĩtagwo inorero, tondũ kũu nĩkuo ũranorerwo nĩgetha ũhote gũikarania na andũ othe mũiguanĩte. Narĩo inoro rĩrĩa ũgũcaria kana tuba ũrĩa ũgũcaria rĩ, ũrutĩte kũ? Ũrutĩte nyũmba-inĩ ya Ngai. Nĩ tondũ nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno matuhagia ithanwa. Ithanwa nĩ rĩtuhagio nĩ kũgonderera, ithanwa nĩ rĩtuhagio nĩ gũcũthanĩrĩria, ithanwa nĩ rĩtuhagio nĩ kwaga gwĩkĩrĩra kĩondo-inĩ, ithanwa nĩ rĩtuhaga ona kuga atĩrĩrĩ, niĩ rĩu ona ndathiĩ tene rĩ, ngĩũĩ gĩthomo kwĩna mahoya ma rũcinĩ, na angĩkorwo ndũnoka kũhoya rĩ, na nĩ kwĩrirwo kwĩna mahoya ma rũcinĩ rĩ, ũraikara ũkaiga mahoya mau mahoirwo nũ? Akorwo ti niĩ rĩ, nũ? Ndigũthiĩ tene tondũ niĩ bataraga o tu mũthĩnjĩri Ngai arũgama arie baraka nacio cinginyĩrĩre. Ona ndũngĩenda kũmenya kana kwĩ gathĩna kagĩte thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Na ngwĩre atĩrĩrĩ mũrata wa Ngai, harĩa ũtuĩtwo ithanwa no nginya ũkorwo na wathani wa kũhota nginya gwatha mwĩrĩ waku guo mwenyewe. Paũlũ aragia akaugaga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ gũtuka ndukaga mwĩrĩ wakwa ngĩũhatagĩrĩria gwĩka wendo wa Ngai. Kũu no kũnora ithanwa, kũu no kwaga gũtuhĩrwo nĩ ithanwa. Nĩ ũkũgĩa na wathani umĩte gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai, wĩyathe uge atĩrĩrĩ, nĩ ndĩtungatagĩra Ngai na mwĩrĩ wakwa wothe na muoyo wakwa wothe na meciria makwa mothe na indo ciakwa ciothe. Kũu no kũnora ithanwa. Na reke ngwĩre ndungata ya Ngai, rĩrĩa ũngĩtuo ithanwa rĩa kanitha, no nginya ũgĩe na mahinda maku ma gũthiĩ gũcaria kũrĩa ithanwa rĩrĩ rĩkũnorerwo, tondũ nĩ tũĩ atĩrĩrĩ na nĩ tũiguaga mũndũ ũrĩa ũranora ithanwa rĩ, rĩkoragwo rĩhangĩrĩtwo, ithanwa rĩkahangĩrwo mũtĩ, na rĩahangĩrwo mũtĩ rĩ, mũnori wa ithanwa rĩ, kũrĩ ũnoraga agaturia ndu. Haleluya. Agacoka agaikarĩra magũrũ. Haleluya. Akaiga ithanwa haha na tuba wake, akanjia kũnora. Haleluya. Akanjia kũnora ithanwa nginya rĩũhĩge nĩgetha ateme mũtĩ ũrĩa wagĩrĩire, ndakae kũnogio nĩ kwĩgogota, tondũ hĩndĩ ĩrĩa wanoga ithanwa rĩrĩ watema, ũturagwo nĩ moko ũkagĩa ciũtũ, ũturagwo nĩ moko ũkagĩa nginya maroruha, ũturagwo nĩ moko nginya mbaru igagũtura, tondũ ndũra ithanwa nĩ rĩtuhire. Ndungata cia Ngai, nĩ hatũtuhĩirie ithanwa nĩgetha kũgĩage na thitako mbere-inĩ ya Ngai. We ũtuĩtwo mũrori wa mũciĩ waku, ithanwa rĩaku rĩtuhĩire ha nĩgetha caitani one kamweke gagoka kũingĩra gwaku. Maũndũ marĩa Ngai atagwathĩrĩirie ma ciĩranĩro ciake makona kanya ga kũingĩra. Haleluya. Mũnori anoraga aikarĩire magũrũ, akanora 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 akanora, ithanwa rĩu rĩkagĩrĩra. Haleluya. Rĩrĩa ũranumana rĩ, wĩ mũtuhĩre nĩ ithanwa. Rĩrĩa ũraria cia kanitha ũru, wĩ mũtuhĩre nĩ ithanwa. Rĩrĩa ũraria cia ndungata ũru, wĩ mũtuhĩre nĩ ithanwa. Rĩrĩa ũraga gũcaria Ngai, wĩ mũtuhĩre nĩ ithanwa. Rĩrĩa ũraga gũthiĩ na nĩ ũĩ nama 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 nama, nĩ ũĩ we wĩ mbeũ ya irĩma-inĩ, nĩ ũĩ we wĩ mbeũ ya ngurunga-inĩ, rĩrĩa ũraga gũthiĩ gũtuĩria Ngai waku kũu nĩgetha ino ithanwa rĩaku rĩũhĩge, mama mama, nĩ gũtuhia ũratuhia ithanwa. Haleluya. Nĩ haigana atĩa na nĩ nginya ha, mũrata wa Ngai, ithanwa rĩgũtuhĩire, wĩra wa Ngai ũkaritũha, ndungata cia Ngai ikegogota, rĩrĩa iraruta wĩra gũkaritũha, ikegogota ikegogota, torokaga, maũndũ makaritũha, ndwari ikaingĩha, maũndũ makaingĩha, nĩ tondũ we ndũnorete ithanwa. Ithanwa rĩngĩaga kũnorwo nĩ gũtuha rĩtuhaga, na mũtĩ wa ũgĩtemwo mũndũ akegogota. Haleluya. Roho Mũtheru akagĩa na mũcayo, maithori makaingĩha, ithanwa nĩ rĩtuhire, nĩ wĩhokeirwo ithanwa nĩ tondũ wa kanitha, no ona gwĩka kaũndũ kanini tu ndũngĩka. Haleluya, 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 haleluya. Nĩ nginya hĩndĩ na nĩ nginya hĩndĩ ĩigana atĩa tũgũtũra twaragĩrio? Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩratwĩra thĩinĩ wa Hosea 6 atĩ nĩkĩo Ngai aratwacũhia na kanua ka mũnabii, na nĩgetha tũhote gũthiĩ haraya, tũthiĩ haraya kũrĩa mwĩto witũ ũrĩ. Ndungata cia Ngai, we ũtuhithĩtie ithanwa nginya wagĩte kũnora ithanwa atĩa? Haha nĩ hakwa na nĩ haku. Wĩmenye mũrata wa Ngai, nĩ hahaku ũhetwo nĩ Ngai. Kana ũriugaga atĩrĩrĩ, aca niĩ tondũ nyumaga Gĩkũyũ rĩ, ngweterera Wanyambura, njeterere Wainaina, njeterere Benedita, njeterere arĩa angĩ maimaga na kũu, nĩgetha tũrehane. Ũgaceragĩrwo nĩ kanitha nama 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 nama, ũkinyage thaa 4 thaa 5, mũgĩetanĩrĩra. Angorwo mwĩ haha gĩthogoro, mũretanĩrĩra, mũgetanĩrĩra, mũgetanĩrĩra. Na ũguo nĩguo kũrĩ ũmũthĩ, ndĩrakĩona ũguo nĩguo kũrĩ. Na arĩa mwetanĩrĩire ũmũthĩ, mwĩre Ngai amũrekere, tondũ kũu nĩ gũtuhia ithanwa, kũu nĩ gũtuhia ithanwa. Akorwo wĩ mũthuri na nĩwe mwĩto ũrĩa wĩtĩtwo nĩ Ngai, na nĩ ngenagĩra Ngai nĩ ndungata ciake, mũndũ aigaga we ũkũnjerithĩria haha, tondũ mũtumia ũngĩ atigagwo agĩka thiea, we ũkeohoraga na ciana kana ũkeohora wĩ wiki, no we ũraiga atĩrĩrĩ, Rĩu niona ndathiĩ tene rĩ, na indo ciothe kĩrĩa nyendaga ndĩnakĩo, ndĩna kila kĩndũ rĩ, ndĩragĩthiĩ tene gwĩka atĩ niĩ ndiendaga maũndũ, nyendaga o mũthĩnjĩri tu arũgame, ndakora akĩitĩranĩrĩria kĩrathimo, niĩ ngahuria na ngathiĩ. Ndungata cia Ngai, Ngai amũrathime, Ngai amũrathime. Ithanwa rĩnoragwo ta rĩu kwerwo kwĩna project, ũkamenya project kana seminar kana mahoya ma Friday kana igongona rĩa Sunday, magongona nĩ maritũhagio. We ũkamenya tondũ nĩ nduĩtwo ithanwa, ngũrĩnorera ha, ngũnorera ithanwa rĩrĩ ha, nĩgetha project ĩyo ĩhũthe, maũndũ moke mawagĩrĩte. Ndungata cia Ngai, na angĩkorwo ũmũthĩ nĩ ũrathitakwo nĩ kiugo kĩa Ngai, arahũka, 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 tũthiĩ na mbere na wĩra wa Ngai. Nĩ ũĩ kĩrĩa gĩothe ũhetwo, ũhetwo nĩ Ngai, ũmũgocithie na ũmũtungatĩre. No we ũguo ndũgwĩka, aca, ndũgwĩka ũguo. Reke maritũhĩrwo, reke ndungata icio iritũhĩrwo. Tũkĩrutaga mũhothi na nĩo marĩaga tũtarĩ ho. Haleluya, reke maritũhĩrwo. Haleluya. Niĩ mbia cia gĩtio ngĩrutaga. Haleluya. Na nĩ ũĩ ona kwaga kũruta maruta kũu no gũtũma ithanwa rĩ, no gũtuhia ithanwa. Haleluya. Kwaga gwĩka ũrĩa Ngai athanĩte, no kũu no gũtuha, no gũtuhĩrwo nĩ ithanwa. Kwambia mũthenya wa ũmũthĩ, ndungata cia Ngai, reke twĩrutanĩrie mbere-inĩ ya Ngai, ũtekũrora mũndũ. Wĩrore we mwenyewe, nĩ ndetirwo ĩ, nĩ ndamũrirwo ĩ, ndĩna nganja na wamũri aca. Ndamũrirwo njĩkage atĩa? Thiage kanitha thaa thita, thiage kanitha kana ona ndaigua no gũtĩra na gũtirĩ gĩtũmi ngatĩra. Ndamũrirwo njĩkage atĩa? Kei tũtige gũtuhia icembe kana ithanwa rĩrĩa Ngai atũhete. Haleluya. Na nĩ ihinda rĩega tũkĩre nĩ tondũ wa hau Ngai atũkinyia, na ngehoka na ngerĩgĩrĩra maũndũ manene nĩ megwĩkĩka na nĩ mekuoneka nĩ tondũ wa Ngai. Tũkĩheo rwĩmbo rũrĩa rugaga atĩ roho nĩ oigaga mũno mũno matukũ mau twa rũraandamana na Timotheo twathomerwo na ndungata iria ciatungata hau mbere ĩyo. Ngai amũrathime mũno na amwĩke maũndũ ma ũtugi na maũndũ mega. Tũgĩthiĩ na mbere na ndungata ya Ngai akaribie sana katika jina la Yesu Kristo. Roho nĩ oigaga mũno mũno matukũ ĩ, marĩa magoka andũ amwe magatigana na ũhoro wa gwĩtĩkia Ngai, makaigua maroho marĩa mahenanagia na morutani ma ndaimono. Tondũ oiga wa andũ arĩa maragia matarana meciria makora ciao aciothe rĩu matũire marĩa gĩtamacinĩtwo na kĩgera kĩrĩa kĩhiũ mũno makĩria. Acio nĩo makanagia andũ a thĩ yothe ũhiki wa kĩgongona kĩrĩa gĩtheru, na makĩra andũ a thĩ yothe marege maathani marĩa Ngai aheire andũ arĩa atheru kĩrĩma-inĩ. Maathani marĩa Jehova aheire Musa na maathani marĩa Jesũ aheire atũmwo metagwo muoyo. Tungatĩrai Jesũ nĩerire Caitani kiugo kĩa Ngai kĩmwe gĩtũragia mũndũ muoyo. Tondũ oiga wa andũ arĩa maragia matarana meciria makora ciao aciothe rĩu matũire marĩa gĩtamacinĩtwo na kĩgera kĩrĩa kĩhiũ mũno makĩria. Acio nĩo makanagia andũ a thĩ Kĩgongona kĩrĩa gĩtheru na makera andũ thĩ yothe marege maathani marĩa Ngai aheire andũ arĩa atheru kĩrĩma-inĩ. Namo maathani marĩa Jehova aheire Musa na maathani marĩa Jesũ aheire atũmwo metagwo muoyo na inyuĩ tungatĩrai. Jesũ nĩerire Caitani kiugo kĩa Ngai kĩmwe nĩgĩtũragia mũndũ muoyo. Nĩ maathani marĩa Jehova aheire Musa na maathani marĩa Jesũ aheire atũmwo metagwo muoyo tungatĩrai. Jesũ nĩerire Caitani kiugo kĩa Ngai kĩmwe nĩgĩtũragia mũndũ muoyo. Ĩro nĩyoigaga mũno Mũno matukũ marĩa maroka andũ amwe magatigana na ũhoro wa gwĩtĩkia Ngai makaigua maroho marĩa mahenanagia na morutani ma ndaimono. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ona ndiũĩ kana kũrĩ ũndũ ũngĩ ũngĩgĩa hinya igũrũ rĩa ũrĩa tũiguĩte na igũrũ rĩa ũrĩa twarĩirio kiugo kĩa Ngai. Mũgĩkũyũ njiguaga akiuga no nĩ kũigua to twakinya Nairobi tũikaraga ta thweri ithuothe. Njigua ĩ matũ eh? Rĩu we wĩ ndindĩko kana wĩ njigua? Tori ũcio mũriganĩte rĩu we wĩ ndindĩko kana wĩ njigua we? Toigai rĩngĩ njigua ĩ matũ. Rĩu ndindĩko nũ? Atĩ nĩ inyuĩ to mũrĩ atungu atĩ Wanja aroiga atĩ nĩwe tondũ tondũ ndangĩtindĩkĩka. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Njigua ĩ matũ na ndindĩko gũkena na kũrathimwo nĩ inyuĩ tondũ mwĩ gĩtina-inĩ mwĩ gatagatĩ-inĩ na mwĩ kirere gĩa kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Na ũhoro ũyũ ndũronekana kũndũ kũingĩ mahinda marĩa tũrĩ, no nĩ njiguaga tha nĩ inyuĩ na ngacaĩra ngoro cianyu mũno tondũ ona Ngai amũigĩte level ĩyo amũigĩte no mwendaga gũtindĩkwo gũtindĩkwo gũtindĩkwo. Ngai arotũiguĩrĩra tha na Ngai witũ arotũhotanĩra. Kũrĩ bũrũri mwega wa gĩkeno kĩeru ũrĩa ũgatũũrwo nĩ arĩa makoima gũkũ thĩ meumbĩte ũira wa gatũrũme. Rĩu gũkũ thĩ nĩkuonekete aira arĩa mekumbũra atĩ Jesũ nĩ Mwathani ta ũrĩa Petero oimbũraga. Waikio maiga Stefano nĩahũrirwo na gwaikio mwaki-inĩ Sadiraka nĩ maikirio kũu guothe Ngai witũ nĩ mũhotani. Mũthia nĩguo kĩroto gĩkarũgama atheru tũriũkio tũhumbwo mwĩrĩ wa roho tũinũkio kwa Baba tũkahurũke. Kũrĩ bũrũri mwega wa gĩkeno kĩeru ũrĩa ũgatũũrwo nĩ arĩa makoima gũkũ thĩ meumbĩte ũira wa gatũrũme. Waikio mahiga Stefano nĩahũrirwo na Maikio mwaki-inĩ Sadiraka nĩ maikirio Kũu guothe Ngai witũ nĩ mwega Twakinya harĩa Mwathani ahũragĩrwo Tũkĩruta ũira wa ũrĩa mũndũ etĩkĩtie Amwe makaragia ndeto cia mũthia nĩguo kĩroto gĩkarũgama Atheru tũriũkio tũhumbwo mwĩrĩ wa roho Tũinũke kwa Baba tũkahurũke Mũthia nĩguo kĩroto gĩkarũgama Atheru tũriũkio tũhumbwo mwĩrĩ wa roho Tũinũke kwa Baba tũkahurũke Mũthia nĩguo kĩroto gĩkarũgama Atheru tũriũkio tũhumbwo mwĩrĩ wa roho Tũinũke kwa Baba tũkahurũke Twakinya harĩa Mwathani ahũragĩrwo Tũkĩruta ũira wa ũrĩa mũndũ etĩkĩtie Amwe makaragia ndeto cia Twakinya harĩa Mwathani ahũragĩrwo Tũkĩruta ũira wa ũrĩa mũndũ etĩkĩtie Amwe makaragia ndeto cia Kũrĩ bũrũri mwega wa gĩkeno kĩerũ Ũrĩa ũgatũũrwo nĩ arĩa makoima gũkũ thĩ Bwana asifiwe sana. Ndũkarute ũira wa tũhũ. Mwathani arogocwo. Na we nĩ njũĩ nĩ wethurĩra rĩtwa rĩega, wethurĩra njigua. He mũndũ wethurĩra ndindĩko? Inyuothe mwĩ njigua? Bwana asifiwe sana. Na mwaigua nĩ mũgwathĩka. Na nĩ atĩa mũreka mũtathĩkĩte? Nĩ mũĩ mwĩna kĩrĩko na chairman mũtahingĩtie na mũtigĩtie wiki ĩmwe. Ndindĩko nũ? Ndanoka ũmũthĩ. Haleluya. Nĩ wega kwaga itherũ na ũndũ ũrĩa ũiguĩte. Na nĩ wega kwaga itherũ na ũndũ wothe warĩirio kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Na nĩ wega kwaga gũthangania ũndũ ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo. Nĩ ndagĩa na ũmenyo atĩrĩrĩ, ithanwa no nginya rĩnorwo. Na kiugo gĩkĩario kĩa Ngai hĩndĩ ciothe, reke gĩkũrutage we, ona gĩkaruta ũrĩa ũraria. Bwana asifiwe sana. Tondũ we nĩwe ũĩ harĩa ũtuhĩirie ithanwa rĩaku. Bwana asifiwe sana. Nĩngwenda kũhoera andũ arĩa othe mena project, oyai moko igũrũ. Mũndũ wothe wĩna project ĩrathiĩ na mbere, ũkai haha mbere. Kana mũndũ wothe ũrenda kwambĩrĩria project, kujeni hapa mbere tuombe. Mũndũ wothe ũrenda kwambĩrĩria project kana mũndũ wothe wĩna project. Hallelujah. Icio cianyu nĩ ngũrĩhia o mũndũ ngiri igĩrĩ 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 igĩrĩ, twambe tũrũgamie ya kanitha na hautatoka hapa. Nĩ ndakũrehe ithe mũtiga kanitha nĩ kũrĩhagio. Ndikũhoera mũndũ wĩna project na nĩ ngũmĩrũgamia kana njigue ĩthiĩ na mbere. Leta ngiri mbili, ambĩrĩrie haha he mwarimũ. Cianyu nĩ muonaga no nyũmba ya Ngai mũmĩtuĩte kĩ? Ndũkaihoere project cianyu. Ĩ, ikia hau ngiri igĩrĩ na ũnyonie. Nĩ mwacoka gũikara thĩ? Nĩ mbeca mwagĩra cianyu nĩ mwendete mũno ona ciene ũkaruta kĩ kũnjũra wega ũnengere ihana ũguo. Bwana asifiwe sana. Wona ciene nĩ mũrenda kĩrathimo gĩakwa na gĩa kanitha mũnditikithirie mathanwa no nginya meke atĩa? Haleluya. Sawa, we ndũhenagia, we ũheaga ũhoro rĩu ũtũme thaa ici Paulo tau ici itingĩoneka. Chairman andũ aya matigakũgie. Mũndũ ũrenda kũhoerwo project na mũndũ ũrutĩte aingĩre haha kĩgongona-inĩ, acio angĩ matigare. Tigũcoka kũruta wĩra na thirĩ, gũcoka kũrĩhia. Ti mũrarĩhwo ũmũthĩ? O nĩ mũgũtũma. Atĩ mũtirĩkuaga kĩrathimo gĩakwa tũhũ, naguo mũrurĩte no kahĩ. We ndũhenagia, njũĩ arĩa matahenagia. Mũndũ ũtekũhenia Cecilia witũ ũka haha. Kairamire kuma nĩ furisa. Githĩ mũtiburicaga cia nguo na cia maũndũ marĩa mangĩ? Na Morris nĩ ũndete mũno. Cege kenyo nĩ balance. Komba iburica. O iwe ngĩ neno neno kaci kĩingĩre haha. We nĩ wa qualify kũhoerwo kĩrathimo. Ũmũthĩ kũingĩra mtandao-inĩ, ũmũthĩ gũtikũhoyagwo gũtarĩ hĩ. Nĩ ũrĩ wahenia? Oh. Bwana asifiwe sana. Twakinya harĩa mwathani ahũragĩrwo, tũkĩruta ũira wa ũrĩa mũndũ etĩkĩtie, amwe makaragia ndeto cia tũhũ. Mũthia nĩguo kĩoto gĩkarũgama, atheru tũriũkio tũhumbwo mwĩrĩ wa roho, tũinũke kwa Baba tũkahurũke. Aikio mahiga Stefano nĩahũrirwo, abaikio mwaki-inĩ Shadraka nĩmaikirio, kũu guothe Ngai witũ nĩ mũhota. Mũthia nĩguo kĩoto gĩkarũgama, Nyita chairman. Tũriũkio tũhumbwo mwĩrĩ wa roho, tũinũke kwa Baba tũka. Ciana cia Ngai thiaga imwe na ũũgĩ, tondũ nĩ kũrĩ aingĩ marũmĩrĩire gĩkundi, makiugaga nĩ watho marũmĩrĩire. Ngoro-inĩ ciao matirĩ mwĩhoko mbere, natuo tũnua twao tũitaga ndeto ta maĩ. Nacio nĩmĩ ciao itariĩ ta mwaki. Haleluya. Mwathani arogocwo. Inyuĩ githi cianyu ti gũkĩrĩka irĩkĩte project, ndũkĩreke ndĩrehe. Githĩ cianyu ti kũrĩka ikĩrĩkĩte? Aya nĩ ega nĩ kwambĩrĩ ũguo inyuĩ na mwĩna baida project-inĩ icio. Rehei. Ndiroima haha wanja na ndikuma harĩa ngũrũgama ũmũthĩ gĩgũthomwo ũguo, na njoke ndĩmugithie ihoya rĩa toba, ithuothe tũhonoke rĩngĩ. Tũtirĩtindithagia ndungata cia Ngai haha. Sasa we wĩna kanyamũ kũnjũra na ndirenda igana, staki mia. Friday chairman na ici ti iria meranĩire, ĩĩ ndirenda igana. Nĩ ta nyinyi na ti ta nyinyi. Ici ingĩ ũkarehe rĩ, ndĩrenda 2000, 1900 ũkarehe. Wĩ mwega ũcio nginya nĩ anyunĩra ritho icio ingĩ ũkarehe rĩ Thursday cemani nĩ ũraigua Sunday watigia cigana no amorini ndiroiga icio mũrutĩte inyuĩ rĩ mũkĩrĩ andũ arathime aya akĩrĩ arĩa marĩkĩirio project nĩ mwathani mũtanakiumĩra harĩa mwathani arogocwo ndĩrenda cia rĩu mwarĩ wa ithe witũ mwathani arogocwo nĩ hegũkinya hĩndĩ ngĩcoka ũguo ngũcoka ngĩroraga ibeti-inĩ niĩ mũranyona arabu gũtirĩ kũndũ mũngĩndũria tondũ no mũnyendete ta rĩu ona ũraigua wega ngũkuhĩrĩirie githĩ tiguo ũroiga maguta me hakuhĩ na kĩ maguta nĩ meka atĩa nĩ manguhĩrĩria oh Sunday niĩ nĩ ngombagĩra andũ mwarĩ wa ithe witũ hau twatigia nĩ kĩrĩa maguta nĩ magũkuhĩrĩ mamu wa kairĩtu cũcũ wa mwangi wĩ mwega ah good ngai akũrathime kwanja yumĩte wega ĩ John Nding'ũri wambui Wednesday Sunday Wednesday Bwana asifiwe aya nĩ arĩa marĩkĩirio project nĩ mwathani na mũndũ ũrĩkĩirio project nĩ mũndũ mũrathime na ndatigia roti imwe tu rĩu ya gũka ngĩrutagĩra ibeti hau hangĩ nĩ Tũkĩruta ũira mwathani arogocwo ũrĩa mũndũ etĩkĩtie amwe Ici nĩ ciana ciakwa reke nyone thimũ ĩyo nĩ mũthia nĩguo ĩkĩhota hau hangĩ nĩ Sunday na kairĩtu hau hangĩ nĩ Sunday tũumbo mwĩrĩ wa roho ciana cia thukuru waithĩra maitũ nĩ tũma tũma harĩa mwega wa gĩkeno kĩerũ ũrĩa ndenda nyone mũburice tondũ nĩ mũburicaga cia irio cia nguo cia maũndũ marĩa mangĩ ũhumbĩte ũira arabu ndĩrĩ o mũhonoku ndĩ na ũru na ndĩ na thayũ we wĩna thayũ wĩna thayũ ndũrĩ na thayũ ũkĩruta ũira ũrĩa mũndũ etĩkĩtie wĩna thayũ amwe hau hangĩ nĩ Sunday makaragia Joyce rehe mbeca cia kanitha nĩ mũthia nĩguo hau hangĩ nĩ Sunday ĩkĩhota gĩkarũgama ndũrĩ mũrĩhe Theru tũriũkio tũumbo mwĩrĩ wa roho tũinũke kwa Baba tũka ciana cia Ngai thiaga imwe na ũgĩ tondũ nĩ kũrĩ aingĩ tũmanga marũmĩrĩire nĩguo ndĩ na handũ ndĩra makiugaga nĩ watho marũmĩrĩire ngoro-inĩ ciao rehe mbia ciaku wanjikũ 2,000 Nancy rehe mbeca ciaku tũnua twao tũitaga ndeto ta maĩ nacio nĩmĩ wĩ mwega ciao itagĩte mwathani arogocwo Kenya nĩ balance mwathani ahũragĩrwo nĩ watũma andũ akwa matihe Gen Z ndiaranĩria kamũira muone mawĩra amwe makaragia ndeto ĩmũthia nĩguo ĩkĩhota gĩkarũgama tigai kũgayana gatũme mũndũ ũmwe wa ciro icio ingĩ nĩ icio ingĩ nĩ watũma cigana ĩtwakinya ĩyo ĩngĩ cati mwathani ahũragĩrwo timu ya kĩgoco mwathani arogocwo twĩna thayũ maguta me hakuhĩ na icio ingĩ nĩ makaragia ndeto Kenyone. ĩkũrĩ bũrũri mwega wa gĩkeno Recho icio ingĩ nĩ rĩ ũrĩa ũgatũrwo nyita hakia makoima gũkũ thĩ amba ũtige mwathani arogocwo mwathani arogocwo ndĩ na thayũ na ndĩ mũhonoku mũtikiuge ameni githĩ Sunday ndiamũhunjĩirie na mũkĩmenya ndĩ mũhonoku ndicenjetie gĩtaũ kwanja ũmũthĩ nĩwe uma mathabahu-inĩ na kuma na presence ya Ngai Ũkĩra andũ marathimwo. Nĩ ndona. Ndungata. Ngai wakwa na mwathani Ũkwenda atĩa hau hangĩ? Thĩrĩria ũmũthĩ ndĩ mbere yaku. Ũrenda kũnjĩra cati? Thikĩrĩria mahoya ma ngoro Gilbert. yakwa. Wĩna mbia cigana hau? Thikĩrĩria mahoya ma ngoro yakwa, maitho makwa nĩ magũcũthĩrĩirie na matũ makwa nĩ magũthikĩrĩirie. Hallelujah. Nĩgetha Baba ũnjĩre ũrĩa ũkwenda. O ũguo mũranjĩra noguo ndĩrandĩka. Rĩu ndatigia rita rĩmwe tu rĩa gũka ibeti. Ndĩrenda tũgĩe kĩrĩko. Wacina wega. Ũcio nĩguo njikaraga njetereire tũgakenera metha-inĩ ya mwathani tũgakenera metha-inĩ ya mwathani haleluya nĩguo tũkamũgocaga hosana nĩguo tũkamũkumagia tũriganĩirwo nĩ mara na magerio tũriganĩirwo nĩ mara na magerio tondũ gũkũ nĩ tũraga na thũ ciakwa njĩra ciakwa ithukĩ no iratwa na nĩnjugĩte igũrũ na gũkinya na nĩnjugĩte igũrũ na gũkinya ona ciaiganjĩra mwathani wakwa gũtirĩ kĩndũ gĩa thĩ no ndĩhokete ngoro-inĩ yakwa ĩrirĩire kũinũka ngoro-inĩ yakwa ĩrirĩire kũinũka mũthenya wa kũhurũka kũrĩa theru ũcio nĩguo njikaraga njetereire tũgakenera metha-inĩ ya mwathani tũgakenera metha-inĩ ya mwathani haleluya nĩguo tũkamũgocaga hosana nĩguo tũkamũkumagia tũriganĩirwo nĩ mara na magerio tũriganĩirwo nĩ mara na magerio Ngai wakwa na mwathani mũira wa ma ndũmĩrĩria ũmũthĩ ndĩ mbere yaku thikĩrĩria mahoya ma ngoro yakwa thikĩrĩria mahoya ma ngoro yakwa maitho makwa nĩ magũcũthĩrĩirie na matũ makwa nĩ magũthikĩrĩirie nĩgetha Baba ũnjĩre ũrĩa ũkwenda nĩgetha Baba ũnjĩre ũrĩa ũkwenda tondũ ndũraga ta nyoni rĩ werũ-inĩ gĩthurano kĩayo kĩ hamwe na thũ ciayo Ndirĩ hĩndĩ ngenagĩra muoyo wayo ndirĩ hĩndĩ ngenagĩra wayo tondũ gũkũ thĩ ndũraga na thũ ciakwa njĩra ciakwa ithũke no iratwo na niĩ njugĩte igũrũ na gũkinya na niĩ njugĩte igũrũ na gũkinya ona ciainganjĩra mwathani wakwa gũtirĩ kĩndũ gĩa thĩ no ndĩhokete ngoro-inĩ yakwa ĩrirĩire kũinũka ngoro-inĩ yakwa ĩrirĩire kũinũka mũthenya wa kũhurũka kũrĩa theru ũcio nĩguo njikaraga njetereire tũgakenera metha-inĩ ya mwathani tũgakenera metha-inĩ ya mwathani Haleluya. Bwana asifiwe sana. Inyuothe mũbatiĩ gũkorwo mwĩ kĩgongona-inĩ. No he mũtumia ũmwe wangenia mũno gwĩtwo Wanjirũ. Wanjirũ ũka ahe 10,000 na ndona akiuga na ngoro no nguongerera ingĩ, nitaongeza zingine nikipata. Bwana asifiwe sana. Mungu akubariki. Ingia hapa, usiogope. Ona acio angĩ othe nĩ moke, ona Sunday. Na niĩ ndarĩkia kũmũrathima ngũthi wabici kũnyua cai. Kiugo kĩu gĩa ithanwa ke tũikare nakĩo. Haleluya. Ngai baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra, ndagũthaitha ingũra ũthambie nĩngwerũha ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone oro kumagai makĩgaywo monene wa gũkũ thĩ Ndegaire mwathani agĩtuĩka igai rĩakwa ndatũra ngũgocaga ona ndũgetĩkĩre nyone oro magũbundithie thiki yarĩ ndũrũ ta nyongo nĩguo aingĩ magũage na arĩa angĩ magokĩra ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre magai makĩgaywo monene wa gũkũ thĩ Ndegaire mwathani agĩtuĩka igai rĩakwa ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre wanjoire ndĩ muoe na mĩndo ya gĩkuũ thakame ona maĩ ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre Ngai baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha ingũra ũthambie nĩngwerũha ndatũra ngũgocaga magai makĩgaywo monene wa gũkũ thĩ Ndegaire mwathani agĩtuĩka igai rĩakwa ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma magai makĩgaywo monene wa gũkũ thĩ Ndegaire mwathani agĩtuĩka igai rĩakwa ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre Ngai baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha ingũra ũthambie nĩngwerũha ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre Ngai baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha ingũra ũthambie nĩngwerũha ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre magai makĩgaywo monene wa gũkũ thĩ Ndegaire mwathani agĩtuĩka igai rĩakwa ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre ona ndũgetĩkĩre ona ndũgetĩkĩre wanjoire ndĩ muoe na mĩndo ya gĩkuũ thakame ona maĩ nĩ ciamĩtuagire ndige kwakoma ona ndũgetĩkĩre. Awa tũkũhoyaga tondũ wĩ Ngai, twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru, tũrĩ ngwatanĩro, meciria mamwe, ngoro ĩmwe, mwĩrĩ ũmwe, tuohithanĩtio nĩ kiugo gĩaku, tuohithanĩtio nĩ ũtheru waku, na tuohithanĩtio nĩ ũthingu waku. Twĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church, mũrata wa Ngai, nĩ kũrĩ tũrĩ nao mwena-inĩ wa online, na tũrĩ ngwatanĩro, na no tumĩranĩtie ngoro nao. Mũrĩithi ũrĩ tha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ wega nĩ tondũ wa project citũ twacineana moko-inĩ maku, twacineana moko-inĩ maku, twacineana moko-inĩ maku, project citũ twacineana moko-inĩ maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai kĩgongona kĩa ma, we wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, we wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, we wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Andũ aya nĩ marĩ wendo mũingĩ, ndingĩmacukĩra ngwatanĩro, ndingĩmacukĩra wendo-inĩ, nĩ marĩ wendo, nĩ marĩ ngwatanĩro, na itua rĩrĩa tũtuĩte rĩa project ĩrĩa ĩ mbere itũ nĩ rĩkũhinga na nĩ rĩgũkinyanĩra. Nacio project citũ iria twambararĩtie na kũrĩ we, cia kũgũra mĩgũnda itũ, cia gwaka mĩciĩ itũ, cia gwaka maburati ma gũkomborithia, twaciambararia na kũrĩ we. Twetĩkia nĩ ũgũtũhingĩria, twetĩkia nĩ ũgũtũhingĩria, ona nĩ ũkũrathima wĩra wa moko maitũ, nĩ ũkũrathima wĩra wa moko maitũ, biacara citũ nĩ ũgũcirathima, to tũrutaga na wendo, tũheanaga na wendo, tũrĩ ngwatanĩro, meciria mamwe, ngoro ĩmwe, rwario rũmwe, naguo wĩra wa kanitha nĩ ũgũthiĩ na mbere. Project cia kanitha gũtirĩ ona ĩmwe kũrũgama, na nĩ twetĩkanĩria nĩ tũkũgũra parking, nĩ twetĩkanĩria nĩ tũkũgĩa na parking thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũtikũnoga na tũtikũira ngoro na tũtikũira kĩndũ kĩnyinyi kĩrĩa tũrathimĩte nakĩo. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twagwĩta mũrathimani, we nĩwe mũrathimani, twanĩrĩra twoiga wĩ mũrathimani, twanĩrĩra twoiga wĩ mũrathimani. Rathima wĩra wa moko maitũ, rathima biacara citũ, tũgũtĩithie kĩgongona-inĩ, nacio biacara citũ ithiĩ na mbere, project citũ ithiĩ na mbere, itigũkwama na itikũrũgama thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Njĩtĩkĩtie wĩ Ngai, njĩtĩkĩtie nĩ ũrĩ hinya, njĩtĩkĩtie nĩ ũrĩ ũhoti, njĩtĩkĩtie nĩ ũrĩ hinya, nĩ ũtũranagia na andũ aku, nĩ ũtwaranaga nao, nĩ ũikaranagia nao. Tũrania na ithuĩ, twarana na ithuĩ, ikarania na ithuĩ, na ũrĩa wothe twĩrirĩirie nĩ twamũkĩrĩte. Kĩgongona gĩkĩ to kũigua tu, nginya ona ciĩko nĩ igũtwarana hamwe na ithuĩ. To kwaria tu, nginya ona ciĩko nĩ igũtwarana hamwe na ithuĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũũgĩ wa kiugo gĩaku Mwathani, atĩ ona twatuĩka mathanwa nĩ tũrabatara kũnorwo. Tũnore arĩ we Mwathani, tũnore arĩ we mũrĩithi. Nĩ twagega nĩ kiugo gĩkĩ, twatuĩkire mathanwa na tũgĩkira, tũkĩriganĩrwo nĩ kũrĩa tuborĩ, tũkĩriganĩrwo nĩ kũrĩa inoro rĩrĩ, no nĩ watwarahũra ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ũgĩtũnora arĩ we, ũgĩtũhĩgia arĩ we. We wĩ Ngai. Project ya kanitha ndĩkũrũgama, project citũ itikũrũgama thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũrathimĩre ciana citũ ona ikĩhinga mathukuru. Mweri ũyũ nĩ mũritũ, nginya mweri wa kenda ciana citũ itikũra, ciana citũ itigwethwo ciage, ciana citũ ci moko-inĩ maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ithuothe twetĩkanĩria mũgambo waku atĩ we nĩwe Ngai witũ na we nĩwe gĩkeno gitũ, na twaiguanĩra twĩ kĩgongona-inĩ atĩ parking nĩ tũkũgũra. Nacio project citũ itirĩ na ĩmwe gũthata, gũtirĩ mĩgũnda itũ ĩkũra, gũtirĩ nyũmba citũ ikũrũgama. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Tweiga harĩ we Mwathani, njarĩtie kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge, na ithuothe tuge, kũrĩ bũrũri mwega wa tũikare ithĩ ũrĩa Turo nĩ arĩa makoima gũkũ thĩ mehumbĩte ũira wa gatũrũme. Gũkũ thĩ nĩkuonekete aira arĩa mekumbũra atĩ Jesũ nĩ Mwathani, ta ũrĩa Petero oimbũraga. Twakinya Mwathani ahũragĩrwo, tũkĩruta ũira o ũrĩa mũndũ etĩkĩtie, amwe makaragia ndeto cia ciana cia Ngai, thiagai mwĩna ũũgĩ, tondũ nĩ kũrĩ aingĩ marũmĩrĩire gĩkundi makiugaga nĩ watho marũmĩrĩire, ngoro-inĩ ciao matirĩ mwĩhoko mbere, natuo tũnua twao tũitaga ndeto ta mai, nacio nĩmĩ ciao itariĩ ta itho nĩ nene ĩrĩa ithĩtwo thamaki. Mwathani nĩarenda tũthiĩ tũkamoimbũrĩre, nĩguo ngoro ciao imwe twakinya harĩa Mwathani ahũragĩrwo, tũkĩruta ũira ũrĩa mũndũ etĩkĩtie, amwe makaragia ndeto cia twakinya harĩa Mwathani ahũragĩrwo, tũkĩruta ũira ũrĩa mũndũ etĩkĩtie, amwe makaragia ndeto cia. Haleluya. Nĩ tũthiĩte wega. Bwana asifiwe sana. Hey, Ngai amũrathime. Andũ aya mũrĩ indo. No nĩ harĩa roho wa ndindĩko kwendete gwĩka atĩa? Mwathani arogocwo. Roho wa njigua nĩ wamũcerera. Na Ngai amũrathime na amwĩke wega. Kei tũheo kĩgoco. Twambe tũgoce Ngai. Matigare. Hallelujah. Ngai tondu ni uri tha na ni uri utugi muingi ni ngatho ni tondu wa utungata uria wothe urekereirie kigongona-ini giki ritwa riaku rirogocwo, ritwa riaku rironeneha, ritwa riaku rirowambarara. Gutiri Ngai ungi tuguturira tiga we. We niwe Ngai mwene uhoti, we niwe Ngai mwene hinya, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ tũheo na twacokia ngatho. Amen. Ngai tũikare thĩ. Bwana chairman, mbeca ciaku ciakinya cigana? Iria twarogota haha thaa ici. Andũ me matũ nĩ ega, andũ aya nĩ maiguaga Pastor Lucy. Na nĩ athĩki. Mwathani agocwo kanitha. Nĩ ngatho ngũcokeria ithe witũ tondũ kũhĩtũkĩra inyuĩ nĩ mwakorwo mwatũhe 41,000 na ciringi 100. Bwana asifiwe sana. Na haha thimũ-inĩ ndĩna mbeca ciĩho 14,000, ũcoke wongerere ciakwa 300,000. Githĩ to tũthiĩte? Githĩ to tũthiĩte? Sunday ningĩ mũkĩo atĩa? Na mũgakinya tene. Ũmwe agatĩra. Nĩ ndamũmaka inyuothe. Ndĩmwĩkĩraga rũri ta rũrĩa rwĩkagĩrwo andũ Pumwani. Makĩingĩra. Bwana asifiwe sana. No ithuĩ nĩ twĩkĩrĩtwo rũri rwa thakame. Ona ũhonokio witũ no ngorwo akĩbatara kũrangĩrwo. Githĩ tũtihonokete ũhonokio mũgima? Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime na amwĩke wega tondũ no tũkinyũkĩtie. Gũgĩkinya Sunday kũrĩ ũndũ ũrĩa Ngai egũkorwo ekĩte. Hallelujah. Tera ũcio mũriganĩtie icemania rĩa mwanya na Ngai. Nĩ rĩnginyĩrĩre mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩ rĩanginyĩrĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Ngũtũũra njĩra-inĩ cia Ngai. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ mbegũ kana mbeũ ona ĩmwe yaku ĩkũbutha. Na gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe gĩaku gĩkũũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rĩrĩa tũrathomaga mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na ma rũcinĩ, nĩ tũrathomaga ũhoro wa mũndũ wa Ngai ũgwĩtwo Ayubu. Ngĩra andũ a Ngai, Ayubu akĩrĩmire nginya matukũ ma gũtũũra. Ũguo rĩrĩa ageragio, harĩa magerio mathirĩire, angĩakuire na mĩaka 70. No tondũ Ngai ũyũ arĩhaga kĩndũ na kĩngĩ, akĩrĩhwo mwaka, akĩrĩhwo mwaka, akuire na igana rĩa 40. Bwana asifiwe sana. Ũguo na matukũ manyu nĩ tondũ wa gũkorwo mũcemanĩtie na Ngai ũyũ mwene hinya na mwene ũhoti, ona matukũ manyu nĩ mongerereka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na ti matukũ ma thĩna, nĩ matukũ ma kĩrathi, tondũ ongererwo matukũ githĩ ndarĩhirwo kĩndũ na kĩngĩ. Arĩhirwo nginya retirement benefits atarutĩire wĩra. Mwathani arogocwo. Ona ithuĩ tũkũrĩhwo na twamũkĩre kwa hinya wa Ngai nginya indo iria tũtareci. Ũguo ndũkaigue thĩna kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai, na ndũkanehithanie. Ndũkanehithanie wone ta wĩ mwara mũno atĩ nĩ ũrahota gwĩka atĩa, kwĩhithania. Na andũ a gũkũ nĩ mangenagia tondũ nĩ marĩ ũrũme, ndirĩ na agagũkũrĩra maitho na ũkanyona gũkũ ca na ngakinya tene no Sunday ndakĩona githĩ ndigagĩũka. Mũndũ ũcio githĩ ti mwĩtĩkia, no anyararwo? Ndũngĩnyarara mũndũ. Mwathani arogocwo. Na Ngai amũhingũrĩre mĩrango yothe ĩrĩa mũndũ arerirĩria nĩgetha muone. Na biacara icio cianyu mũranyarara no igũtherema na no igũthiĩ na mbere na tũkĩrie hinya maũndũ-inĩ mothe nginya matukũ-inĩ maitũ ma gũtũũra. Mwathani arogocwo. Wĩra nĩ ũkũrutĩka na nĩ ũkũhũtha, na ngũng'eng'ana naguo na inyuĩ mũng'eng'ane naguo nginya harĩa Roho wa Ngai egũtũteithia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia. Humbũria thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 17. Mathayo 17 11 25, na wakinya hau uge amen. Ngai witũ aromũrathima. Nĩ mwakinya hau? Maandĩko matheru ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ, na matukũ matandatũ mathira-rĩ, Jesu agĩtwara Petero na Jakubu na mũrũ wa nyina Johana, akĩmakinyia kĩrĩma-inĩ kĩraya handũ hatarĩ andũ. Mwathani arogocwo. Ta rora mũndũ ũcio mũriganĩtie, ta mwĩre nĩ wona kĩu waruta hitho-inĩ. Nĩũĩ na ndũnamenya kĩrĩa ndaruta kana ona wamenya nĩ kĩrathimo kĩa Ngai ta makwa kũrathimĩrwo hitho-inĩ. Na we nĩwe Ngai athurĩte mũthenya wa ũmũthĩ na kĩrathimo gĩaku nĩ gĩgũkinyanĩra. Ngai witũ arotũteithia. Jesu akĩoya Petero na Jakubu na mũrũ wa nyina Johana akĩmakinyia kĩrĩma-inĩ kĩraya handũ hatarĩ andũ. Ngai arotũkinyia kĩrathimo-inĩ handũ hatarĩ andũ, atũrathimĩre hitho-inĩ, no kĩrĩndĩ no kĩrĩona kĩrathimo kĩrĩa tũrathimĩtwo nakĩo. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Icemania rĩa mwanya na Ngai, gũtũngana kwa mwanya na mwene ũhoti kũrogĩa igũrũ rĩaku, na ndũkerire wĩra ũrĩa wothe tũkũruta, ndũkae kwĩrira na ndũkae kũno, ndũkanagĩe na merirwa nĩ indo ciothe ũraruta thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai, na ndũkanateithio nĩ andũ atĩ nĩgetha wĩrire. Ndũkanae gwĩka atĩa? Kwĩrira. Mahinda marĩa Jesu Kristo atũnganire na Petero na Jakubu na Johana, kũrĩ o kĩndũ amagaĩire, kũrĩ o hinya amaheire, na kũrĩ ũhoti amaheire. Na mahe ũhoti ũyũ nĩguo watũmaga cionje ihone marĩ o ũguo atatũ, nĩguo watũmaga kiugo kĩa Ngai gĩthiĩ na mbere, na nĩguo watũmaga ũhotani wa Ngai wonekane. Tarekei ndĩmwĩre ũndũ ũmwe, kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai nĩ gĩtheru, na ũngĩgeria gũgĩthatia nĩ thĩna waku. Kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai nĩ gĩtheru, na haha tũrĩ nĩ hatheru, na Ngai ndaiguaga thĩna gũtũcerera kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ngai ndarĩ thĩna na ithuĩ, ũguo nawe tiga thĩna na na Ngai. Niĩ Ngai ndarĩ thĩna na niĩ, onawe Ngai ndarĩ thĩna nawe. Na gĩkeno gĩkĩ na kĩrathimo gĩkĩ mũrĩinũkaga nakĩo mĩciĩ-inĩ yanyu, mũgaikaraga nakĩo biacara-inĩ cianyu, na ũtũũro-inĩ wanyu, ũndũ ũcio wothe ũkamuma thutha. Mwathani arogocwo, tondũ handũ hena Ngai nĩ andũ matũmaga presence ya Ngai ĩke atĩa? Yũke. Ũguo we nĩwe ũtũmĩte hinya wa Ngai wonekane kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ngai arotũteithia tũtikae kwĩira kana kwĩnyarara ona kana twĩhũthie, tondũ nĩ ũndũ ũrĩa njũĩ Ngai nĩ amwendete. Mwathani arogocwo. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmũrore haha. Mũndũ ũcio ne mũirũ githĩ ndũrona nĩ aracaina. Ũcio akĩrĩ riri wa Ngai na rĩngĩ ndanehaka tũmagu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ndarĩ na gĩkũrĩ kĩho kĩa hoiti mũndũ ahutagio gĩgeka atĩa? To mũrĩ arathime na hatirĩ maguta mamo. Ũguo riri wa Ngai mwĩ naguo, no mũikare mũkĩririkanaga nĩ twaririkania ũhoro wa kũnora mathanwa, na mũikare mũkĩririkanaga riri ũcio nĩ ũmenyagĩrĩ, nĩ ũmenyagĩrĩrwo. Riri wa Ngai mwĩ naguo. Bwana asifiwe sana. Ta rĩu haha nĩ wĩrĩgĩte kũingatĩrwo mwana thukuru. Haleluya. Ngai amũrathime. Ta njĩrai kana kĩu nĩ kĩama kana ti kĩama. Ona kũhota kũrĩhĩra mwana waku thukuru ũtarĩte raini ya basarĩ, githĩ kĩu ti kĩama? Haleluya. Ndũgĩtĩkie wĩ mũrathimĩre hitho-inĩ, na nĩ ũcemanĩtie na Ngai harĩa hagĩrĩire. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Petero na Jakubu Na Johana Jesu amakinyia kĩrĩma-inĩ kĩraya handũ hatarĩ na andũ, amagarũrĩire mũtũrĩre na akĩmarathima hitho-inĩ. Kaba gũcemania na Ngai. Twanacemania na andũ aingĩ makaga gũtuĩka ũteithio kũrĩ ithuĩ. Twanacemania na andũ aingĩ magatuĩka mũrigo kũrĩ ithuĩ. No icemania rĩaku na Ngai mũthenya wa ũmũthĩ nĩ rĩkũgarũra mũtũrĩre waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na wĩtĩkie nĩ ũcemanĩtie na Ngai. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ raini ya kerĩ, na hau mbere yao akĩgarũrũka ũrĩa ahanaga, na ũthiũ wake ũkĩara ta riũa, nacio nguo ciake ikĩerũha o ta ũtheri. Na atĩrĩrĩ, makiumĩrĩrwo nĩ Musa na Elijah makeranĩria nake. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ũhoro ũyũ nĩ ũhoro mũhithe mũno, tondũ mũndũ ũgwĩtwo Petero, Jakubu na Johana mationete Musa kana Elijah, nĩ gũthoma mathomaga ũhoro, no gũkĩgĩa na ũguũrio wĩ thĩiniĩ mũno wa Roho Mũtheru wa mahinda marĩa Jesu Kristo harĩa arũgamĩte akĩgarũrũka ũrĩa ahanaga ũthiũ wake ũkĩara. Ũthiũ wa andũ aingĩ gũkũ nĩ warĩte. Ona nĩ ndoraga ũguo ngarigwo, ĩ andũ aya nĩ maramenya mena riri wa Ngai. Ndĩratũnganire na mũtumia ũmwe handũ na ndananyona. Ndoiga, hĩ, yũrĩa nĩ ng'ani haha Kahawa West. Akengete. No barabara ihũire rũkũngũ. No wamũrora kuma haha nginya haha, ũkona iyũrĩte riri wa Ngai. Ndera Ngai nĩ thengio, tondũ ũrĩa nĩ ũtungata wakwa. Rĩu ona aragiririe ngũre mbembe hau, ndagoke kũnjĩra mwathani agocwo o hĩndĩ ndatinĩrio kĩ. Ngai arotũteithia. Bwana asifiwe sana. Harĩ indo igĩrĩ ngũraga, nĩ ngũraga kĩgwa mũno na nĩ ngũraga ngara mũno, no nĩ ndoraga harĩa ũrakĩgũra. Rĩu ira harĩa ndĩrathire kũrũgamia gakari, no kiumia gĩkĩ we ngũre ngara ndona ciĩ njega mũno, ũyũ mwarĩ wa ithe witũ ndĩrainamĩrĩra, tondũ ndũĩ ti wega gũcambithia Ngai na ngara. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mutiuge ameni. No no kona ngari taramĩmenya kamĩrora ngamenya to maticiũĩ namba rĩ, nginya ona GK atumia moragia mũndũ kaĩ na ngari njega atĩa, ũguo maticimenya. Ti anyinyi mũno makũranaga namba cia ngari. Makũra, hĩ, koragĩire na gakari kega atĩa, na nĩ GK nĩ ya government na ndarĩ na thĩ. Bwana asifiwe sana. Ndamenya tondũ ndekũrana namba rĩ, ngũre kairĩria. Airĩria, shu, we, ndũrengange ya kĩbaũ. Mwathani arogocwo. No warora mũndũ ũcio ũkona ena riri, ona ũgĩthiĩ na njĩra nĩ ũrĩtambũrĩkanaga, na ũrĩkoragwo wĩ mũirigĩre na wĩ mũgitĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Na ũngĩona wĩna riri wa Ngai wĩ bara, ona kũrĩa ũkumĩte kwĩna tha, kwĩna thayũ, ona wĩra-inĩ ũrĩa ũrĩ wĩna tha, wĩna thayũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Jesu akĩara akĩgĩa na riri, arutwo makĩmenya atĩrĩrĩ, riri ũyũ tũrona ti wa kawaida. Ndagĩka ĩyo makirakirĩte, yũyũ Elijah, yũyũ Musa, maandĩko maroiga na Jesu akĩaranĩria nao. Gũtirĩ mũndũ werire Petero, ũyũ nĩ Elijah, ũyũ nĩ Musa. Nĩ roho wa ũguũrio wagĩire thĩinĩ wao, tondũ harĩa marĩ nĩ marathimĩirwo hitho-inĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ tũratwarana. Elijah makĩaranĩria na Jesu Kristo, nake Petero akĩhiũka agĩthiĩ akĩra Mwathani. Nake Petero agĩcokia ũhoro akĩra Jesu, Mwathani, nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũikara gũkũ. We kũndũ ũrona Musa no ũthũre, rekei tũtwarane. Handũ ũrona Musa no ũrakare nĩho. Handũ ũrona Elija no ũrakare nĩho, no igue hena thĩna. Petero akĩmwĩra gũkũ no tũikarange ithuĩ, ũrathiĩ kwĩhũgũra ũkona Elija. Haleluya! Wathiĩ kwĩhũgũra ũkona Musa. Haleluya! Ngai aroteithagia rĩrĩa ũrehũgũra ũkona hinya wa Ngai na ũkona Roho Mũtheru. Ndũkanone thũ yaku, ona mũndũ mũrutithanagia wĩra hamwe nake wa mwatha, ona ũcio mũikaranĩtie wehũgũra, ona ndungata wehũgũra mwena ũyũ ũngĩ ũkona ndungata, uge atĩrĩrĩ, kũndũ gũkũ niĩ ndiĩtĩraga, ndiũkaga mahinda. Bwana asifiwe sana. Mwathani akĩrwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Petero, kaĩ gũkũ tũrĩ nĩ kwega-ĩ, handũ haha nĩ hega, nĩ twagĩrĩirwo gũikara kũ? Haleluya! Tũtikuma kĩrĩma-inĩ na tũtikuma wega-inĩ wa Ngai na ũtugi-inĩ wa Ngai tondũ ya ngwatanĩro ya Roho Mũtheru. Ona tũtikuma kĩgongona-inĩ kĩa Ngai tondũ wa wendo na ũtugi wa Ngai na kiugo kĩa Nga. Na wehũgũra mwena ũcio ũkoiga kũndũ gũkũ nĩ kwega, nĩ kũrĩ na Ngai, kĩrĩma-inĩ nĩ kũrĩ na Ngai, kĩgongona-inĩ kĩa Ngai nĩ kũrĩ na Ngai. Ona ndiũĩ ũtĩraga maingĩ nĩkĩ, ndiũĩ ũnogagio nĩkĩ. Wehũgũra ũguo wona mũrũ wa thoguo ũkamenya nĩ kũrĩ. Haleluya! Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Petero akĩra Mwathani, nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũikara gũkũ, ũngĩkĩenda rĩ, nĩ ngwaka ithũnũ kĩmwe gĩaku na kĩmwe na kĩmwe. Na ũmenye Petero ndarĩ bundi, arĩ mũtegi wa kĩ, no nĩ ona through faith na njĩra ya wĩtĩkio no ahote gwaka ithũnũ na irĩke. Haleluya! Tara mũndũ ũcio mũriganĩtie, ta mwĩre wĩ mwega, kũroneka ta itangĩgĩa ngari ĩ, no niĩ parking nĩ ndĩrago. Petero ndarĩ bu, mwĩre Petero ndarĩ bundi, arĩ mũtegi wa kĩ, no agĩĩtĩkia tondũ wa icemania rĩake na Jesu Kristo, na nĩ tondũ wa ũkengu ũrĩa wonekire kĩrĩma-inĩ kĩu, na nĩ tondũ wa ũguũrio ũrĩa warĩ ho, riri ũrĩa warĩ ho, akĩmenya na ithũnũ ndangĩremwo nĩ gwaka. Ũguo ndũkenyarare, ndũkae kwĩnyarara, ndũkae kwĩhũthia. We nĩwe Ngai athurĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Petero ndeirire, oigire gũkũ no twake ithũnũ ithatũ, na kwanja we akĩyeheria gĩaku kĩmwe, kĩa Musa kĩmwe, na kĩa Elija. Ũngĩcemania na hinya wa Ngai, wĩkaga maũndũ ũtangĩciria. Hinya ũcio wa Ngai tondũ wĩ kĩgongona-inĩ ũrotũngana naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, ũgwĩka maũndũ andũ matangĩka atĩa, na andũ matangĩtĩkia, maũndũ andũ matangĩtĩkia, tondũ nĩ ũcemanirie na icemania rĩa nga rĩa Ngai, na icemania rĩa Ngai rĩtirĩ hinya gũcemania narĩo, bata nĩ ũikare wĩigue. No ũngĩikara ũtokoyanĩte meciria, ũikare ũtokoyanĩte ngoro, ũikarage hĩndĩ ciothe wĩkĩrĩte sura ya kazi, icemania rĩa Ngai no rĩkũritũhĩre. Tahutia mũndũ ũcio haha gĩthithi, wetheragia gĩthithi ũyũ ũcemanie na Ngai, na wagũthwo nĩ haku tondũ nĩguo mwendete. Bwana asifiwe sana. Theragia gĩthithi, tigaga gwĩkĩra sura ya kazi kila waka. Tiwe ũkorwo wĩ serious, we ndũthekaga, wĩtagwo Mr Serious kana Mrs Serious. Nĩ ũrĩ ũhonoke. Bwana asifiwe sana. Nyũmba ya Ngai nĩ ĩrĩ thayũ na nĩ ĩrĩ gĩkeno. No ũngĩaga gĩkeno kĩgongona-inĩ gĩkĩ, mawe ndũrĩ mũkeni. Ona nĩ ũrĩ gathĩ, nĩ ũrĩ gathĩna. Haha andũ marũgamaga ona matarĩ na breakthrough ya kwaria, ũkaigua mũndũ ũcio nĩ eka atĩa, tondũ nyũmba ĩno ĩiyũrĩtwo nĩ breakthrough ya maũndũ. Haleluya! Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ũrocemania na gĩkeno kĩa Ngai, na gĩkeno kĩa Ngai thiri ĩmwe andũ matoĩ. Gĩtũmaga mũndũ wothe agĩe na breakthrough. Wĩna gĩkeno nĩ ũhotaga kũratha. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya ũguo. Wĩna gĩkeno kĩa Ngai nĩ ũhotaga kũratha maũndũ, na gĩkeno kĩrathaga maũndũ ma mũtũrĩre wa mũndũ. Mwathani arogocwo. Petero akĩrathĩra akiuga niĩ no nduĩke bundi, ngwakĩre nyũmba we Mwathani, na njakĩre Elija na mũndũ ũgwĩtwo Musa, na ndamonete. Akĩgĩa na ũguũrio, agĩtaũkwo, akĩmenya ũyũ ma ũrĩa thomaga ũhoro wa Elija, ngaigua ũyũ nĩ Eli. Ngai arokũhe ũguũrio wĩ thĩinĩ mũno na wĩhithĩte mũno, nĩgetha ũtaũkwo nĩ maũndũ. Arora mwena ũyũ ũngĩ akĩra, niĩ ndirĩ ndona Musa, no ũrĩa thomaga ũhoro wa Musa exactly ũyũ nĩ mu. Ngai arotũhe ũguũrio ũcio kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ngai arokũhe ũguũrio ũcio meciria-inĩ maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na tondũ wa ndungata ici cia Ngai gũkũrana Musa na Elija, na makĩmenya moka nĩ tondũ wa Mwathani witũ Jesu Kristo, othe harĩa marũgamire, ugai harĩa marũgamire, itu rĩkiuma na igũrũ itu ikengu mũno rĩgĩũka rĩkĩmahumbĩra. Tondũ ona wa ithuĩ na inyuĩ gũkũrana, itu rĩa Ngai rĩroima igũrũ rĩũke rĩtũhumbĩre. Wega wa Ngai ũrorekererio, hinya wa Ngai ũrorekererio, itu rĩa Ngai rĩroka rĩtũhumbĩre. Rũgama na igũrũ na magũrũ maku, tondũ wa gũkũrana ũhoro wa Ngai na tondũ wa gũkũrana kiugo kĩa Ngai. Ambararia moko maku na igũrũ, narĩo itu rĩa Ngai rĩrekererio kuma igũrũ rĩũke rĩkũhumbĩre o hau ũrĩ. Ũrohumbĩrwo nĩ itu rĩa Ngai, ũrohumbĩrwo nĩ wega wa Ngai, ũroenyitithania na ũtugi wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tondũ watũmwo aya gũkũrana, na makĩmenya harĩa marũngiĩ nĩ hatheru, magĩkũrana Musa na Elija. Nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, we warekereirie itu ikembu mũno rĩgĩũka rĩkĩmahumbĩra, ũguo hinya wa Ngai ũkĩonekana. Itu rĩa Ngai rĩrohumbĩra kĩgongona gĩkĩ, itu rĩa Ngai rĩrohumbĩra athuri aya, rĩrohumbĩra anake na airĩtu ona ciana nyinyi arĩa tũrĩ nao kĩgongona-inĩ, ona arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa online. Itu rĩa Ngai rĩromũkinyĩrĩra o harĩa mũndũ arĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na itu rĩa Ngai rĩoka, ũbatithio mwerũ wonekane igũrũ rĩanyu. Mũretagwo athĩni mwĩtwo itonga, mũretagwo akombi mwĩtwo akombanĩri, tondũ itu rĩa wega wa Ngai nĩ rĩonekana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũretagwo andũ arwaru mwĩtwo andũ ahonu, nĩ tondũ wa hinya wa thakame ya Jesu Kristo. Ũtorania wa Ngai ũrogĩa igũrũ ritũ, hinya wa Ngai ũrogĩa igũrũ ritũ. Icemania ritũ nawe Ngai mũthenya wa ũmũthĩ reke rĩtuĩke rĩa magegania. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twoiga nĩ twakũrana handũ haha ũrĩa hatariĩ, na nĩ tũgũkũrutĩra wĩra, nĩ tũgũgwakĩra kĩrĩa wĩrirĩirie, na nĩ twakũrana ũnabii wa Musa ona ũnabii wa Elija ona Jesu mũrũ wa Ngai nĩ tũramũkũrana. Atũmwo makiuga kaĩ handũ haha tũrĩ nĩ hega-ĩ, rekei tũikarange kuo na twake ithũnũ ithatũ, kĩmwe gĩaku mũrũ wa Ngai, na kĩmwe kĩa Elija ona kĩmwe kĩa Musa. Nĩ tondũ wa ngwatanĩro igũrũ rĩkĩharũrũkia itu rĩna ũkembu mũnene rĩkĩmahumbĩra othe. Ũrotũhumbĩra na itu rĩa wega waku, ũrotũhumbĩra na itu rĩa wega waku. We nĩwe Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie, we nĩwe Ngai ũrĩa twambararagia. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twakwĩra nĩ twerirĩria kũhumbĩrwo na itu rĩaku, kũhumbĩrwo na wega waku, kũhumbĩrwo na ũtonga waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twanĩrĩra na mũgambo mũnene, twoiga tũhumbĩre Ngai na itu rĩa wega waku, tũhumbĩre Mwathani na itu ikengu mũno, na itu ikengu mũno, nĩgetha rĩtũtongorie wĩra-inĩ ũyũ waku Mwathani. Tũhumbĩre Jehova na itu rĩega mũno rĩrĩa rĩkũhingũra njĩra wĩra-inĩ ũyũ waku Mwathani. Nĩ itu rĩaku rĩgũtũtongoria, nĩ hinya waku ũgũtũtongoria, nĩ Roho Mũtheru ũgũtuĩka mũtũteithia wĩra-inĩ ũyũ waku Ngai. Twambararia moko maitũ na igũrũ, itu rĩrĩ rĩrarekererio. Wakorwo wĩ mũrwaru wamũkĩra kũhona, wĩ harĩa ũrĩ wamũkĩra kũhona. Itu rĩa wega wa Ngai nĩ rĩarekererio, kũrĩa wohetwo nĩ wohorwo, kũrĩa indo ciaku inyitĩtwo mĩgwate, tondũ itu rĩa Ngai nĩ rĩarekererio. Indo ciaku nĩ ciũke moko-inĩ maku, ũtonga waku wamũkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Icemania ritũ na Ngai mũthenya wa ũmũthĩ, reke rĩtũhingũrĩre njĩra. Hinya wa Ngai ũronekana, ũtorania wa Ngai ũronekana, ũhoti wa Ngai witũ ũronekana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Itu rĩrĩ rĩaharũrũkire nĩ tondũ wa ũguũrio na ũmenyo ũrĩa wagĩire na Betũrũ, ũrĩa wagĩire na James, ona ũrĩa wagĩire na Johana. Makũrana harĩa marĩ nĩ hatheru, itu rĩa Ngai rĩkĩrekererio. Thank you, Lord. Hinya wa gũtorania nĩ waku Ngai. Thank you. Thank you, Jesus. Ngai wĩ Ngai. Thank you, Lord. Ngai wĩ Ngai, ambarariai moko manyu na igũrũ, atĩ o akĩaragia rĩ, hagĩũka itu rĩkengu rĩkĩmahumbĩra, na atĩrĩ, mũgambo ũkiuma itu-inĩ ũkiuga atĩrĩ, ũyũ nĩwe mũrũ wakwa ũrĩa nyendete mũno, nĩngenaga mũno nĩwe, mũiguagei. Nao arutwo maigua ũguo, makĩinamĩrĩra magĩturumithia mothiũ thĩ, metigĩrĩte mũno. Nake Jesũ agĩũka akĩmahutia, akĩmeera, ũkĩrai na mũtigetigĩre. Ngai tondũ nĩ waragia, Ngai tondũ nĩ ũguũragia maũndũ marĩa mahithe, Ngai tondũ nĩ wĩyonithanagia, wĩyonithanie ũtungata-inĩ ũyũ, wĩyonithanie kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩ tondũ wa andũ aya kwĩnyitithania na Jesu, na nĩ tondũ wa roho wa ũguũrio. Petero akĩaragia, itu rĩkĩrekererio kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, itu rĩkengu mũno rĩkĩmahumbĩra, mũgambo ũkiuma itu-inĩ rĩu. Mũgambo ũyũ waumire itu-inĩ rĩrĩ ũkĩguoyohia arutwo. Mĩgambo ĩrĩa tũiguĩte nĩ mĩingĩ Ngai, no reke tũkũrane mũgambo waku, reke tũkũrane mũgambo waku Ngai. Twanaigua mĩgambo mĩingĩ ĩtarĩ mĩgima, ona ĩgatũguoyohia, no mũgambo waku ũrotwĩkĩra hinya. Nĩ mũgambo woimire itu-inĩ, nĩ mũgambo woimire gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, mũgambo ũrĩ na hinya, mũgambo ũrĩ na ũhoti, atĩ ũyũ nĩwe mũrũ wakwa ũrĩa nyendete mũno, mũiguagei. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twaiga nĩ tũgũkũigua we Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ tũrĩkũiguaga, nĩ tũrĩgwathĩkagĩra, nĩ mũgambo wa Roho Mũtheru, nĩ twaũigua na matũ maitũ. Ũyũ nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, mũiguagei. Rĩrĩ icemania ritũ nawe, icemania rĩa mwanya mũthenya wa ũmũthĩ na Ngai, nĩ tũrĩiguaga mũgambo waku, nĩ tũrĩathĩkagĩra mũgambo waku. We nĩwe Ngai ũrĩa tũgwathĩkĩra. Mũgambo ũkiuma itu-inĩ rĩu, itu rĩarĩ na ũkengu mũnene, mũgambo ũkiuga, ũyũ nĩwe mũrũ wakwa, ũyũ nĩwe mũrũ wakwa ũrĩa ũngenagia, ũrĩa nyendete mũno, mũiguagei. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno Jesu kĩgongona gĩtheru, twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ Ngai, twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno twoiga wĩ Ngai. We warĩrĩirio kĩrĩma-inĩ nĩ mũgambo umĩte thĩinĩ wa itu, nĩ twagũtũgĩria mũno, nĩ twagũtũgĩria mũno. Icemania rĩa mwanya rĩrĩa wacemanirie na Jakubu, rĩrĩa wacemanirie na Petero na Johana, narĩo rĩkĩgarũra mũtũrĩre wao. Icemania rĩa mwanya mũthenya wa ũmũthĩ, garũra mũtũrĩre witũ Ngai. Icemania rĩa mwanya ritũ nawe Ngai mũthenya wa ũmũthĩ, reke rĩtũgarũrĩre mũikarĩre, reke rĩtũgarũrĩre mũikarĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twaigua mũgambo waku Mwathani, nĩ twaigua kiugo gĩaku Ngai, nĩ twaigua hinya waku Mwathani. Nĩ thengio nĩ presence yaku kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩ thengio nĩ ũtorania waku. Arĩa mahumbĩrwo nĩ itu rĩa wega waku, arĩa moima ohe nĩ mohorwo, arĩa moima arwaru nĩ mahona. Twambararia moko maitũ na igũrũ nĩ tondũ wa arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ, ona arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ na nĩ arwaru, maratwĩrorera na magatũthikĩrĩria. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, itu rĩa wega waku rĩromakinyĩrĩra, itu rĩa thayũ rĩromakinyĩrĩra, itu rĩa kuohorwo rĩromakinyĩrĩra, itu rĩa kũhonio rĩramakinyĩrĩra. Cenjia mũtũrĩre wao, cenjia muonere wao wa maũndũ. Atũmwo me kĩrĩma igũrũ magĩkũrana, ũyũ nĩ Musa na ũyũ nĩ Elijah, makĩgĩa ngwatanĩro ĩmwe, narĩo igũrũ rĩkĩhingũka, itu ikengu rĩkĩrekererio, naguo mũgambo ũkĩiguo thĩinĩ wa itu rĩu ũkiuga, ũyũ nĩwe mũrũ wakwa ũrĩa nyendete mũno, nĩ tũgũgwathĩkĩra we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ tũgũgũkumia mũno we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Wĩohonanagia, we wohoranaga, we wĩkĩranaga hinya, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ thengio nĩ gũtwamũrĩra kĩgongona gĩkĩ, gĩkĩ nĩkĩo kĩrĩma gitũ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tũkũranĩte roho wa ũnabii, nĩ tũkũranĩte roho wa ũrutani, nĩ tũkũranĩte roho wa ũthĩnjĩri ũrĩa wa ma, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Rĩtwa rĩaku rĩroambarara, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Twambararia moko maitũ na igũrũ, tuoiga wĩ mũtheru Ngai, tuoiga wĩ mũtheru Mwathani. Mũgambo waku no tũraũigua, hinya waku no tũraũigua. Nĩ thengio nĩ araika arĩa warekereria kĩgongona-inĩ. O mũndũ agwete ũndũ ũrĩa erirĩirie, na mũndũ agwate ibataro rĩake na arĩgwete na hinya, nĩgetha rĩoywo rĩtwarwo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ngai witũ nĩ egũtũigua na nĩ ecemanĩtie na ithuĩ, na icemania rĩa mwanya rĩa mũthenya wa ũmũthĩ no nginya rĩgarũre mũtũrĩre wakwa, no nginya rĩgarũre mũtũrĩre waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tumũra kanua gaku uge ũndũ ũrĩa wĩrirĩirie, ũndũ ũcio Ngai witũ nĩ egũcemania naguo na nĩ ũgũkinya gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thank you, Lord. Mwathani gwatha ndikahotwo nĩ ngoma rũgendo-inĩ, nĩ rwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio. Mwathani wakwa mbere ndigacoka gwa Caitani. Mwene nduma na itho nguga Caitani arotwo. Mũcukani ũrĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo, tũgĩkinye Zayuni, gĩkeno tũkona igũrũ, twarĩkia kũhotana. Nake Caitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Mwathani gwatha ndikahotwo nĩ ngoma rũgendo-inĩ, nĩ rwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio. Mwathani wakwa mbere ndigacoka gwa Caitani. Kĩrĩgĩrĩire mwena ingĩmenwo nĩ arata othe, hamwe na aciari akwa, ndĩnengerete mũkũũri anjĩke ũrĩa ekwenda. Roho wakwa mwarĩrĩria, ndũkandige ndĩ thĩna, nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni, o ngoro yakwa thĩinĩ nĩngenaga mũno mũno, nĩkũnjiyũria Roho ũrogocwo ũrokumio thĩinĩ thĩinĩ ikwendete. Mũhonokia Jesũ witũ nĩagoka na mũmenye, tondũ ti mũrũ wa Adamu. Igaria ciĩranĩro nguga Caitani arotwo. ũrĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni. Gĩkeno tũkona igũrũ Yesu twarĩkia kũhotana nake Caitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Mwathani igua tha cia andũ othe makũmenye ũrĩa ũtariĩ na merire mehia narua ũtanacoka rĩngĩ. Iyũria arĩa makwendete waku mũtheru nĩguo mahote Caitani mwene nduma na hitho. Nĩngenaga mũno mũno nĩ kũnjiyũria Roho ũrogocwo ũrokumio ithe nĩiria ikwendete kũhonokia Jesũ witũ nĩagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa Adamu Ikagia ciĩranĩro tuge Caitani arotwo mũcukani ũrĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni. Gĩkeno tũkona igũrũ Ithuĩ twarĩkia kũhotana nake Caitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Mwathani igua tha cia andũ othe Makũmenye ũrĩa ũtariĩ na merire mehia narua ũtanacoka rĩngĩ. Iyũria arĩa makwendete Waku mũtheru nĩguo mahote Caitani mwene nduma na hitho. Gĩkeno tũkona igũrũ Ithuĩ twarĩkia kũhotana nake Caitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Nĩngenaga mũno mũno Nĩ kũnjiyũria Roho ũrogocwo ũrokumio ithe nĩiria ikwendete kũhonokia Jesũ witũ nĩagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa Adamu ikagia ciĩranĩro tuge Caitani arotwo mũcukani ũrĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni. Thank you Lord. Humbũria thĩinĩ wa ibuku rĩa Jakubu 4 tũikarĩte thĩ Jakubu 4 raini ya 7 na ya 8 1376 na gĩthũngũ nĩ James. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũcio athĩkagai nĩ Ngai, reganagai na mũcukani, nake nĩekũmũũrĩra. Ugai ameni. Ugai nĩ tũrĩathĩkaga nĩ Ngai na nĩ tũgũtigana na ũremi wa mũcukani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Laini ya 8 ĩkoiga, kuhĩrĩriai Ngai nake nĩekũmũkuhĩrĩria inyuĩ. Wĩthambei moko manyu inyuĩ ehia, Na mũtherie ngoro cianyu inyuĩ andũ a ngoro. Tiga gũkorwo na ngoro igĩrĩ wĩra-inĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Kuhĩrĩriai Ngai nake nĩ ekũmũkuhĩrĩria inyuĩ. Mwĩthambei moko manyu inyuĩ ehia, na mũtherie ngoro, mũtherie ngoro, o mũndũ atherie ngoro, o mũndũ atherie ngoro yake. Usiweke sura yaka kila saa. Theria ngoro yaku ũikare na gĩkeno. Mwathani arogocwo. Na ũtige gũkorwo wĩna mathangania, ũtige gũkorwo na ngoro cigana, tiga gũthangania. Ngai ũrĩa twendete na twaragia ũhoro wake nĩwe Ngai, na ndũkagĩe na nganja na ũndũ ũrĩkũ, ndũkagĩe na nganja na ũndũ ũrĩkũ. Mwathani arogocwo. Ndũkagĩe na nganja na ũndũ ũrĩkũ. Kuhĩrĩriai Ngai nake nĩ ekũmũkuhĩrĩria inyuĩ. Ngai nĩ egũcemania nawe, wamũkuhĩrĩria onake nĩ egwĩka atĩa? Nĩ egũgũkuhĩrĩria. Ndũngĩkuhĩrĩria Ngai akũũrĩre, ndũngĩkuhĩrĩria Ngai athame. Wakuhĩrĩria Ngai nake nĩ gũkuhĩrĩria gwĩka atĩa? Egũgũkuhĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Tareke twĩcirie hanini ũhoro wa gwĩthamba moko. Moko nĩ methambirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Pilato, na moko maminaga nĩ wanoga. Twĩthambe moko tume waganu-inĩ. Tũnogio nĩ waga, tũnogio nĩ waganu, tũnogio nĩ mehia, tũnogio nĩ rũthũro, tũnogio nĩ rũmena. Haleluya. Pilato akĩnoga nĩ mĩgambo ĩrĩa aiguaga, kiuga nengerai moko ndĩthambe moko, tondũ mũndũ ũyũ ndikuona ũndũ ekĩte. Makiuga na wethamba moko, thakame yake ĩtũcokerere hamwe na ciana citũ. Mwathani arogocwo. Rekei twĩthambe moko maũru mothe tũreganĩte na mũcukani. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rekei twĩthambe moko maũru mothe na tũtige kwenyũrĩra Ngai witũ ngoro, na tũregane na mũcukani maũndũ-inĩ mothe. Tũkuhĩrĩrie Ngai, twĩtĩkie Ngai, na ngoro citũ ikorwo irĩ theru, na ndũgakorwo wĩ mũndũ wa ngoro igĩrĩ. Ndũgathanganie. Twoiga nĩ kũrathimwo nĩ kũrathimwo. Haleluya. Twoiga nĩ kũhumbwo riri nĩ Ngai, nĩ kũhumbwo riri nĩ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngoro igĩrĩ ti njega tondũ iminaga mathangania, na mathangania nĩ mũthigari ũmwe mũnene mũno wa ũthamaki wa nduma. Mathangania nĩ mũthigari, ngwĩciria koragwo e sergeant kana koburu, nĩ mũthigari mũnene mũno wa ũthamaki wa nduma. Ũguo ndũkagĩe na mathangania, ũguo wĩtĩkĩtie Ngai nĩ egũkũhingĩria, na ũguo wĩtĩkĩtie Ngai nĩ egũgwĩkĩra, na ũndũ ũcio wĩrirĩirie nĩ ũgũka moko-inĩ maku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima na mũrwaga nganja na mathangania thĩinĩ wanyu, nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa Ngai amũhete, na twĩtĩkie nĩ tũgũtoria. Bwana asifiwe sana. Tahumbũria thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 32 nĩgetha ndĩkie ndigagĩtinde oho. Kĩambĩrĩria 32 nĩ handũ tũthomete mũno, nĩ handũ tũĩ ũhoro waho mũno. Kĩambĩrĩria 32 mũraini wa 30. Twakinya hau. Haleluya. Nĩ page 42. Kĩambĩrĩria ndĩrĩ iriga. Ĩyo ti andũ aingĩ mahĩtagio na matiguragia mũno kũritũha gũkũ gatagatĩ, no nĩ maratathi rĩngĩ makoragwo manyitanĩte. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩambĩrĩria 32 mũraini wa 30. Tareke twambĩrĩrie 29. Jakubu agĩkĩmwĩra atĩrĩ, ndagũthaitha njĩra rĩĩtwa rĩaku. Nake mũndũ ũcio akiuga ũũ, Ũkũnjũria rĩtwa rĩakwa nĩkĩ? Agĩkĩmũrathimĩra eh? Agĩkĩmũrathimĩra. Bwana asifiwe sana. Jakubu akĩra mũraika ũcio wa Ngai, ndagũthaitha njĩra rĩtwa rĩaku. Akĩmũria, ũgũkĩnjũria rĩtwa rĩakwa nĩkĩ? Ũkũnjũria rĩtwa rĩakwa nĩkĩ? No mũraika ũcio wa Ngai akĩrathimĩra Jakubu ha? Rekei tuge wega, akĩrathimĩra Jakubu ha? O haha haha noho kũrathimĩrwo nĩ Ngai, na noho nginya njiarwa ciaku ikũrathimĩrwo, tondũ nĩho hena icemania rĩa mwanya na Ngai. Bwana asifiwe sana. O haha haha ũragiĩka, o haha haha ũrathumbũka, noho gũcemania na na Ngai. Nake Jakubu agĩgĩtua handũ hau Penieli, nĩ ũndũ oigire atĩrĩ, ugai ameni, nĩ nyonanĩte na Ngai, eh? Nĩ nyonanĩte na Ngai. Mwathani arogocwo. Tarekei twanĩre tuge nĩ tuonanĩte na hinya wa Ngai, nĩ tũcemanĩtie na Ngai kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Haleluya. Uga nĩ njemanĩtie na Ngai na nĩ nyonete Ngai. Tara mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmwĩre nĩ wonete Ngai, tiga mbũrũrũ, tiga mbũrũ, kindĩria ha, kindĩria ha. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩ nyonanĩte na Ngai ũthiũ, na agacoka na ngacoka mũtianĩrĩre ũguo wonanĩte na Ngai, ũcemanĩtie na Ngai icemania rĩa mwanya, no nginya ũrorĩtwo nĩ hinya ũcokwo, no nginya ũrorĩtwo nĩ thayũ ũcokerio thayũ, no nginya kũrĩ indo irahurunjũkĩte icoke moko-inĩ, tondũ icemania rĩa Ngai to ũguo tu. Icemania rĩa Ngai to ũguo, to ũguo tu. Jakubu agĩgĩtua handũ hau Penieli, nĩ ũndũ oigire atĩrĩ, nĩ nyonanĩte na Ngai ũthiũ. Ugai na hinya, nĩ nyonanĩte na Ngai na ngacoka gũtũũra, tondũ Ngai witũ ti warĩa kĩ. Ũguo nĩ tũgũtũũra muoyo na hinya wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ ritũ, na tũthiĩ tũkiugaga nĩ nyonanĩte, nĩ nyonete wendo mũnene ma ũrĩa itonete ũngĩ mbere wa mũndũ watũire anjethaga, rĩtwa rĩake nĩ Mũhonokia, ngĩkũrarĩrĩra ndarĩrĩire, gwake athiĩ ngagayo thamaki, matukũ makwa mothe mathĩno, ndikamaririkana rĩngĩ. Rĩu nĩndĩkĩtie gũtua cira, ona arata akwa mangĩmena, ona makararia mwendwa wakwa, tũkwendana nginya mũthia. Ngĩkũrarĩrĩra ndarĩrĩire, gwake athiĩ ngagayo thamaki, matukũ makwa mothe mathĩno, ndikamaririkana rĩngĩ. Kũu ndĩrathiĩ ndirĩ na nganja, ndahotana nĩngakinya kuo, ndĩbatairio nĩ gũcirĩrĩrwo, Roho wa Ngai nĩanjigaine, nĩkũrarĩrĩra ndarĩrĩire, gwake athiĩ ngagayo Jakubu ona ararĩrĩra ũtukũ mũgima akĩgiana na mũraika, ndagire kuona ũhotani wa Nga. Onawe ndũkwaga kuona hinya wa Ngai, ona niĩ ndikwaga kuona hinya wa Ngai. Kĩndũ kĩrĩa itarenda andũ meke nĩ gũkua ngo. He mũthuri wageretie kũ-impeachwo na haha Embu, a-impeachĩtwo maita 9, akĩrũgamaga akahĩtũka ka nĩ wa mĩoyo mĩingĩ. Bwana asifiwe sana. Ũgĩe na mĩoyo mĩingĩ ta wa Bora. Ithuĩ tũtigũkua tera ũcio mũriganĩtie, niĩ yakwa ngoro nĩ njarie na nĩ kũ accommodate maũndũ mothe na mbara ciothe, na niĩ ũrona haha ndĩ mũhotani. Bwana asifiwe sana. Niĩ ũrona haha ndiũĩ kũhotwo, tondũ nĩ itua tũrĩkĩtie gwĩka atĩa rĩa gũtĩithia Ngai. Na mũtikararĩrĩrie maũndũ, wacira gwĩka ũndũ ĩka. Bwana asifiwe sana. Tũiga nĩ ngwatanĩro, tũiga nĩ kũhoera arwaru, tũiga nĩ kũgũra kĩwanja, tondũ tũtiũĩ kũhotwo na tũrĩ a mĩoyo mĩingĩ. Mwathani arogocwo. Haleluya. Ũguo tũrĩ na hinya mũingĩ. Mũraika ũyũ agianirwo nake nĩ Jakubu, na maandĩko moigaga akĩenda kũmũtoria, akĩmũũria atĩrĩrĩ, na we wĩtagwo atĩa? Akĩmũũria, ũkũnjũria rĩtwa nĩkĩ? Ũkũnjũria? Ũngĩgiana na Ngai mũno, nĩonaga na ũyũ nĩabatiĩ kũrathimwo. Ũguo tũkũgiana na Ngai tũtigĩre nĩ tuona kĩrĩa gĩ gitũ. Haleluya. Tũkũgiana na Ngai tũtigĩre nginya nĩ twagĩa na nyũmba citũ ithuĩ. Tũkũgiana na Ngai tũtigĩre nginya nĩ twagĩa na ngari citũ. Tũtigũtigithĩria. Tũrĩũkaga tũkoiga ngari baba, ngari, mũgũnda, mũgũnda, kũhona, kũhona. Haleluya. Tondũ ona Jakubu ndakuire kĩ? Mwathani arogocwo. Warũgama haha wĩ mũrwaru ũkera Ngai nĩ haha, nĩ haha. Andũ mageciragia nĩ kũrikĩra nĩ thiomi, no we nĩ Ngai ũronia harĩa hareka atĩa. Nĩ haha Mwathani, nĩ haha Ngai, kwario kũhonwo nĩ haha, nĩ maru, nĩ maru. Andũ mageciragia ũrenda gũturia maru, no nĩ kuonania ũronania harĩa thĩna. Bwana asifiwe sana. Na tũtigũconokera Ngai witũ. Haleluya. Akorwo nĩ haku nduka-inĩ, ũkarora harĩa kĩ ĩrĩ, ũkorota kũ? Nĩ harĩa Mwathani, nĩ harĩa. Andũ makoigaga mũndũ ũcio nĩ mũhoi, no tondũ ihinda nĩ rĩgĩkinyire, githĩ ti worote harĩa? Bwana asifiwe sana. Harĩa hinya waku. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, no nginya ndaimono ikĩendaga na itekwenda tũcenjerio mũtũrĩre na mũikarĩre. Ithuĩ tũratungata Ngai mwene indo, tũtigũthĩnĩ, tũtigũthĩnĩka. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na tũgũthiĩ tũkinyũkĩtie twĩhokete. Mũndũ ũgwĩtwo Jakubu ndanogire, agianire na mũraika wa Ngai. Hĩ! Mwathani arogocwo. Niĩ ta niĩ ndĩ mũgiani na Ngai mũno, na korwo kwĩ mũndũ ũtamakaga nĩ kũgiana na Mwathani, nginya ndigĩrĩre nĩ ndona kĩrĩa ndĩrenda. Niĩ ndingĩkua ngoro na nditigithagĩria na ndiũĩ kũhotwo nĩ takĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ugai ameni. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Jakubu ndanogire, nake aga kũnoga agĩcemania icemania rĩa mwanya na Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai aromũrathima. Ona warota kĩroto kĩogomu ũkoiga Ngai kĩira kĩrarĩ kĩogomu, no ũmũthĩ ngũrota kĩroto straight. Haleluya. Warota kwagĩa na mbũtũ cia mũcukani ikahũrana na kĩroto kĩu, ona ũkariganwo nĩ ũrĩa ũkũrotete. Nĩ ndiganĩirwo tondũ mbũtũ cia rĩera-inĩ nĩ ciarahũki No niĩ ndirĩ na thĩna na toro ngũkoma na no ngũrota kĩngĩ na rĩu ndikũriganĩrwo. Mwathani arogocwo. Tondũ nĩ nginya tũngĩgiana na Ngai nĩgetha icemania ritũ na Ngai rĩkorwo rĩna kĩrathimo, rĩtigatũtigie o ũguo moko, rĩtigatũtigie ũguo moko matheri. Jakubu agĩgĩtua handũ hau Penieli nĩ ũndũ oigire nĩ nyonanĩte na Ngai ũthiũ, nĩ nyonanĩte na Ngai ũthiũ, nĩ nyonanĩte na Ngai ũthiũ na ũthiũ, tũtigũtigithĩria na ngacoka gũtũra muoyo. Anyarirĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Labani, anyarirĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Labani nginya akaga thayũ. Nĩkĩ araruta ũira na ngacoka gũtũra muoyo, tondũ ona ndagio na kũrĩa kwa Labani, haha twagiana na mũndũ na atigeka atĩa, atathima. Twagiana na mũraika wa Ngai na atiga andathima. Bwana asifiwe sana. Mũtikuga ameni. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, narĩo riũa rĩkĩmũrathĩra. Haleluya. Narĩo riũa rĩkĩmũrathĩra gĩka atĩa? Haleluya. Riũa rĩa Ngai rĩrokũrathĩra rĩrĩa ũroimagara na rĩrĩa ũrohũndũka. Riũa rĩa wega wa Ngai rĩrokũrathĩra ona wĩ haha kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Ona ũgĩthua kũgũrũ nĩ tondũ wa ũrĩa ũtihĩtio. Bwana asifiwe sana. Ũkamenya kũgũrũ kũu nĩ kwarũgama wega na riũa rĩa Ngai nĩ rĩandathĩ, nĩ rĩandathĩra nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Tondũ mbara nĩ ĩgĩkoragwo na nguraro nyingĩ. Ndũgecirie atĩ matiathimanaga icoka na hinya haha na mũraika wa Ngai. Nginya handũ hakinyire mũraika akĩmũthiũrũrũka ũguo, akĩmũthiũrũrũka ũguo. Tene twĩ ciana tũkĩrũa na andũ arĩa twagĩthoma nao, wataimaga ngundi ya nda. Ndiũĩ nĩkĩ ciana cie ũkamĩta, nĩ ndageragia mũno kũingĩria box ya ngundi ya nda, ũkatuĩka nĩ waho katiguo mwarũaga. Kwĩ hĩndĩ atumia aya Ngai aya nĩ Ngai ũramahonokirie, ona nĩ wega nĩ tondũ iratũ nĩ itũraga iratũ cia mĩkanye ciakoragwo ihana ciraha. Ũngĩathire kũrũa nake wona geka karatũ atĩa, na kangĩ gakorwo koimĩrĩte kamũcumarĩ haha. Ai, andũ a Ngai, mwathani arogocwo. Githĩ inyuĩ na ti Ngai ũmũhonoketie? Inyuĩ mũkĩrĩ ahũrani na mũrĩ arũi. Kwĩ hĩndĩ tũratũ tũu twakoragwo twĩ weapon. Ndiũĩ kana nĩ tũtũraga twĩ kuo. Nĩ ndikwenda tũmũririkanie mbara iria mwanarũa. Ũkona waigĩrĩrwo gaka gathithi ka gagecora ha. Ũguo noguo mũraika wa Ngai ataimanire na mũndũ ũgwĩtwo Jakubu, akĩmenya wona ndamũnyitĩra haha kamũkiha-inĩ gaka rĩ, na ndĩkarũmie wega na gĩcoka gĩakwa kĩa igũrũ na gĩa gũkũ thĩ, tondũ kaĩ gĩa gũkũ thĩ Jakubu ena kĩo ĩ. Nĩ mũraika okĩte na roho. Bwana asifiwe sana. Agĩkora mũndũ wĩna mwĩrĩ ũrĩte nyama kwa Labani. Ugai ameni. Nĩ kũrĩ ndaimono ingĩ ibataraga kũng'ethanĩrwo, na no kũrĩ roho wa Ngai ũkaga na njĩra ya kwĩnyihia ta ũyũ wokĩte na mũraika, akĩgiywo nĩ Jakubu. Ona roho ũrĩa wathiĩte kwĩ Musa rĩ, mũraika ũrĩa wathiĩte kwĩ Musa akua rĩ, tiga mũraika wa Ngai oigire Jehova arogũkũ, ndwarĩ roho wa itherũ. Mũraika wa Ngai agĩtaima Jakubu akĩmũnyita na haha thũng'wa-inĩ ka. Bwana asifiwe sana. Akĩmĩhihinya. Njamba ĩkĩambia gũthua. Haha nĩ hinya wa igũrũ wanyitithanirio na hinya wa thĩ, tondũ ũhoro wa makinya ma mũndũ wa Ngai nĩ ũkoragwo na ũrutani waguo. Ngai witũ arotũteithia. Bwana asifiwe sana. Jakubu ona agĩthuaga nĩ acenjeirio rĩtwa. Ithuĩ ona tũgĩthuaga no tũgũcenjerio marĩtwa na no tũkũrathimwo. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũrĩa ũtũcereire ona tũiguithie ruo nĩ mũraika wa Nga, ũrĩa ũtũcereire nĩ hinya wa Nga, na ĩ itũ ĩgakorwo arĩ na ca itũ ĩgakorwo arĩ ca. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Rũgamai na igũrũ. Kwĩna hinya, hinya Thakame-inĩ ya Jesu Kristo kwĩna hinya, hinya, hinya Kwĩna hinya wa gũcemania na Ngai, kwĩna hinya wa icemania rĩa mwanya wa Ngai, kwĩna hinya, kwĩna hinya ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, icemania rĩa mwanya na Ngai. Nĩ kũrĩ na hinya wa gũkũgarũrĩra mũtũrĩre, nĩ kũrĩ na hinya wa gũkuohora, nĩ kũrĩ na hinya wa kũrathima wĩra wa moko maku. Nĩ tũkũruta ũira ta ũrĩa warutirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jakobu, atĩ nĩ ndũnganĩte na Ngai ũthiũ na ũthiũ. Hinya wa kuohora na ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩetu. Ngai ũrotuohora. Icemania ritũ nawe rĩrokorwo rĩrĩ na hinya mũthenya wa ũmũthĩ. Thank you, Lord. Kwĩna wendo, wendo, wendo Amũkĩrai hinya mwerũ meciria-inĩ manyu, mwamũkĩre hinya wa Ngai ngoro-inĩ cianyu, mĩĩrĩ-inĩ yanyu mwamũkĩre ũtorania wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thank you, Lord. Cemania rĩa mwanya na hinya wa Ngai. Hinya ũyũ wa Ngai ũrogĩa hamwe na kĩgongona gĩake, ũrogĩa hamwe na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Thank you, Lord. Ambararia moko maku na igũrũ, ambararia moko maku na igũrũ tondũ wa hinya waku Ngai nĩ thengio. Icemania rĩa mwanya rĩrĩa watũngana na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ, tũrogũtĩa na tũgakwambararia mũno, twakwĩnyihĩria mũno Ngai. Nĩ tuona hinya na ũnene waku, nĩ tuona ũtorania waku, nĩ tuona thayũ waku, nĩ tuona ũhonio waku, nĩ tuona irathimo ciaku cia mwanya. Thengio nĩ tũgũtũcenjeria mũtũrĩre. Kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩaku, wĩgocithie nakĩo, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ tũhone twacokia ngatho. Nyita sadaka yaku, nyita sadaka yaku na gĩcunjĩ gĩaku gĩa ikũmi na igongona ũrĩa othe ũcirĩire kũruta, nyita na guoko gwaku kwa ũrĩo. Icemania rĩrĩa twacemania nawe mũthenya wa ũmũthĩ nĩ rĩa mwanya. Nĩ werũhĩirie arutwo hinya na makĩhonania mũno. Macemania nawe kĩrĩma-inĩ, wacemania na Jakubu, watigĩra wa mũrathima. Nĩ wacemania na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ watwerũhĩria hinya, nĩ watũrathima Ngai. Moko-inĩ maitũ tũnyitĩte indo citũ, na nĩ tũrutaga indo nyingĩ iria twathaga. Twerũhĩrie hinya maruta-inĩ maitũ, twerũhĩrie hinya biacara-inĩ citũ, twerũhĩrie hinya mĩikĩre-inĩ itũ ya maũndũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nditiga kuga baba nĩ wega, tondũ nĩ ũnjũĩ mbere ya ũrĩa ngũĩ. Nĩndacokia ngatho mbere yaku, ngiugaga nĩ wega tũraga oro ũguo. Na niĩ ndũre ngĩcokagia ngatho ngoro ĩkenete. Nĩwaheire marũa ma bata ma kũnyonereria njĩra ya igũrũ. Ingĩrigwo nĩ kuga nĩ wega, tondũ nĩwandire ithaga rĩa goro. Ndokoragia thiage na ũgĩ ngĩcera bũrũri. Nĩndoima bũrũri wa thĩna, ndorete igũrũ ngonera kuo. Tondũ kũu njĩrĩirwo magai, marĩa ngoro yakwa ĩgakenagĩra. Nĩngendeira Mwathani ndongoria nyume bũrũri ũyũ. Gĩkombe gĩkĩ kĩreke baba, tũkĩnyuanĩre ngoro ĩkenete. Tũgĩkũra ithuĩ na tũkĩgimara, kĩreke ũndũ ũcio ũgũkenagia. Tũtigaire kũigua karumbeta ka Jesũ tũinũke. Nĩndoima bũrũri wa thĩna, ndorete igũrũ ngonera kuo. Tondũ kũu njĩrĩirwo magai, marĩa ngoro yakwa ĩgakenagĩra. Nĩngenagia Mwathani ndongoria nyume bũrũri ũyũ. Gĩkombe gĩkĩ kĩreke baba, tũkĩnyuanĩre ngoro ĩkenete. Tũgĩkũra ithuĩ na tũkĩgimara, kĩreke ũndũ ũcio ũgũkenagia. Tũtigaire kũigua karumbeta ka Jesũ tũinũke. Ũtonga wakwa nĩwanjĩrire, nĩwekagĩrĩra ndĩna ũmĩrĩru. Ũkĩnjĩra ndona mathĩna, ũrĩre mothe ngĩrĩtaga baba. Tondũ nĩguo onire nĩ wega kĩreke ngwarĩrie. Gĩkombe gĩkĩ kĩreke baba, tũkĩnyuanĩre ngoro ĩkenete. Tũgĩkũra ithuĩ na tũkĩgimara, kĩreke ũndũ ũcio ũgũkenagia. Tũtigaire kũigua karumbeta ka Jesũ tũinũke. Tũtigaire kũigua karumbeta ka Jesũ tũinũke. Nĩndoima bũrũri wa thĩna, ndorete igũrũ ngonera kuo. Tondũ kũu njĩrĩirwo magai, marĩa ngoro yakwa ĩgakenagĩra. Mwathani ndongoria nyume bũrũri ũyũ. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Niĩ ngũgĩkinyia hau, mũtikĩrathimwo nĩ Ngai, na nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Tũcokerie pastor witũ nĩgetha twĩre ũguo ũngĩ. Kamwana kau ona gagĩkũgia haha Pastor Lucy, nĩ ũtungata ũkagiaga, nĩ gatungate ũrĩa karenda. Mwathani arogocwo. Kwĩ hĩndĩ ona niĩ ndakonire ũrĩa karakũgia na ũrĩa gokaga kũngia, ndahehagĩrĩra chairman wa kanitha maita ta matatũ, nyuma na poem. Nginya kwĩ hĩndĩ anjikarithirie thĩ ũguo mana na guoko kũmũ atũraga mbaũ akĩhihinya haha ndiacokire kuo rĩngĩ ndũgakahihinye. Bwana asifiwe sana. Ke kĩrĩa kĩratherũka thĩinĩ wa mũndũ tondũ tũtiohaga rĩ. Bwana asifiwe sana. Gokona gakwĩra kena rwĩmbo reke goke kai tondũ nĩ ũtungata ũragia mwana ũcio ĩkorwo ena gũkũ nja ndũgagaikarithie thĩ ũrĩa ndaikarithie ndaikarithĩrio thĩ gĩthũngũri na ndikariganĩrwo na mũthuri ũcio nĩ atũraga no nĩ agĩkũrire ena ĩmwe hahi mũno tindaga no rwĩmbo rwĩmbo nyenyenyenye ngĩtige no na githĩ to wakiumĩrĩire harĩa Ngai athĩrĩirie umĩrĩre ũguo ona mwana ũrakũgia ndĩrenda kũina ndĩrenda gwĩka ũndũ mũna ona angĩkwĩra arenda kũhoithia kana arenda kũhunjia ithenya-inĩ rĩa bishop wacha ahubi tiga rũiru kana tiguo mwathani arogocwo tau ni ũhoro ũrĩa ndaheo harĩa sasa jana sikuiba tu sisi utaiba enda kwa Pastor Lucy. Bwana asifiwe sana. Ũguo ciana itikahingĩrĩrio ũtungata ithuĩ twanahingĩrĩrio ona inyuĩ mwanaingatwo kũndũ nĩ kũhoya nĩma kana tima mwanaingatwo na mũkarũgamio kanitha kwanja wona ũrũgamĩte na mũirĩtu wa chairman na nĩwe mũhoi ũkarũgamio kĩ Ngai arotũteithia tũtikae kũraga tondũ wĩra witũ nĩ kũrera. Ngai amũrathime. Amen. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ rwega na mũikare thĩ hanini. Hena mũtumia ũrenda kwamũkĩrĩrwo mwana na mũndũ wothe ũrĩa ũtarĩ wamũkĩrĩrwo mwana oke na arĩkia gũka wairimũ wa Kevin wĩharĩrie nĩwe ũkũhoya nĩ tondũ wa kiugo kĩu twaigua na nĩ tondũ wa bishop. Koguo we ũrenda kwamũkĩrĩrwo mwana karibu sana. Ndete na ngoro twana twerũ na tũirũ no ta tũmwe kwa Jesũ. Jesũ nĩenda twana tuothe tũrĩ thĩ. Jesũ nĩenda twana tuothe. Jesũ nĩenda twana tuothe tũrĩ thĩ. Mũtikĩrũgame mũgeni amũkagĩrwo nĩ andũ maikarĩte thĩ. Haleluya. Kahingũrwo kahora. Bwana asifiwe sana. Hey, nĩ hĩndĩ ya gathano. Nĩtũmenyaga atumia arĩa moĩ kũrera makĩrehe ciana haha kona mwana ũcio nĩ mũhumbe wega ndangĩigua kĩ ona kũgĩa na tũkuo twa gwĩkĩra mwana githĩ to kĩama kĩa Ngai. Gaka tarĩ gacege kahana mũtwe cege nĩ gaku ĩni mwakĩhana na haha Ngai ona to wega woka twerũhaga gwatuĩka nĩ gakwa rĩu toka haha ũrũgame tondũ mbica kũhũrwo. Bwana asifiwe sana. Ndatheria mũtumia ũyũ na thakame theru ya gatũrũme na ndamwamũkĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ wega nĩ tondũ wa kũmũtigithũkania na mĩtandiũko ĩratariĩ ta ya kwa ngoma, ũkamuohora na ũkamũruta ũgwati-inĩ mũnene wa gĩkuũ, akohoka na thayũ na ũkamũhe gĩkeno na kũiganĩra. Kĩrĩa ararirĩirie nĩ amũkĩrĩte. Agĩcoka nyũmba-inĩ yaku Mwathani, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamũkĩra mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamũtheria na ndamwamũra na thakame theru ya gatũrũme. Mwana ũyũ e kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai, mũiguĩrĩre tha. Ndamũtigithũkania na kĩhumo gĩake, ndamwathĩrĩria ũtugi wa Ngai, riri wa Ngai na hinya wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũnyite ũrehe maguta. Twamũkĩra mwana ũyũ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen, amen, amen. You are blessed. Chege ũrenda kwamũkĩra maguta, he moko maku mamu. Haleluya. Rehe kau kangĩ. Gaka no tũramũkĩra kana nĩ gaka nini? Na nĩ ũyũ. Ĩndĩ tiamũkĩre, tũkĩreke nyambe ngĩhoe na mamu wao. Eko dadi wao. Oh, hausikiangi Kikuyu? Wapi baba watoto? Hajakuja leo, lakini Sunday si atakuja. Sawa sawa, ubarikiwe na Mungu. Nimenena baraka juu ya huyu mama, nimemkabidhi mikononi mwako wewe Mwenyezi Mungu, uweze kumbariki na uweze kumuinua. Tumesema ni asante, ndiposa umembariki na watoto. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen, amen. Ngai ndatheria mwana ũyũ na thakame theru ya gatũrũme. Nimenena baraka juu ya huyu mtoto, nimenena utakatifu wako juu ya huyu mtoto, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Semeni amen. Karugendo rũrũ twana nĩ tũrathakara. Menya na wĩ mũirũ gũkũ ũrĩciaraga ciana njerũ tondũ ithe wa kĩgongona nĩ mwe. Ũguo tiga kwĩirithia hau we. Menya karĩa ũgũciara noke. Jesu njikaria mũtĩ-inĩ gĩtina-inĩ kĩa ũtugi, he rũĩ rwa kuonania Rumaga Gorogotha mũtĩ-inĩ, mũtĩ-inĩ ndũre ngocaga Ngai nginya ngoro ngahurũka mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ. Ũrĩithi na ũthĩnjĩri nĩ waku Ngai. Ndathĩrĩria hinya mwerũ igũrũ rĩa mwana ũyũ. Mũtungate arĩ we, ũmũrĩithie arĩ we, na ũmũmenyerere arĩ we. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Pastor, ũcio ndũkũndeithia. Enda hapo kwa cũcũ. Ndĩ kĩruru-inĩ kĩaguo mũtĩ-inĩ, mũtĩ-inĩ ngocaga Ngai nginya ngoro ngahurũka mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ. Ndebebekaga mũtĩ-inĩ wendo na thaika njoya, naguo theri waguo mũingĩ ũkanjangararĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana ici, na nĩ tondũ nĩwe ũgayanagĩra mahinya, ciana ici ndaciĩtĩria hinya kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ũrĩa wamũra eta mũrĩithi ũtũũre ũmũmenyereire na ũtũũre ũmũrathimĩte. Ndamũgitĩrithia kũrĩ ũru wothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Aya angĩ iheo iria warekereria kĩgongona-inĩ nĩ ciaku, reke igũtĩithie. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ tũhona twacokia ngatho. Mahũrĩre irũhĩ. Haleluya. Nĩ harĩ mũndũ mũgima ũrenda kũiyũkio? Mũndũ ethukio igua igue niĩ no nyende kũiyũkio. Oh, Ngai akĩmũrathime. Mũtĩ-inĩ, mũtĩ-inĩ, tũrĩgoocaga Ngai, nginya ngoro ĩkahurũka, mũrĩmo ũrĩa mũtĩ-inĩ, mũtĩ-inĩ, ndũrĩgoocaga Ngai, nginya ngoro ĩkahurũka, mũrĩmo ũrĩa Ni mũtĩ-inĩ, mũtĩ-inĩ, ndũrĩgoocaga Ngai, nginya ngoro ĩkahurũka, mũrĩmo ũrĩa Mwathani agocwo. Tũhinge maitho tũcokie ngatho. Kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ twoka mbere-inĩ ciaku mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ. Twacokia ngatho nĩ ũndũ wa kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Mũthamaki nĩ twoka mbere-inĩ yaku tũkiuga o ta ũrĩa kĩanĩrĩro gĩaku gĩtheru gĩtwĩraga atĩ kiugo gĩaku nĩ kĩrĩ muoyo, kiugo gĩaku nĩ kĩrĩ hinya kĩgongona kĩa matu-inĩ. Mũthamaki tũhe ngoro cia kũigua na gwathĩka kĩgongona kĩa matu-inĩ. Kiugo gĩkĩ Ngai wa kĩgongona tũkiumagara mĩciĩ-inĩ itũ mũthamaki mwega kĩrotuĩka gĩa gũcenjia ngoro citũ mũthamaki mwega. Kũrĩa guothe kũngĩkorwo Ngai wa kĩgongona tũkuĩte kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ mehia, tũkaga kũmarũnda kĩgongona kĩa matu-inĩ. Twahoya mũthamaki mwega twĩnyihĩtie mbere-inĩ yaku o ta ũrĩa kiugo gĩaku gĩtwĩraga thĩinĩ wa parable of the sower mũthamaki mwega atĩ mbegũ rĩrĩa yatonyire tĩri-inĩ mũnoru Ngai wa kĩgongona gĩtheru nĩ yatuĩkire ya gwĩka wega mũthamaki mwega. Twahoya mbegũ ĩrĩa yarekererio kĩgongona kĩa matu-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ ĩrokora ngoro citũ iharĩrĩkĩte mũthamaki mwega, tũtuĩke andũ a kũigua Ngai wa kĩgongona gĩtheru o ta ũrĩa kiugo gĩaku kĩratwĩra atĩ Ngai tũtigatuĩke o a kũigua na tũtuĩke a gwĩkaga kũringana na kiugo gĩaku. Mũthamaki tũkiumagara mĩciĩ-inĩ itũ gĩtũrĩithie mũthamaki mwega, kũrĩa guothe kwĩna ũtumumu tũtuĩke a kuona, kũrĩa guothe gũkuĩte Ngai wa kĩgongona tũtuĩke kuona Jehova, nĩ tondũ we nĩwe ũtwĩrĩte atĩ kiugo gĩaku nĩ tawa wa magũrũ maitũ gĩtuĩke gĩa gũtũmũrĩkĩra. Kũrĩa guothe Ngai wa kĩgongona kwĩna ũtumumu wa mĩthemba yothe ũtuĩke wa gũtwarĩra kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti Jehova Ngai. Nĩ twaririkana ona ndungata ciaku arĩa othe mathamaka kĩgongona-inĩ gĩkĩ, twarana nao nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Guoko gwaku kũmagitĩre na kũmamenyerere Jehova Ngai, nawe koguo ngumo na ũgoci nĩ ciaku mũthamaki mwega, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mwathani witũ Jesu Kristo twana twĩtĩkio na twacokia ngatho. Amen, amen. Ngai akũrathime na agwĩke maũndũ mega na ma ũtugi. Thĩ tũtiaigire andũ arĩa matahotaga gũka nĩ ũndũ wa twana meharagĩrĩrie. Mwĩharagĩrĩriei nĩgetha tũgacokagĩria ngatho tũtikae gũthitakĩrwo mũtiratungata. Amen. Archbishop Dr. Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ rĩngĩ. Bishop Dr. John Gĩthirĩ, Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Mwendithĩrie maũndũ mega. Amen. Hey, ndungata cia Ngai. Hallelujah. Twakwendithĩria maũndũ mega, matukũ ma kĩrathimo, mena gĩkeno, mena thayũ na indo nyingĩ hamwe na bamĩrĩ yaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. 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 Nĩ wega no tũthiĩte wega, Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Kũrĩ andũ arĩa mokaga ngwatanĩro ya Thursday nĩ mekũhoete rwĩmbo. Fadhili, jitayarishe ukuje. Haya, nani mwingine? Hatirĩ mũndũ ũngĩ ũkũnjĩrĩte nĩ arĩ na ũndũ. Kwoguo Fadhili akĩrĩkia andũ a harĩrie. Amen. Praise God. Praise God once more. Kwa majina naitwa Fadhili na niko na wimbo. Jesus has loved me, wonderful Savior. Jesus has loved me, I cannot tell why. Came he to rescue sinners all worthless. My heart he conquered, for him I will die. Glory to Jesus, wonderful Savior. Glory to Jesus, the one I adore. Glory to Jesus, wonderful Savior. Glory to Jesus and praise evermore. Jesus has saved me, wonderful Savior. Jesus has saved me, I cannot tell why. All that I know is he was my ransom, dying on Calvary with thorns on his brow. Glory to Jesus, wonderful Savior. Glory to Jesus, the one I adore. Glory to Jesus, wonderful Savior. Glory to Jesus and praise evermore. Jesus will lead me, wonderful Savior. Jesus will lead me, I cannot tell where, but I will follow through joy or sorrow, sunshine or tempest, with peace or despair. Glory to Jesus, wonderful Savior. Glory to Jesus, the one I adore. Glory to Jesus, wonderful Savior. Glory to Jesus, and praise evermore. Jesus will crown me, wonderful Savior. Jesus will crown me, I cannot tell when. His throne of spectrum, hail I with gladness, crowned with the glory of God among men. Glory to Jesus, wonderful Savior. Glory to Jesus, the one I adore. Glory to Jesus, wonderful Savior. Glory to Jesus and praise evermore. Amen. Hallelujah. Tugakenera Jesu ni tondu wa wega wake na utugi wake. Mungu akubariki Fadhili. Ahana Timotheo wa hindi iyo ya Paulo uria areretwo ni cucu wao Eunice. Na githĩ ndekire wĩra mwega. Nake ũcio areragwo nĩ cucu wao Cecilia Muthoni. Ngai amũrathime. Atumia a ngwatanĩro na ti atumia tondũ nĩ gũkaga nginya athuri, andũ a ngwatanĩro, karibuni sana. No ngorwo mũtiĩharĩirie mũkiuge. Tumia kĩro magakena ĩ, magakena mamuona, nakĩo gĩkeno kĩao kĩiganĩre, kĩiganĩre mamuona, nakĩo gĩkeno kĩao kĩiganĩre ĩ, kĩiganĩre mamuona. Arĩa mamũregire makarĩra, makarĩra mamuona, arĩa mamũregire makarĩra ĩ, makarĩra mamuona. mamuona. Tũraina rwĩmbo 424 rwĩmbo rwa kĩroho. Ikĩandamũrere ũmĩrĩru nĩguo ngwete, ndawambararia na igũrũ nĩguo mũndũ awĩbarĩre. Ndungata ciothe geithaniai, ngeithi nĩ cia Ngai wanyu. Tega matũ wĩiguĩre, ũikie maitho wĩbarĩre, na ndũkorie mũrataguo waku wothe nĩ thũ yaku. Ngũmwĩra inyuothe geithaniai, ngeithi nĩ cia Ngai wanyu. Geragĩra ũtheri-inĩ, itha na njukũ nĩ ciake, nĩgũkorwo mwetĩkirie Ngai ũrĩa mũtũũra muoyo. Hutatĩra inyuothe mĩtugo-inĩ, nyũmba ya Ngai ĩrathimwo. Ĩra muoyo nĩ ndeme, mugĩte mwene nĩaregwo. Gĩcicio kĩa one, atheru hurũkai, nyũmba ya Ngai nĩ njake. Matũ no kũra, gũgakwo nginya ciĩko na igũta no kũgũtara. Endekĩrario iconokai, matu-inĩ no gũgũthio. Mugĩte mweke nĩaregwo. Ĩndĩ irigithathi nĩ gĩcicio kĩa othe. Atheru inyuothe hurũkai, nyũmba ya Ngai nĩ njake. Ũtheri-inĩ hinya na njukũ nĩ ciake, nĩgũkorwo mwetĩkirie Ngai ũrĩa mũtũũra muoyo. Hutatĩra inyuothe mĩtugo-inĩ, nyũmba ya Ngai ĩrathimwo. Ikĩra nyingĩ na mũramatũ no kũra, gũgakwo nginya ciĩko na igũta no kũgũtara. Endekĩra inyuothe conokai, matu-inĩ no gũgũthio. Amen. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega na motugi. Nĩ gwakinya ihinda rĩngĩ rĩa kũnyita ndungata cia Ngai ũgeni. Mũndũ ũcerete na ndarĩ acera hĩndĩ ĩngĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, karibu sana. Ageni aitũ, guoko igũrũ mũndũ ũcerire mũthenya wa ũmũthĩ. Mũgeni ũgenire nyũmba ya Ngai na ndarĩ oka hĩndĩ ĩngĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Haleluya. Amen. Karibia utusalimie, uka ugeithie kanitha. Mũgeni ũtarĩ woka hĩndĩ ĩngĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, karibu sana. Wageni mwakaribishwa katika nyumba ya Bwana, mbarikiwe, mbarikiwe, mbarikiwe sana. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo inyuothe. Wa marĩtwa nĩ Rose wa Ngarĩ. Nĩngenete nĩ gũkorwo rĩngĩ kanitha-inĩ ũyũ tondũ ndirĩ ndaingĩra rĩngĩ, no nĩndaingĩrĩte waka wa Kware. No gũkũ ndirĩ ndoka rĩngĩ, no nĩndaigua ngenete rĩngĩ mwĩna kĩgoco kĩega mũno. Njũkĩte haha nĩ ũndũ wa Mary Kamande, nĩwe ũnjĩrire tũke nake ndĩ mũgeni wake. Na nĩndakenio nĩ inyuĩ. Mwathani agocwo. Ngai akũrathime mũno na agwĩke maũndũ mega na motugi na wĩna ihenya. Wĩ mũrathime. Kei tũrũgame na igũrũ tũheo kĩrathimo nĩ ndungata ya Ngai. Haleluya. Ah, Ngai amũrathime na amwĩke wega na amũtũrie tha-inĩ ciake. Nĩ ngwenda andũ othe makorwo me mahoya-inĩ mũno tondũ tũrorete kũingĩra mweri wa kanana tũkinye mweri-inĩ wa kenda na kũrĩ maũndũ marĩa Ngai aguũrĩtie ma ciana kũra, mĩaki, thukuru ikĩhingũrwo, maũndũ maingĩ, na tondũ nĩ tũrũgamĩte mwanya-inĩ twĩtĩkie Ngai nĩ atũiguĩte. Ũhoro wa roho wa gĩkuũ ũkĩhoya ririkanaga kũregana naguo. Andũ aingĩ nĩ makoretwo me iroto-inĩ cia ikuũ, na wathikĩrĩria mũndũ ũcio agĩkũhe kĩroto kĩu kana ndũmĩrĩri ĩyo, tiga nĩ ũtangĩmwĩra ũmũrage ngoro, ũrona ihinda rĩake nĩ ikinyu rĩa gũthiĩ. No ũgakĩra Ngai, tondũ nĩ wonganagĩrĩra matukũ, nĩ wonganagĩrĩra mĩaka, nĩwe ũkũranagia imera na mahinda, he mũndũ ũyũ gwĩtaũkwo na kwĩmenya, na ũkaregana na roho wa gĩkuũ, na ũngĩingata gĩkuũ nĩ gĩthiaga. Reke ngwĩre ũndũ ũmwe okorwo ndũrĩ wamenya, gũtirĩ ndaimono hũthũ kũingata ta ya gĩkuũ, to gĩkuũ nakĩo gĩgĩũka kũrĩ we gĩũkaga tarĩ kũmakia, kĩngĩkorwo kĩrĩ premature nĩ ta mũici. Mũici angĩona keneni nduma-inĩ ndangĩthiĩ kũrĩa gwĩkaga atĩa? Ndangĩthiĩ kũrĩa gwĩkaga atĩa? Rũrĩmĩ rwaku rũihũrĩte muoyo, rũrĩmĩ rwaku rũihũrĩte ũtorania, na ndũgetukanie. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno maroraga biacara citũ, gwĩtukania, kwĩyohithania na andũ arĩa matetĩkĩtie ona atĩa. Athuri nĩ meyohithanĩtie na atumia arogi, biacara igoka ikahurunjũka na igathira. Atumia no meyohithanĩtie na maũndũ matiganĩte, na harĩa ũkwerekera ũkwerekerio roho-inĩ wa depression, ũkorage nginya nĩ woire mũkwa weita. Rekei tũtige itherũ na kĩndũ kĩnyinyi kĩrĩa Ngai atũrathimĩte nakĩo. Kĩndũ kĩu Ngai akũrathimĩte nakĩo kĩmenyere, kĩmenyere, kĩmenyerere. Biacara ĩyo wĩnayo nyinyi mĩmenyerere na ũkamĩhoera mũno. No ti yatherema ũgeciria ta andũ aya na haha ketagwo Kamau Mũirũ kuongerera atumia, kuongerera athuri, nĩ thĩna ũreigĩrĩra. Ngai witũ arotũteithia mũno, tondũ roho wa gĩkuũ nĩ mũrekererie, no ithuĩ tũrarũgama mwanya-inĩ. Ngarũgama mwanya-inĩ nĩ tondũ wa kĩgongona, tondũ ndirĩ ready gũthika mũthuri ona ũmwe kana mũtumia ona ũmwe, ona kana mwanake kana mũirĩtu ona kana mwana mũnyinyi. Nawe ũrũgame mwanya-inĩ ithenya-inĩ rĩaku, wĩhoe, wĩhoere, tondũ twĩ ihinda-inĩ rĩa mahoya, na mwaka ũyũ tũigire nĩ wa mahoya. Mũtigaikare mũriganĩirwo nĩ ũguo. Mwathani arogocwo. Biacara iria twĩ nacio ariũ na arĩ ithe witũ nĩ nene ũndũ ingĩgũtwara level ĩ kũraihu mũno. No ũmenye caitani nĩ aciĩhĩtĩ, nĩ aciĩhĩtĩire. Muoyo waku wĩna bata, ũmenyerere wĩ harĩa ũrĩ, wĩmenyerere wĩ kũrĩa ũrĩ, na ũgathiĩ ũkĩreganaga na roho mũru wa ikuũ, ũgathiĩ ũkĩreganaga na roho mũru wa mĩtino ya barabara, na ũgathiĩ ũkĩreganaga na roho mũru wa gũtahwo, tondũ andũ a Ngai nĩ merekeirwo ũhoro-inĩ wa gũtahwo indo ciao. Ũgakoraga watahwo kĩndũ just o ũguo tu, ũgakora kĩndũ nĩ gĩathiĩ, nduka nĩ yatahwo nĩ yathira. Tarĩu kũrĩ mũtumia ũrahũrirwo thimũ akĩnjĩra nĩ makua makorobia, ndamawona merua-rĩ nĩ mekwe, aratahirwo ikorobia rĩmwe ngũnia ĩmwe, ndĩramũturĩte tondũ mbeca icio na ikĩoneka no njũĩ, ikĩoneka no njũĩ. Rĩu arakorwo harĩa arathiĩte kũiga kabanda-inĩ ndaraigĩte deposit. Hei, na inyuĩ andũ arĩa mwĩ tũbanda mũmenyerere mũno mũtikagie andũ aya a kĩrĩa a mĩarĩro acio marenderia ibanda-inĩ icio mũtikamagie. Mũtumia ũcio kũiywo ikorobia rĩa gũtahwo ikorobia rĩa 5000 kana 6,000 akaigua muoyo wake nĩ weka atĩa, nĩ wathira. Rekei tũtige gwĩcirania meciria mathũku na ithuĩ tũmenyerere kiugo kĩa Ngai, indo citũ itigatahwo, biacara citũ itigatahwo. Na kĩrĩa kĩngĩtũma biacara itahwo na mathĩna moke ũtũũro-inĩ witũ twĩtigithũkanie nacio. Kĩrathimo gĩkĩ nĩ mwakĩmenyerire na ndũrona kĩndũ ũgwati ta kũmenyera kĩrathimo gĩkĩ tũrathimanaga nakĩo. Rĩu ona tũkiuga tũhingĩte maitho tũgĩthiaga, tarikĩra ũhoro wa kĩrathimo-inĩ gĩkĩ, tondũ kĩrathimo gĩkĩ kĩarĩirio nĩ Musa, warĩirio nĩ Jehova, na akĩrwo ti andũ othe marĩrathimanaga. Musa arĩ na ũhoti, no Ngai akĩra Musa taria na Harũni ũmwĩre ũrĩa arĩrathimaga ciana ciakwa cia Isiraeli, tondũ kĩrathimo kĩa mũthĩnjĩri Ngai nĩ gĩkinyanagĩra na nĩ gĩkonfamagwo ũthamaki-inĩ wa Ngai, no ithuĩ nĩ tũrathiĩ tũgakĩmenyera. Ndũkae kũmenyera kĩrathi, ũkamenyaga no kĩhunjio na no kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arogũteithia na ndũkamenyere kĩrathimo. Biacara ĩyo wĩnayo nĩ kĩrathimo, ndũkae kũmĩmenye, ũkamenyaga no ũyũ nĩ hinya wa Nga. Ũguo nĩ ũbatiĩ nĩ kũmenyerera ciringi yothe ũrona, no ti gũitanga mbeca, ti kũhurunja indo. Mwathani arogocwo. Ũguo kĩrathimo o gĩothe kĩmenyererwo. Nĩ twaiguanĩra? Kana mũkwendaga njĩre ya? Ithe to inyuĩ batiĩ nĩ kwĩra. Kĩndũ kĩrĩa wĩnakĩo ũrarutithia wĩra gĩgakũhe ciringi kĩmenyere, kĩmenyerere. Na nĩ njũĩ ti kũndũ kũingĩ mũngĩrwo ũguo. Biacara ĩyo ũraruta ona kana nĩkĩ ũrendia, mĩmenyerere. Wĩra ũcio ũraruta wa moko maku ũmenyere, ũmenyerere. Tondũ ona ũkĩruta wĩra ũcio ũkoragwo ũrĩ kĩgeranio-inĩ kĩa Ngai. Menyerera kawĩra kau, ũhũthagie ũgeta kawĩra. Niĩ ngũweta wĩra. Wĩra ũcio ũrutaga ũmenyerere. Bwana asifiwe sana. Na ndũkaũneane moko-inĩ ma ndũrĩrĩ, ũneanage moko-inĩ ma Ngai. Tiga kũnyaririthia famĩlĩ, tiga kũnyarira ũtũũro waku, nĩ tondũ rĩngĩ ona ũngĩrĩrebo wĩ kũraihu mũno, no tondũ nĩ ũnyararaga harĩa ũtahagia tũmaĩ twaku twa kũnyua, hakaga kwambatĩra. Biacara ĩyo wĩnayo mĩmenyerere na ũkamĩtĩĩa, na ũkeraga Ngai ũyũ nĩguo wĩra ũrĩa ũhete. Gĩkĩ nĩkĩo kĩrathimo kĩrĩa ũndathimĩte nakĩo. Nĩngwenda gũtheremera kĩrathimo-inĩ gĩkĩ. Mũtikae kũmenyera irathimo cia Ngai. Mwathani arogocwo. Ta hũgũkĩra mũndũ ũcio mwĩre nĩ waigua we. Ũndũ ũrĩa ũngĩ, ti ũhingũrage wĩra mathaa marĩa wenda. Atĩ tondũ rĩu wĩra nĩ kwĩyandĩka ũrĩthiaga kuo thaa 8, thiaga wĩra tene, Pastor Wainaina. Ti ũkahingũra wĩra thaa 13 tondũ nĩũramenya andũ no marĩũka mathecwo cindano. Na nĩ ngirio cindano. Niĩ ndĩkuona 2 cia gĩtũigana na nyina wa Nyambura. Nĩ tũrabatara mbeca nyingĩ, roka wĩra te, ti ũhoro wa ũgũta. Ũngĩtĩa mathaa maku ma wĩra na uge ndĩhingũraga wĩra ũyũ thaa cigana ũna, nĩ kũrĩ mũraika ũtũmagwo. Tondũ ti andũ aingĩ makĩhingũraga wĩra matahoeire wĩra. Na gũtĩratĩraga wĩra o wenda. Ndũngĩrathimwo, we ũkĩrĩ mũici nginya wa mathaa. Wĩra ũcio tondũ nĩ kĩrathimo kĩa Ngai, kĩ-maintain na wega wa Nga. Tera ũcio mũriganĩtie ũguo ũmenyerete gũcererwo nĩ kũhingũra thoko. Nginya ũkorage makorobia 10 nĩ mathũkire na nĩ ũngĩendirie thaa 2 na thaa 3, rĩu ũgatũrehera hathara nginya kanitha. Hingũragai mawĩra manyu mathaa marĩa na mũhingũrage tene. Na roho wa ũgũta mũtige, ti kũhingaga wĩra tene ta rĩrĩa ũrathiĩ kũruga kahũra. Thĩ ndũkoraga irio hau. Ngari ona yoka thaa 1 tiga kuga niĩ ndĩkũhinga wĩra nĩ ndahi, mĩthogothanie waya wone 10. Okorwo gũtiuma kũinũkwo na kanyamũ kainũka na kĩ. Ndiũĩ kana nĩ mũranyita andũ a Ngai. Kĩrathimo kĩrĩa tũrathimĩtwo nakĩo nĩ Ngai nĩ tũrakĩ misuse na time na kwaga gũkĩvalue, tũkona tarĩ ũndũ wa kawaida. Ti ũndũ wa kawaida. Ti ũndũ wa kawaida gũkorwo na handũ ũraroka, na ti ũndũ wa kawaida gũkorwo na biacara. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Na kĩu nĩkĩo kĩrathimo. Kĩrĩa Ngai erekeirie moko-inĩ maku. Na mũndũ ũgwĩtwo Haruni rĩrĩa arathimaga ciana cia Isiraeli, arathimaga nginya wĩra wa moko. Ona inyuĩ wĩra wa moko manyu ũrorathimwo mũno, na Ngai arogitĩra biacara icio cianyu, na ndũkanaire wĩra ũcio ũrutaga, na ndũkanagete kawĩra. Uga nĩ wĩ na wanjia gũtaũkwo wĩra ũcio ũrĩa ũhana na ũrĩa ũtariĩ, nĩ gũtherema ũtheremaga. Bwana asifiwe sana. Na Ngai agagũtwara gĩkĩro kĩu, ti gũceragĩrwo atĩ tũnganagwo nawe thaa 7. Niĩ ndĩkahingũraga ũhingũre, nĩ thĩna waku, ona ndũrĩ na thĩna wĩna wĩra ũcio gũtunywo nengerwo arĩa mena bata. Ngai witũ arotũteithia mũno, na Ngai witũ arotũhotanĩra. Ambararia moko maku na igũrũ. Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Gĩaga na thayũ biacara-inĩ ĩyo. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake wĩra-inĩ ũcio. Riũa rĩa Ngai rĩrokwarĩra. Ngai arokũrathimĩra wĩra wa moko maku na amenyagĩrĩre kĩrĩa ũrathũkũma na moko maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, marathime makiumagara na makĩhũndũka. Na tondũ nĩwe werire Musa arie na Haruni na ariũ ake, ũmere ũrĩa mariugaga ciugo iria mariugaga rĩrĩa mekũrathima ciana cia Isiraeli. Rekei tuganĩre hamwe. Jehova arokũrathima. Twambarĩrie moko arata aitũ arĩa marĩ online, tũmere Jehova aromũrathima. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wega na ũtugi wa Ngai ũtwarane hamwe na ithuĩ. Kiugo kĩa Ngai gĩtũtongorie maũndũ-inĩ maitũ mothe. Tũkĩrĩa na tũkĩnyua kĩrĩa ũtũhete kĩgongona-inĩ Mwathani, twagĩtheria na twakĩamũra na thakame theru ya gatũrũme. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. God bless you. Amen. Kenyume hau rĩu njũke haha. Amen. Ndungata cia Ngai mwĩ thayũ? Ĩni, ona niĩ ngĩrĩ na thayũ wa Ngai mũingĩ. Amen. Nĩ ndĩramũririkania ũhoro wa mahoya ma Friday. Tũthiĩ na mbere na kũririkana maũndũ macio mothe, na njoke ndĩmwĩre ithuĩ tũtiagĩrĩirwo nĩ gũkĩaranagĩria. Ĩni, na tũgakunyangana rĩngĩ. Andũ arĩa mathambagia indo na haha mũtigathiĩ ũmũthĩ. O mũndũ o mũndũ nĩ a make sure athuri matarĩ ho na anake nĩ athiĩ gũthambia gĩkombe gĩake, tondũ we ũnyuaga ona kwaca ugaga ũhiũhĩte, ũkahoria ũkaiga ah nĩ kĩagĩa rũkũngũ, ũkoya ikombe ta icio, no ona ndũkweheria harĩa kĩrĩ, ona ndũkũmenya ithambagio atĩa kana cikaraga atĩa. Ithuĩ ti ithuĩ tũnyuagĩra ndungata cia Ngai, tũtigĩthambagia indo tũtegũtinda tũkĩrekereria andũ amwe. Haleluya. Mũndũ ũtarĩ wakinya na haha thutha guoko igũrũ, mũndũ ũtarĩ wathiĩ gũthambia indo, nĩ njũĩ mũtingĩoya guoko igũrũ, mũndũ ũtarĩ wathiĩ gũthambia indo. Amen. We ndũngĩthiĩ, mĩaka yaku ndĩgwĩtĩkĩrĩtie ũthiĩ. Catherine kana uga ndikũĩ. Catherine wa Utawala, rũgama wĩke andũ ũũ. Ĩni, ũcio nĩ guoko igũrũ tondũ ndarĩ akinya na haha. Ũcio nĩ egũthiĩ gũthambia indo? Ĩni, githĩ ndarĩ na mĩaka mĩega ya kwaga gũthiĩ gũthambia indo? Ona cũcũ wa Kanairo Esther wa Mbui nĩ egũthiĩ gũthambia indo? Kũrĩ andũ matangĩthiĩ gũthambia indo, githĩ tiguo? Ĩ no we na ndũrĩ wakinya na haha, rekei tũtige kũrekanĩrĩria. Indo ithambio, tũcithambie irĩke na ihenya, kamũira tũnyue cai, githĩ tiguo? Na nyũmba ya Ngai ĩikare harĩa hagĩrĩire. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ tũige Tugerie kuiga utheru muthenya. Andũ a tene rĩrĩa maremire makĩrega hinya wa igũrũ, makiuga hinya wa gũkũ thĩ nĩũkamarega mũnyaka. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Ngai akiuga ndũraga muoyo, ndingĩtũrania na indo njũru, kũhingũra mbura ya igũrũ, kĩndũ kĩ muoyo gĩgathira. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Thikĩrĩria inyuĩ mũmenye gũkũ thĩ kwĩna nduma nene, tondũ Caitani nĩehĩtĩte nĩekũgarũra ngoro ũthũ. Ũmĩrĩria imũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro ũthũ. Kũmũthaitha mũhoe na ma, kũhumbwo theru na wendani, nĩgetha mbaara yokĩra mũhotanĩre ciana cianyu. Ũmĩrĩria imũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro ũthũ. Kũiyũrwo nĩ tha na maithori, tondũ wa mĩĩro ĩiyũire ngoro ya mawega na mĩhang'o ya kũgarũra ngoro hũthũ. Ũmĩrĩria imũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Maũndũ marĩa nyonaga thĩ nĩ makũgocithia Ithe witũ, ndarĩkia wĩra wa Ithe witũ, ngainũkia irĩithia kũu igũrũ. Ũmĩrĩria imũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Ngainũkĩrĩithia kũu igũrũ, nĩngagathĩrĩrio matu-inĩ, mbere ya gĩtĩ gĩa Ithe witũ, tũkĩgocaga Gatũrũme. Ũmĩrĩria imũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Ũmĩrĩria waingĩra itũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũnũa itũra rĩa Sodomu. Waganu waingĩra itũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũnũa itũra rĩa Sodomu. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare. Maingĩra nĩmanjũĩ, arĩa matanjũĩ nĩmanyona. Mũrorathimwo inyuothe nĩ Ngai witũ. Mwathani agocwo, Mwathani agocwo rĩngĩ. Nĩ gũkena tũkenete nĩ ũndũ wanyuĩ, nĩ tondũ tũtieciragia ũrĩa mwokire na namba nene. Yani